Ĩĩ, ndĩrawaka na budget ĩtarĩ ho, so no nginya ũthire rũciũ. Nĩ mũndũ ũrathiĩ gũkĩ aracako kĩrĩa koretwo ena karangũrĩ karĩa ngũrĩ inbox ya US ĩra sako mũirĩtu rauga ndĩmwethere mũirĩtu ũcio na amwone ndĩmũrikana na mũndũ. I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3, installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atũmwo 16 kamũhari ga 5, na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service nĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana ũke deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya 9 cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na Ninmo Hotel. Mũrĩ anyite ũgeni. Ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Twaikara nyũmba na ciana ciakwa twetereire mbura ĩkĩe nĩgetha tume tũrugĩre nja. Na ũyũ nĩwe mũkũrũ? Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na wanjĩrwo nake ena Ena twana ciana twĩrĩ. igĩrĩ, ũyũ mũirĩtu ena Wĩna ciana mĩaka igana igĩrĩ. kairĩtu? 17. Na harĩa akĩagire kũhinga mũrango gũgĩũka mũndũ akĩmũrĩpwo ũtukũ na agĩtiga amwĩkĩra mũrimũ itegũtinda ngĩgweta mũno. Ngĩona na ndathiĩ ngĩkora mũtumia ũcio nĩ abataire gũteithio. Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩgũra mũgũnda ũcio harĩa Ndinda na tũramwakĩra nyũmba thaka mũno. This is a story of Mary Wangari Waweru. Tweririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩkĩre yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira kĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ. Kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ nĩ irĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra kũria kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio ihino wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa nini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo atwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ kũrĩa tũngĩenda. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata moi na baba nĩwe mũgai. S2 Square. Nĩguo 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 gatũrũme ka ũthingu, mwathani we nĩwe mũgai, tũtigũtũra tũrĩ ahoi. Thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ gũtũgitĩra wiki ng'ima, ũgatũmenyerera, ũgatũrĩithia. Tha cia mũtharaba igakorwo hamwe na ithuĩ, ũndũ ũyũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mũthamaki wa riri, twehothana kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩamũra na nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũcuka, wĩtĩkĩre gũcera, ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Nake mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe arũma, ũmũkinyĩrie ũtugi waku Jehova, ũmũhingũre maitho, ũmwĩkĩre mbuguĩro, ũmũtahũkĩre Jehova ũnene waku na ũrĩa wendete we, nĩgetha mũtũrĩre wake ũcenjie na ũhone. Nacio nguraro iria ciothe mekĩrĩtwo na ironda ciothe menacio, ĩtĩkĩra gũcihonia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũndũ ũmwe njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩharĩirie kũhonia arĩa marĩ aku Jehova, na kũmeka maũndũ mega na kũnyamarũra na kũrigicũra mũtũrĩre wao, ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ na rũciũ rwerũ mwathani, nĩgetha irathimo ciaku iria itũmagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha, Jehova, ciĩtĩkĩre gũcuka, na nĩguo mũthamaki wĩtĩkĩre gũthamaka hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ twakwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayu TV harĩa hothe ũramũkĩra kuma Kenya na kũrĩa diaspora, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na diaspora nĩ kuma haha Tanzania gũthiĩ ũguo nginya arĩa marĩ kũrĩa Africa yothe, Asia, continent ciothe, Europe, na ituri icio ingĩ ciothe cia thĩ. Asanteni sana arĩ kũrĩa marĩ kũrĩa Mediterranean Sea, Indian Ocean, ĩtũ nĩ ndonire nĩ rĩkuĩte tũcigĩrĩra tũingĩ ta Madagascar, ona ga Vietnam karĩ o handũ we Ke handũ. Maĩ-inĩ mena Malaysia. Jakarta ĩ kũndũ kĩrĩa kũrĩa Cambodia. That is it. Ĩrĩa na an island. Tũbũrũri ta Singapore, arĩa mothe makuhĩrĩirie na harĩa maĩ-inĩ, Northern Atlantic, Southern Atlantic. Na iria rĩu ndonire no rĩmwe, no rĩtwa rĩthiaga rĩgĩcenjagio. No rĩtwa rĩthiaga rĩcenjagio. rĩnyitanĩte. Rĩu- Mediterranean Sea, Indian Ocean, rĩgathiĩ By gatuĩka the way, Northern ũngĩrora Atlantic. Ngai mĩbangĩre ya Ngai rĩ, Kenya, Africa we are an island. South America is an island. North America is an island. Mabũrũri mothe o continent ĩthiũrũrũkĩirio nĩ iria. Yeah, sure. Koguo Ngai angĩenda kũnina thĩ no kũhingũra gĩtingĩ gĩa Ĩĩ, ndakwĩra harĩa aigĩte, harĩa atirĩte maĩ harĩa matikaingĩre. atirĩte maĩ angĩgutha ũguo, nĩ twathiĩ ithuothe matu-inĩ. Very true. Ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩega, kiumia Ngai atũmenyereire na agatũgitĩra na agatũhe wendo mũingĩ mũno na agatuonia tha ciake. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo onawe ũtwĩroreire na ũtũrũmĩrĩire, na toro ũguo tu gũkorwo ũgĩtũbuata kuma kũrĩa Facebook, kũrĩa gwa Barothi wa Thayu. Angĩkorwo wĩ mwĩroreri witũ wa Facebook, ndakũgeithia mũno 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 makĩria. Angĩkorwo wĩ mwĩroreri witũ wa kũrĩa YouTube, ona nĩ ndakũgeithia, ũgeithĩke mũno, na nĩ ũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ ũĩ njĩra citũ ciothe. Kwa wĩ Facebook, ũtigĩrĩre nĩ wa follow page ĩno, no like video ĩno, no share. Kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. No share gwĩ page iria ciothe ũngĩhota. We nawe wĩ kũrĩa YouTube, ũtigĩrĩre nĩ wa like, nĩ watiga comment yaku, ona ũ make sure nĩ wa subscribe, na kũngĩhotekeka ũ join, it will be the better. Wakamwiria ngaribicĩte Pastor Ngaruiya officially. Nĩ ngwenda kwamba gũkũhe imenyithia igĩrĩ ithatũ haha ũguo. Kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ tũrarugũririe project ĩretwo Atlanta Highway Gardens. Atlanta Highway Gardens ĩrĩ ndagĩka 55 kana ithaa rĩmwe kuma harĩa Isinya, ũtiga njĩra ya kũingĩra Kajiado, ĩrĩ na handũ hetagwo Mashuru. Koguo kuma Isinya is around 55 to 1 hour, na ĩ bara-inĩ ĩkomeire highway. Ndĩrendio goro ona hanini tondũ tũgũbacĩrĩire nĩ kũmenya atĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩretagwo customer service week tũkĩhingũra project ĩyo. Na koguo nĩ ũndũ wa customer service week ndĩrakwarĩrĩria, ndĩroiga tondũ tũrendia 670,000, tũragĩtũmĩendia 700,000, tũreheria 30, tũrakwenderia 670,000. Na toro ũguo tu, ningĩ ndĩrona handũ ha wĩtio deposit nene, ndĩiga wĩtio ciringi 100,000 peke yake. Na toro ũguo ũrarĩ ũcirĩhe na mĩeri 4. Ndaiga ũrĩhe na mĩeri 6 koguo tũrendia 670,000, ũrĩhe deposit ya 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ kũndũ kũhoreru mũno mũno mũno. Na harĩ gĩtang'a tũrigainie nakĩo mũgũnda-inĩ ũyũ itegũtinda ngĩanĩrĩra mũno, tondũ itang'a itiendaga kũgwetwo mũno. Mũgũnda ũyũ ũkomeire highway, koguo kuma harĩa tũrĩ ũngiuga nĩ ũthiĩ mũgũnda-inĩ ũyũ gũtirĩ handũ ũrĩranga tĩri, guothe nĩ rami. Ũngĩenda tĩri ũyũ ũka inbox wĩikĩrio mabu, na thengio kũrĩ arĩa othe maigithĩtie kuma Friday, asanteni sana nĩ gũtwĩhoka. Na koguo ũgũka inbox ya 0798 008 00, na mũgũnda wothe wĩ highway, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka naguo. Highway gũtirĩ ũndũ ũtangĩka naguo, no uige petrol station. 0798 008 008. Nĩ ũrarigwo kũrĩa ũkũiga mbeca ciaku, tu rĩngĩ wĩna tũindo na nĩ ũrarigwo safety yatuo ĩha. Ona toro ũguo, birth certificate nĩ wĩigĩte ku? Ĩ nĩ wĩ harĩa wĩigĩte marriage certificate? Indo icio irabatara kũmenyererwo mũno mũno makĩria. Certificate cia cukuru ũngĩtio thaa ici no ũthiĩ ũcomorete. Niĩ ũngĩnjĩtia thaa ici ngĩthiĩ ngũnengerete, tondũ ciĩ safe-inĩ. Safe box ĩno nĩyo tũrakwenderia na thogora wa thĩ mũno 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 makĩria. Kwĩna ya 60 kg, 70 kgs na 80 kgs, ciothe iroima bei tofauti. Kũmenya ũrĩa cingĩgũkinyĩra, twĩna thikũ 10 cia kũdeliver free. Ũgũka inbox ya 0798 008 008, 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na toro ũguo tu, ningĩ no wega gũkũririkania atĩ Barũthi wa Thayo Studios nĩ marĩ OB ya gũthiĩ nja, outside broadcasting vehicle ya gũka kũmemerekia igongona rĩaku. Ĩkorwo na igongona o rĩothe, Sunday twarĩ kũrĩa Ruiru Stadium na magongona mangĩ matiganĩte. Ũngĩenda tũke tũhũre mbica, tuoe video, kana tũkũmemerekerie igongona rĩaku live, ngwĩciria noguo ũkwanĩria na ithuĩ ũkahĩtũkĩra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Ũngĩenda kũhũrwo mbica, ona gũkũ studio citũ nĩ tũhũranaga. Ũngĩhũra thimũ nĩ ũgũtarĩrio kũrĩa ũgũtũkora. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Karibu sana, Pastor Ngaruiya. Praise God. Ĩĩ. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Yes. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho na kuona kũharĩrio gwa kanitha. Nĩguo. To ũru mbaara ĩyo ĩrathiĩ kũrĩa Israel. Ĩĩ. No tũcokerie Ngai ngatho. Yes. Na tũgakĩhoya Netanyahu ahiũkĩrwo, arekererie nuclear, Ĩĩ. nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Ĩĩ. 24, Ĩĩ. na thĩinĩ wa Danieli, Ĩĩ. na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ĩĩ. na thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, Yes. tondũ iciugo cio ciothe ciarĩ ndathe na nĩ kũhingia ũrathi. Ĩĩ. No we were praying for Israel, Ngai amĩhe thayũ Ĩĩ. na magitĩre o handũ makahuria na kũrĩa gwĩ kwao. Ĩĩ. No macio mothe nĩ mahunjirio na Jesu akĩmaria. Eh. Na ndoka kwĩra andũ a Ngai Jesu amarathime, ngĩmanyitaga ũgeni nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday. Barũthi, Sunday twĩna igongona inene mũno Nĩguo. rĩa gũtĩa Ngai. Tũgathoma thĩinĩ wa Ezekieli, harĩa Biblia yugĩte andũ nĩ kũrĩ andũ macenjanagĩria mũndũ mũtũrĩre. Nĩ twathomete nawe. Ĩĩ. Ibuku rĩu nĩ tũthomete nawe mũno thĩinĩ wa Ezekieli, Yes. harĩa ũkoraga atĩ nĩ ũikaraga mũtũrĩre ũtarĩ waku, Nĩguo. nĩ ũrutaga wĩra ũtarĩ waku, Sure. na nĩ ũhikaga kĩhiko gĩtarĩ gĩaku, kana ũgaikara mũtũrĩre ũtarĩ waku. Na hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkĩhoera andũ na tũcoke tũ commission the blessings of God, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo tũrabatara. Sure. Na koguo Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Na rũciũ twĩna deliverance service na kesha Friday. Nĩguo. Na mũrĩ a bata mũno. Ngai amũrathime nĩ kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ Kingdom Seekers Glorious. Ngai aromũtũria muoyo amũgitĩrĩte. Twĩ harĩa thutha wa Eastman Supermarket, next to Ninimor Hotel, harĩa Gĩtengera. Na ngwĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa twakĩte hau, andũ aingĩ nĩ mararigwo tondũ maretha kanitha ũkaga. Nĩguo. Koguo we wakinya hau thutha wa Eastmart, Yes. nĩ ũkuona handũ hena tarĩ ngoroba ithatũ na hena kĩbaũ kĩnene mũno gĩa kanitha. Sure. No nĩ hakwandĩkwo Road Store na hacoke handĩkwo Kingdom Seekers. Okay. Na koguo hatigakorwo he kĩriga, nĩ plot ya kerĩ kuma Eastmart. Come on Sunday. Yes. Na rũciũ deliverance service, na tũtirĩhagia. Ngai witũ akũrathime na gwĩka, tondũ andũ marahũrĩra. Eh. Kũrĩ andũ marangorire Facebook, maranyoneire Facebook yaku, mararigagwo kũrĩa ndathire. Ah, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Eh. Nĩ hotete kuoya thimũ cia andũ onokorwo ti aingĩ, 1000 yatarire ndĩrona nĩ 1000. Thikũ ici nĩ ndamaki nina mark. Thikũ ici nĩ kuoya ũhoro wa thimũ ndũrĩ na itherũ. Eh, thikũ ici ndiendete ona nĩwona nginya ndoka na diary nĩgetha Ngũrĩte diary yakwa nĩgetha rĩ. diary yoka rĩ, ndoka rĩ. Ndarigwo diary yakwa ĩ ibaku. Eh, Eh. ah, nĩgetha diary yoka rĩ, Diary ngandĩka. ũgũcenjania we yaku. No ũrĩa twathiĩte na kũrĩa, ngandĩka ũyũ arenda ona na ũyũ arenda gũcererwo kwao rĩna, ũyũ tũrathiĩ kũ dedicate kwao rĩna. Yes. Na he mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Wambui Esther wa Denmark. Okay. Ah, aracokire na kũrĩa ũtukũ tũrarĩ kũu na my brother, twahoyaga ũtukũ, na nĩ andũ arathime na Ngai ameke maũndũ mega. Amen. So baruthi, kũhetũkĩra Facebook yaku, nĩ ndahotire kwaranĩria na andũ ngiri ĩno. Eh, within one week. Kuma Wednesday nginya rĩu andũ arĩa Na nĩkĩo tũranĩirie nao- tũroigire tũtigũcoka gũtiga mwĩroreri wa Facebook na thutha, na nĩkĩo thaa ici twĩ live kũrĩa Facebook. Nĩ twamũtiga ihinda kuma rĩrĩa ndoimire rĩndiũ-inĩ ndirĩ ndaingĩra Facebook live. Imagine nginya Facebook ĩyo ĩkanyima kĩrathimo, tondũ rĩu rĩ, he mũndũ ũrandeheire kĩrathimo no atũraga njethaga kuma twĩ Kĩgoco FM, na akĩiga kĩrathimo kĩu, akiuga one day, hĩndĩ ĩyo ngamenya kũrĩa ndungata ĩno yathire, nĩ ngamũrehera kĩrathimo, na ndĩrakĩreherwo kĩrathimo. Mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime. Ah, mũtumia ũcio na ciana ciake nĩ maranduĩkĩire kĩrathimo, tondũ nĩ ndamerire tũtikũrĩra rĩngĩ. No Kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo. Back Na in Ngai 2019. 2019 Ngai akĩmagiria maithori, na nĩho marandorire na ritho rĩa tha, marahe kaburoti na harĩa handũ hetagwo Gatuanyaga. Koguo korwo matinanyona Facebook yaku, ndingĩronia kaburoti harĩa Gatuanyaga. Koguo ngakĩra Ngai thengiũ. Yeah. Koguo ica ikuhĩ twerwo nĩ producer atĩ tũkorwo tũkĩingĩra Tũkĩingĩra TikTok TikTok, live. Koguo twĩthiaga Facebook, YouTube na Na TikTok. TikTok. To God be the glory. Na TikTok tũreitwo Barothi wa Thayũ. Koguo ũngĩingĩra kũu guothe na nginya video ici imwe ciacio nĩ ũrĩcionaga kũrĩa TikTok. Ndacokeria Ngai ngatho. Na barothi, ũmũthĩ ndirenda kũhunjia, ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩri na andũ aya, na nĩkĩo message ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũ kana nĩ ũmĩthomire ũmũthĩ, ĩrauga atĩa? Ngwenda ũtũthomere, tũrauga message ya ũmũthĩ tũramera atĩa? Aya, message ya ũmũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ. Tondũ Ngai, harĩ andũ Ngai arenda kũhonia ũmũthĩ, harĩ andũ Ngai arenda na ndacokeria Ngai ngatho na Reverend Ben nĩ athikĩrĩirie kiugo kĩrĩa tũrahunjirie kũrĩa Macuru. Producer, he ngwĩciria nĩ ũkũrora title ĩyo wega. Harĩa Macuru. Message ĩrĩa tũrahunjagia Macuru ya Penina na kĩrĩro na ũhoro wa kũgiria maithori. So Reverend Ben Kĩengei, katũmwĩta Kĩengei tondũ rĩrĩa tũmũmenyerete, Ngai akĩmũrathime ona gũtũthikĩrĩria. You are man of God, thank you na kiugo kĩu ona akĩandandũra thĩinĩ wa Facebook-inĩ yake, na ũndũ ũcio twagĩcokeria Ngai ngatho. Ndoka kwarĩria andũ aya nĩ tondũ ĩno yaku ũrauga producer andĩka atĩa? Oh, nĩ U handũ ha W. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire. Nayo nĩyo message ya ũmũthĩ, na tũkĩaria ũhoro wa ruo rwa mwana, twambe twĩkĩre tarĩ gwĩkĩra foundation ya kiugo gĩkĩ. Barothi, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta mwana, kana mũtumia wothe nĩ akenaga, na angĩkũhe ruo rũngĩgĩa mũtumia ta rũrĩa twaragia ũhoro wa Penina, ya kwamba ruo rwa mwana rwanatũma mũtumia eke matua mangĩ maritũ, rwanatũma omĩrĩrie mbara na ruo rwanatũma akĩgerere maũndũ-inĩ maritũ mũno, no nĩ tondũ wa ruo. Haha nĩ ũndũ barothi tamba tũthomere nĩ ũndũ wa time, First King chapter 3, ndiĩ kana tũgũthoma yothe. First King chapter 3, Athamaki wa Mbere 3, nĩgetha tũhote kũnyita ũndũ ũyũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũgĩa na njĩra na nĩ agũtũhotanĩra tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ akũgĩa na njĩra. Chapter 3, tũthomere 16 nginya 28, tondũ twathoma 16 kuma ĩmwe nĩ tũgũikara mũno. First Kings chapter 3, 16 nginya mũhari wa 28, na nĩgetha ũmenye nĩkĩ tũtige gũtuagĩra andũ na tũtige kũmena andũ, tondũ nĩ ruo rwa mwana rwatũmire moe makinya marĩa moire. Tũthomere. Thutha ũcio andũ anja erĩ a maraya magĩũka kũrĩ mũthamaki, makĩrũgama mbere yake. Mwe wao akiuga atĩrĩrĩ, "Mwathi wakwa, mũndũ wa nja ũyũ na niĩ tũikaraga nyũmba ĩmwe, na nĩ ndĩraciarire mwana arĩ ho. Mĩthenya 3 thutha wa gũciara mwana, mũndũ wa nja ũyũ nake araciara mwana. Tũrarĩ o ithuĩ erĩ, gũtirarĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tiga o ithuĩ erĩ. Ũtukũ rĩ, mũndũ wa nja ũyũ arakomera mwana wake, arakua. Nĩ ũndũ ũcio arokĩra ũtukũ gatagatĩ, areheria mwana wakwa harĩ niĩ rĩrĩa niĩ ndungata yaku ndĩrarĩ toro, aramũiga gĩthũri-inĩ gĩake, na araiga mũrũwe gĩthũri-inĩ gĩakwa arĩ mũkuũ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩũkĩra nĩguo nyongithie mwana wakwa, ndĩrona nĩ mũkuũ. No rĩrĩa ndĩramũrorire wega na ũtheri wa rũcinĩ, ndĩrona atĩ ũcio ti mwana ũrĩa ndaciarĩte." Mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, "Aca, ũyũ ũrĩ muoyo nĩwe mwana wakwa, ũyũ mũkuũ nĩwe waku." No ũcio wa mbere akĩrega biũ, akiuga atĩrĩrĩ, "Aca." Ũyũ mũkuũ nĩwe waku na ũyũ ũrĩ muoyo nĩwe wakwa. Nĩ ũndũ ũcio magĩkararania mbere ya mũthamaki. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩwe ũrĩ muoyo na waku nĩwe mũkuũ. O rĩrĩa ũrĩa ũngĩ aroiga atĩrĩrĩ, aca, ũyũ mũkuũ nĩwe waku na wakwa nĩ ũyũ ũrĩ muoyo. Ningĩ mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ndeherai rũhiũ rwa njora. Nĩ ũndũ ũcio makĩrehera mũthamaki rũhiũ rwa njora, nake agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũrĩ muoyo nĩ atinanio maita merĩ, nuthu ĩheo mũndũ wa nja ũmwe, nuthu ĩyo ĩngĩ ĩheo mũndũ wa nja ũcio ũngĩ. Mũndũ wa nja ũyũ ũrĩa mwana wake arĩ muoyo akĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana wake, akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ndagũthaitha mwathi wakwa, mũnengere mwana ũyũ ũrĩ muoyo, tiga kũmũũraga. No ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, ndegũtuĩka waku kana wakwa, nĩ atinanio maita merĩ. Nake mũthamaki agĩtua ciira atĩrĩrĩ, nengerai mũndũ wa nja ũyũ wa mbere mwana ũyũ ũrĩ muoyo, mũtikamũũrage, nĩwe nyina. Rĩrĩa andũ othe a Isiraeli maiguire ũrĩa mũthamaki atua ciira ũcio, magĩĩtigĩra mũthamaki, tondũ nĩ monire aarĩ na ũũgĩ mũingĩ kuuma kũrĩ Ngai wa gũtua ciira na kĩhooto. Amen. Amen. Bũrũthi, ingĩenda kwaria kiugo gĩkĩ, ndĩrenda twambie kiugo gĩkĩ na thutha. Yes. Tondũ andũ no makue mũtumia ũyũ ũru, andũ aya no mamene mũtumia, no gĩtũmi gĩa mũtumia ũyũ kuga harĩa gwakinya, reke mwana ũyũ atige kwamũranio kana atige gũtinanio, anengerwo mũtumia ũyũ ũngĩ. Ndĩrenda kwarĩria, barũthi, ngoro iria itihĩtio, ngoro iria cianaigĩrĩrwo kĩgenyo, ngoro iria twanatuĩra macira tondũ wa ũrĩa tũcionaga. Barũthi, twanagũtuĩra kana twanatuĩra mwĩroreri witũ tondũ wa ũrĩa twĩrĩtwo kana tondũ wa ũrĩa tuonaga, no tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire akinya hau. Biblia ĩkauga nĩ kwarĩ na airĩtu erĩ, yaku nĩ yaritũhia, ĩrĩa ĩngĩ ndiugaga kiugo kĩu. Mũndũ wa nja. Ĩĩ, yugaga andũ no ina yaku yauga kĩ? Iga marĩ maraya. Ĩĩ, marĩ maraya maraya. merĩ. Marĩ maraya merĩ. Na maraya maya merĩ rĩ, Biblia yuga makĩgĩa mwana ihinda rĩmwe. Nĩguo. No make ihinda rĩmwe rĩ, ũmwe agĩkomera mwana wake na agĩkua, na tondũ ũyũ ũngĩ nĩ ahĩtĩtwo nĩ toro rĩ, agĩcenjania mwana. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ okĩrire, arora mwana, akiuga, "Mwana ũyũ ti wakwa." Bũrũri, angĩkorwo he kĩndũ gĩikarĩire andũ, nĩ mũndũ kũrora mũtũrĩre wake akona ma ũũ tiguo ndagĩrĩire gũikara, mũtũrĩre ũyũ tiguo ndagĩrĩire gũtũra, mũtũrĩre ũyũ kana kĩhiko gĩkĩ tikĩo ndagĩrĩire gũtũra, barũthi. Mũndũ nĩ kĩrauga message ya Sunday tũkarora ũhoro wa gũcenjanĩrio kĩrathimo, na kũrĩ andũ ndirauga, niĩ ndirauga andũ magatigana Sunday, no kwĩ mũndũ ũgakinya hau auge atĩrĩrĩ, harĩa gwakinya nĩ ndemenya na ndekũrana, ndũrĩte werũ-inĩ ndĩ wika. Na koguo mũtumia ũyũ arora mwana akiuga, "Mwana ũyũ mũkuũ ti wakwa, mwana wakwa nĩ ũrĩa netie." Mũtumia ũyũ ũngĩ akĩrega. Hĩndĩ ĩyo matwaranie mbere ya Solomon, Solomon tondũ arĩ na ũgĩ agĩtia rũhiũ, akiuga mwana ũyũ amũranio merĩ, ahũranio maita merĩ. Ũrĩa wakũithĩti mwana, ũrĩa waiyĩte mwana wene rĩ, akiuga kĩu nĩkĩo kĩhoto, no ũyũ ũngĩ akiuga, "Kaba njikare itarĩ mwana, kaba njikare itarĩ na mwana ũyũ, no nyonage mwana wakwa e muoyo, tondũ ti wendi wakwa, nĩ ruo rwa mwana rwa nginya haha." Bũrũri, ndĩrenda kwaria ũndũ ũmwe, atĩ makinya mangĩ twanakinya na matua mangĩ andũ angĩ manatua, matikwenda, ti kwenda kwao. Andũ arĩa manathiĩ ngabu amwe ti kwenda kwao, andũ angĩ me bũrũri wa Amerika ti kwenda kwao, andũ angĩ me kĩhiko-inĩ kĩa ruo na maithori ti kwenda kwao, andũ angĩ arĩa maumire kĩhiko-inĩ ti kwenda kwao. Arora mwana wake ũrĩa araherithio, arora mwana wake maũndũ marĩa aragerithio, akiuga, "No nĩ tondũ wa mwana reke ngere ruo rũrũ, nĩ tondũ wa mwana kana kĩoneki." Tondũ mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoneki mũno, ndirĩ ndiarorera mwana wa kawaida, tondũ mwana aringithanagio na kĩoneki. Bũrũthi, maũndũ mangĩ matũmaga andũ matue matua ti kwenda kwao, no nĩ tondũ wa kĩoneki. Na andũ aingĩ arĩa manarĩra, andũ aingĩ arĩa manacaya, angĩ managera ruo-inĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa manakua, kĩanatũma manyararwo, kĩanatũma matuo ta andũ matarĩ kĩene, kĩanatũma andũ mamanyarare ũguo tu. Tondũ barũthi, koti kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo ũkuĩte, ndũngĩrĩ harĩa ũkinyĩte tiga nĩ ruo rwa mwana, ndũngĩrĩ hau tiga nĩ ruo rwa mwana. He maũndũ ũtangĩomereire kwarĩrĩrio tiga nĩ ruo rwa mwana, he maũndũ ũtangĩetĩkĩria kũmagera thĩinĩ wamo, no nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakĩo. Ma nĩkĩo gĩatũmire ume gĩcagi, nĩkĩo gĩatũmire ũtue matua marĩa watuire. Barũthi, ona mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, "Niĩ, pastor, ndĩ mũhonoku." Ndauga nĩ ngũka gũcea nawe. Nĩguo. Tondũ ma mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio nĩ kairĩtu kanini, nĩ amahikaga marĩa anini. Akĩhikĩra andũ arĩa kũrĩa gwitũ mchangamani. Oh. Metagwo atĩa? Giriama. Na Giriama, na nĩ ũĩ custom ya Giriama mawĩra marĩa marutaga athuri. Eh. Akwĩra nimepata kazi nzuri kuliko ile ya kwanza. Tũrathiĩ kuo nĩ tũrathiĩ twĩna team building na team yakwa. Eh. Tũgũthiĩ twĩkĩre andũ tondũ tũigana ũna tũkundũ niĩ nginya nĩ kũhikagia atumia erĩ Nĩ na kũhikagia magaikarania wega. Rĩu twathire mũciĩ ũmwe, ũmwe no aratũrugĩra, ũrĩa ũngĩ agatũcabu na maikaraga marĩ akenu. Na maikaraga marĩ Na akenu. mũthuri tũkĩarangia nake akiuga nĩ ahotaga kũma balance. Nao nĩ matĩanĩte. Na nĩ magĩaga twana tũingĩ mũno. Ĩĩ. Na ndi athuri marutaga wĩra ũrĩkũ kũrĩa? Oya banga koimagara. Tiũĩ kũrĩa mathiaga. Andũ a Ngai, niĩ ndirauga ndũkanahikio nĩ mũgiriama. Ĩĩ. No ũkĩhikio nĩ mũgiriama, you need a lot of grace. Ĩĩ. Tondũ nionaga mũitaliano anakwambia nimepata customer mzuri. Uchumi. Uchumi umeingia Kenya. Agagũtiga mũciĩ, agathiĩ kwĩ uchumi kwĩ mũthũngũ. Ĩĩ, mawĩtaga uchumi. Mawĩtaga uchumi. Na mũtumia nĩ aroka akamarugĩra, akamahũrĩra nguo. No kũngĩ nĩ atumia mamaheaga rũtha. Memba ũthiĩ ũthũkũme wiki icio igĩrĩ nĩ ũndũ wa uchumi. Ũcoke rĩu ũgagĩũka na indo. No ti gwitũ Central. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, njuge ciugo icio atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, athiĩ ahika rĩ, nĩ aratunyirwo mwana. Yes. Ena mĩaka 20 something. Na atunywo mwana rĩ, oka gĩtengera rĩ, agĩũka gĩũka gwitũ kanitha-inĩ. And finally wĩra ũrĩa aronire, etha mawĩra maraga, aranjĩria andĩkirwo handũ ha kwendagia pub. Nona ruo rũu ruothe aragerera rĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki. Andũ mamuona, na ndirauga andũ mendie pub, tondũ ona nĩ tũramwethera wĩra na njũĩ nĩ akũmũhingũrĩra njĩra. No kĩrĩa kĩratũma mwana ũyũ akinye to that level, it is because of the vision amebeba. Sure. Na nĩho Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magerete ironda-inĩ, makagera ruo tondũ wa kĩrĩro kĩa mwana. Na kĩrĩro kĩa mwana nĩ kuona mũtũrĩre nĩ wagacĩra. Kũrĩ andũ mahikire matakwenda kũhika, no nĩ tondũ wa ciana. Na kũrĩ andũ twatwĩrĩire nginya twĩ thĩinĩ wa kanitha, tondũ nĩ mauma thĩinĩ wa kĩhiko. No kĩrĩa gĩatũmire maume thĩinĩ wa kĩhiko barũthi, nĩ magĩetha thayũ wa mwana wao. Sure. They were looking for the peace ya mwana wao. Mũtumia ũyũ agĩũkĩra agĩkorwo ndarĩ na mwana, narĩ na mwana, narĩ na kĩrĩgĩrĩro. Bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ũkĩre wĩ bũrũri wa ũgeni ũkorwo ndũrĩ wĩra. Ũkĩre wĩ bũrũri wa ũgeni ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũirĩtu wĩtagwo Merab. Nĩ twamũrĩhĩire kwa barũthi na ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Na ũngĩthikĩrĩria gastory gake rĩ, ũrĩa gwathire nĩgetha anengere mũndũ mbeca rĩ, he ũrĩa gwathire. Na ũngĩkora bũrũri wa ũgeni ũtarĩ gwa gũkoma, ũtarĩ kũrĩa ũngĩrora, ũtarĩ kũrĩa ũngĩthiĩ. He ndĩrahostire haha ira, na nĩ njũĩ rũgano rwake nĩ rũkũra either rũciũ kana either ũmũthĩ kana rũciũ. Ararĩ njera. Kũ? Saudi Arabia. Athiĩte o wĩra kawaida. Auma Kenya akĩrwo wĩra ũrĩa athiĩ kũruta rĩ, nĩ wa wabici. No athiĩ kũrĩa agĩkora atuo mũirĩtu wa wĩra nyũmba. No akiuma gũkũ acainire contract ya gũthiĩ wĩra na kambuni. Akinya kũrĩa rĩ, maũndũ ngwĩciria makĩritũha akĩũra agĩthiĩ nja. Na enja he handũ athiaga kũina tondũ no mũini. Manyitĩirwo kũu makĩina. Agĩtwarwo njera. Mwarĩ athomagĩra Zetech. Akiuma Kenya agĩthiĩ Saudi. Mwarĩ? Ĩĩ. Na machataga ona nyina kawaida. Na rĩrĩa araici haiya nĩ arokire. Rĩu rĩ, ũkũmwĩra atĩa na nĩ akinyire na amũtigire cukuru. Tondũ rĩu mwarĩ aonire mbeca iria atũmagĩrwo mamu wao agĩciria kũrĩa kwĩna mbeca mũno, Kũrĩa kwĩ agĩciria mbeca. nake njera. Mwarĩ? Rĩu marĩ makoranire njera marĩ erĩ. Rĩu nyina arakiuma mbere, Kenya arokire nĩ hĩndĩ ĩrĩa na mweri mũirĩtu e njera. Ũguo twanyitana na tabarĩra ya hwaĩ-inĩ nĩ ruo rwa mwana, ti kwenda gwakwa. Ndakwĩra. Nĩ ruo rwa mwana. Yaani wathiĩ gũthũkũma wekĩrwo njera, we wĩciragia mwana Mwana nĩguo ũrĩa arĩa ũrethera agũkora na akĩingĩra njera. Nake mwana ũrĩa oka gwetha wagĩrĩru tondũ areciria nĩ kwagĩrĩru, agũkora njera. Mwamenyanĩra thĩinĩ wa njera. Na nĩ ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩruo barũthi. Na Ngai ahe message ĩno ndamwĩrire, ndĩambire kũhera. Ngai harĩa gwakinya ndũkanareke ngatuĩra mũndũ kana ngatuĩra mũndũ ũrĩa ahana, tondũ ndũĩ rũciũ rwa mũndũ ũrĩa rũhana. Nĩguo. He kanyamũ ngwĩkĩrĩte TikTok, kĩrĩa WhatsApp status-inĩ yakwa. Mwanake arerwo okĩrĩrie mũtumia mũkũrũ wĩ hau, mũtumia wĩ mũritũ. Na andũ matiambĩte kũrora ndarĩ kũgũrũ kũmwe. Na mamwĩra okĩre, no ciuma ciake arokerire, ararũgama aheo ũyũ gĩtĩ. Andũ othe marakira maraita maithori. Na nĩho mwandĩki araugire atĩrĩrĩ, never judge anyone. Tondũ nĩ ũramuona ũrĩa ahana. Na nĩ ndakwĩra, andũ aingĩ arĩa mena ruo, andũ aingĩ arĩa mena kĩeha, gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo barũthi. Ta mũtumia akiumagara kĩhiko-inĩ gĩake, nĩ kĩhiko arendete, nĩ kĩhiko endete kũrũgamia, no nĩ gwakinya mwana nĩ oka. Na baruthi, ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũtumia akĩenda mwana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũtumia akĩrumithanio na wonje wake wa kwaga mwana. Tondũ mũtumia ũcio atũraga arĩraga, mũtumia ũcio atũraga na maithori, mũtumia ũcio atũraga na kĩeha, akĩũria nĩ nginya rĩ Ngai ũkandirikana ũyũ, onokorwo no kana kamwe, onokorwo kũhe kana konje, nĩ ngũgũcokeria ngatho. Mũtumia ũcio akoragwo na kĩeha, gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ, nginya kwa nabii a maheni, agĩetha mwana nĩgetha kĩnyũrũri kĩmweherere, agĩetha mwana nĩgetha ruo rũthire. Mũtumia ũyũ arahĩrithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Hana, mũndũ ũgwĩtwo Sara. Sara nĩ tondũ wa kwaga mwana athiĩ akĩra Ibrahimu na akĩrĩria mũndũ ũgwĩtagwo Hagai, akĩmwĩra, narĩ korwo wonana na mũirĩtu ũyũ ũngĩra mwana, tondũ gĩconoko nĩ kĩingĩ na mĩaka nĩ ĩthiĩrĩte. Barũthi, nĩ kũrĩ andũ mararora mĩaka yao. Mũndũ ũcio akinyire handũ akĩingĩra ruo-inĩ na akĩingĩra kĩeha-inĩ, tondũ kĩrĩa abataraga nĩ mwana mũtũrĩre-inĩ wake. Baruthi, hana agĩkinya handũ akiuga, "Ngai, he kana, na ndũkahe kana tu, ũhe kahĩĩ, no ũngĩkahe kahĩĩ nĩ ngagũcokeria nyũmba-inĩ yaku," tondũ kĩrĩa mũtumia ũyũ endaga, endaga o mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ruo rwatũmire kana nĩ kĩeha gĩatũmire mũndũ ũyũ wa Ngai akinye to this level ya gũ compromise, tondũ nĩ mwana arenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ agĩetha mwana. Na ndũkanarumithanie mũndũ na wonje wa kwaga mwana. Kaba ũmwĩte ciugo iria ciothe ũngĩenda kũmwĩta, kaba ũmwarĩrĩre ũrĩa wothe ũngĩenda, no gũtikanakinye handũ, mũndũ wa Ngai, ũrumithanie mũtumia ũtarĩ mwana. Sara agĩgakinya handũ ha kwĩra Ibrahimu, "Oya mũirĩtu wa wĩra." Ndekire nĩ kwenda, ethaga ruo rwa mwana. Narĩ korwo ngoro yake no ihone, narĩ korwo ngoro yake no ikirie maithori, narĩ korwo mwanake ũmwe wa gwitũ kanitha-inĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ahikanĩtie na nĩ agĩte mwana, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Narĩ korwo Ngai anjũraga ĩ, mũtumia wakwa nĩ mũthuri ũngĩ, ndakanecirie nĩ itarĩ mwana." Ta njĩra, mũthuri wa kanitha akwĩrĩte ũguo? Na hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ, ngĩkira, ngĩmũrora, ngĩmwĩra, "Jimmy," ngĩmwĩra, "so and so," sorry, nĩ mũgwetire rĩtwa, ngĩmwĩra, "Fulani, you have come to that point Ngai akũrage, Ngai akũrute muoyo, mũtumia waku akahikio nĩ mũndũ ũngĩ akage." No ndakwenda kuona mũtumia wake akĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga mwana. Maũndũ mangĩ andũ matuaga nĩ tondũ wa ruo rwa mwana, ti kwenda kwao. Bũrũthi, ti kwenda gwakwa ngĩka maũndũ mangĩ, nĩ mwana harĩa nginyĩtie. Na he maũndũ ndĩrenda kwaria ũmũthĩ, tondũ mũtumia wothe ũtarĩ mwana nĩ akoragwo na ruo. Barũthi, mũndũ wothe ũtarĩ wĩra nĩ akoragwo na ruo. Mũndũ wothe ũtarĩ na kĩoneki, angĩona kĩoneki gĩake gĩtirahinga, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Andũ aingĩ macompromisĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ andũ arĩa twĩ nao nao nĩ hiti cia andũ. Ndineta andũ hiti. Mũndũ arakwĩra, okorwo nĩ kwenda ngwandĩke wĩra, wĩna nduka njiganu ya gwĩtetera, no uge ndũrĩ na mbia, no mwĩrĩ waku no wĩtetere naguo. Atoi mũndũ ũcio, ndaria ũhoro wa mũndũ njũĩ ya kwamba mũndũ anjĩrire, "Niĩ pastor ndĩ HIV positive, no ngĩgĩa positive ĩno, andũ nĩ manjaragĩrĩra, andũ nĩ manjigagĩrĩra igenyo, andũ nĩ maugaga nĩ kũmaramara na makanjĩta njĩra ndonire HIV nĩ tondũ wa ũmaraya. No niĩ ndathire ngĩaga wĩra." Arehirwo Nairobi, arehwo Nairobi nĩ mũndũ ũrĩa wamũrehire Nairobi, mũirĩtu wa itũra rĩao, agĩũka akĩmũtiga handũ bara-inĩ, na nĩ amwĩrire amũrehe wĩra-inĩ. E desperate, agĩikio nja itũra rĩtagwo Ngomo. Eka mathabu ũrĩa kũhana na nĩ kũraura. Mũndũ ũrĩa wamũkorire hau nĩwe wamwĩrire, "Nĩ ngũkũhe wĩra," harĩa toĩ arĩ HIV. Akĩmũtwara kĩrabu aranjirie kĩetagwo anga ore whatever kĩngomo. It was just one night. Mũndũ ũcio nĩwe wabreakire virginity yake, na kũbreakwo that ũirĩtu wake akĩgĩa HIV na akĩmena arũme na njĩra yothe na ngoro yake yothe. We ndoĩ nĩ agĩa HIV, tondũ mũndũ ũcio amũtigire rũnjing'i na akĩmũtigĩra ngiri cigana. Ngiri icio 5 nĩ cianyitire njĩra, agĩcoka kwao ena ruo na maithori, atakũmenya ena HIV na atakũmenya nĩ agĩa nda. Mĩeri 3 ĩgĩkinya, ndekĩambi kumĩra. Aciari ake mamenya nĩ mũritũ, makĩmũhũra mbara na makĩmũingata. Mamũingata, mbeca iria atigarĩtie, atigarĩtie ciringi 800, icio nĩcio onire anyue ndawa akue athire. Hĩndĩ ĩyo onire nĩ agũkua, mũndũ ũmwe akĩmwĩra nĩ kũrĩ tata witũ ũkoragwo Kayore, reke ũthiĩ ũkarute wĩra kũu. Akĩmwĩra ũhithe wohe nda yake na ĩtagwo yohwo biũ ũndũ ĩtakuoneka, arute onokorwo nĩ mĩeri 3 nĩgetha ahote kũkarĩra mwana ũyũ. Nĩguo. Mũirĩtu oka Kayore aruta wĩra ambi kũringĩka nĩguo oywo ũyũ amenya nĩ mũritũ, akĩmũtwara thibitarĩ. Ndarĩ athi kiriniki mũthenya ona ũmwe, athi kiriniki akĩrwo nĩ HIV positive na nĩ mũritũ. Barothi ruo rũrũ mũirĩtu to ndarĩ wĩra na ndarĩ rũciũ rwake nĩ rwamwĩkĩra HIV na ndĩekĩrwo mwana. Aciari ake makĩmwĩra ndakana matue. Namba 2 mũirĩtu ũyũ akĩmena tondũ ena HIV. Ti kwagana andũ othe makiuga nĩ ũmaraya. Mamu wao, brother ciake, andũ a itũũra, mamu wao tondũ nĩwakarire harĩa mbere akĩmwĩra ndũkũnjambithia. Amwĩrire ndũkũnjambithia ũhonokio wakwa, nĩ tawe ũgaragĩra andũ ũhonokio rũcinĩ. Tondũ amwĩrire ndũgũcambithia ũhonokio wakwa na ndũgũtũma nyingatwo kanitha nĩ tondũ wa ũmaraya waku. Ndarenda kũmenya ruo rũrĩa mũirĩtu agereire. Na finally mũirĩtu ũcio oka nĩ akĩrigithathire mũndũ ũyũ nĩ amũteithire, nĩ amũceire. Okay, aceire na my auntie. Ndikwendaga gwĩkĩra deep. Na he MP wa he women lip sister ya mami warũgamaga kũrĩa Nyandarua. Ndiũĩ kana nĩ wamũĩ, etagwo Philomena. Arĩ ngumo mũno. Arĩ ngumo mũno. Na from there mũirĩtu ũcio oka haha nĩ agĩteithĩkire na agĩkĩgĩa mwana na akĩarĩrio. No kĩrĩa kĩmũturaga nginya ũmũthĩ ũyũ ndoĩ mũndũrũme nĩ kĩĩ. No nĩ wĩra watũmire tondũ ndarĩ na kĩoneki, nĩ ruo andũ matiũĩ atĩ nĩ ruo rwatũngĩrĩire kwaga wĩra, nĩkuo gwatũmire akagĩa mwana, nĩkuo gwatũngĩrĩire akagĩa HIV. Na andũ othe nginya arata no kũmũhukumu na makĩmũcenjeria rĩtwa makĩmwĩta mũmaraya. Barothi ndenda kwarĩria mũndũ wĩ haha ngoro yake ĩinamĩte na ruo tondũ kĩrĩa gĩatũmire hau nĩ kĩoneki gĩatũmire, tondũ ndarĩ wĩra na ndĩendaga kũgĩa wĩra, ndarĩ rũciũ rwake, nĩendaga rũciũ rwake, na kĩrĩa atarĩ nakĩo gĩthiĩ gũgĩetha handũ gĩũke moko-inĩ make. Kĩrĩa kĩamũkorire nĩ HIV. Thaa ici mũirĩtu ũcio ena mĩaka 36 na ndoĩ mũndũrũme nĩ kĩ, tiga ũcio wamũheithirie mũkingo. No ruo rũrĩa akoragwo naruo, anjũririe, pastor, do you expect me atĩ no ndekere aciari akwa? Ndarĩria aciari ake, na rĩrĩa ndarĩirie aciari ake, aciari ake mamu wao nĩ kũrĩra arĩrire, akiuga niĩ ndiamenyire, arĩgire kũnjĩra. Mũirĩtu akĩmwĩra, mami, ona wamenya wahũrire mbara itarĩ ndahũrwo nginya nĩ mwarimũ cukuru, handũ ũnjũrie nĩ kĩĩ gĩatũma na ruo rũrũ ruothe ndagerera. Mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra mũnene, akauga tiga nĩ mwana, augaga tiga nĩ mwana wake angĩrĩ kwĩyũraga, tiga nĩ mwana ruo, tiga nĩ mwana nĩwe ũtũmĩte akinye hau akinyĩte. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, atumia aya magĩkwĩrwo nĩ mwana, na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ gwakinyire Solomoni akiuga mwana ũyũ oragwo, aya angĩ makiuga nĩ atinanio maita merĩ, no mwene mwana akiuga kaba ndũre itarĩ mwana no mwana wakwa atũre muoyo. Kaba ndũre itarĩ mwana. O ũrĩa ũrona andũ me ngabu, mũndũ arauga kaba thiĩ ngabu ngaherithĩke, no nyone ciana ciakwa nĩ ciarĩa, no nyone ciana ciakwa nĩ ciatũra muoyo, na nyone ciana ciakwa nĩ ciaikara wega. No ruo rũrĩa rwĩ barothi, nĩ wathiĩ bũrũri wa nja, nĩ woke Nairobi kũmathia, nĩ wathiĩ gwetha wagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre, mwana ũrĩa nĩ anyitana na mĩito ya Nairobi, mwana ũrĩa ũratũma woho, mwana ũrĩa wathi kũmathĩra, mwana ũrĩa wathi kũhang'ĩra, ũcio mwana nĩ anyitana na gĩkundi gĩa gũtũma nyue ndawa cia kũrebia, gĩa gũtũma nyue ndawa na ethece njohi na kĩ. Gĩthomo kĩrĩa ũmũthomithĩtie nĩ ariganĩrwo. Kĩorĩra. Nĩ kĩorĩra. Na ithuĩ twĩ gũkũ, mũtumia ũrĩa ndeciragia athire mũrĩmo agĩthũkana njuĩrĩ ndoĩ kuoha, no nĩ anyitirwo nĩ depression. Kĩrĩa gĩatũmire nĩ ruo rwa mwana, makinya marĩa akinyire nĩ ruo rwa mwana, ruo maũndũ marĩa mamũkorire mwana atakĩte ma nĩ ruo rwa mwana. Barothi wona mũthuri ũmwe mũrata witũ nawe araugire atĩrĩrĩ, kaba atware mwana cukuru njega. Nĩwamũmenya mũthuri mũrata witũ nawe nginya agĩtwĩra ĩ ũmũthĩ ndikuonekana, reke twambe tũcagũrĩre mwana nĩgetha athiĩ thukuru njega, at least ruo rwa mwana ndikanarũrĩre thutha-inĩ. Nĩ ndamwĩkĩrĩra mũthingi mwega. Na kĩrĩa gĩothe ngwĩre mũndũ wa Ngai, ũngĩgatũngana na mũthuri akĩyarĩria barabara, amba ũtige kũmũruma, amba ũtige kũmũigĩrĩra nĩ ndawa cia kũrebia, amba ũtige kũmũigĩra maũndũ mothe ma nĩ ruo rwa mwana, tondũ wendo wothe wa mũciari nĩ kuona mwana wake nĩ aikara wega, wendo wothe wa mũciari nĩ kuona mũtũrĩre nĩ waikara wega. Gĩtũmi kĩa Ibrahimu aheni mũtumia wake atĩ Ngai ena kĩgongona eigĩire kũrĩa nĩ ruo rwa mwana, tondũ nĩ amenyire era mũtumia he handũ makũranwo na Ngai, tondũ mũtumia nĩ arĩ ruo rwa mwana. Na no ndakwĩra makinya mangĩ manakinywo nĩ andũ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo Recho. Recho agĩkinya handũ akĩaga mwana, agĩkora mũthuri wake akĩmwĩra Jakubu he mwana kana ngue. Mũtumia angĩ aringithanagia gĩkuũ, mwana na gĩkuũ, acenjanagia gĩkuũ na no ithuĩ athuri, athuri ũĩ harĩa ngwatanĩro, mũtumia gũkũ akĩrĩa maembe methĩ na mahiga na gĩtheri kĩa mũkang'ũ, we ndũkorwo rweha no kũmũria ũmũragia nĩkĩ weciria kũrĩa maembe methĩ, ndakũrehera ũrenda atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ athuri meciragia. Athuri macoka moya mũtumia mamũkinyagia harĩa kiriniki labor ward. Mũtumia kũingĩra labor ward, it is a matter of life and death. Mũthuri okorwo nĩ wa thigara athiaga akagũra thigara, no mũtutu agũthaga ũitĩke, wamũhũrĩra thimũ agakwĩra ndigĩũkire kũgĩa maitũ nĩ taroywo na hau thutha, tondũ thaa ikũ ici nĩ kwagĩire no scan. Ndaramenya nginya ruo. Ndaramenya atĩrĩrĩ atĩ it is a matter of life and death. Ona nda ekũrĩa thani igana hĩndĩ gũkĩire etereire mwana, naona ũndũ mũnene. Kwanja agũraga soda ĩrĩa nene na thigara na keki, na mũtumia kware nĩ gũkua arakua. Tũhandũ tiagaga kiosk. Na wamũhũrĩra macakeruia hawaii kawĩka ũmũthĩ ndigĩũkire kũgĩa maitũ tarĩ we ũragĩa, yani mationaga tarĩ ũndũ. Na ndiauga athuri mũnyite ũrĩa ndĩramini, no mũtumia akoragwo e life and death, na nĩkĩo barũthi Ngai atũringithanagia tũrĩ atumia a Kristo, nĩ tondũ wa kĩoneki nĩ tũgeraga ruo-inĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki nĩ twacereirwo kũhika, nĩ tondũ wa kĩoneki na kũgetera ũhonokio he maũndũ twaugire aca. Arĩa angĩ makĩhana na girlfriend na boyfriend yakomba, ithuĩ tũkiuga aca, nĩ tondũ wa kĩoneki. Na nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu nĩ gĩatũmire wonekane wĩ mũkĩgu ta mũirĩtu ũrĩa hakuhĩ kũruta rwara nĩ ũndũ wa kanitha ici, atĩ atungatĩire Ngai nĩ tawe ũkagaya muoyo. No menye mũndũ watwĩrire nawe atĩ nĩwe ũkaheo ngoma nĩ ngoma wĩra wa gũcina andũ. We ndarĩ na stress atĩ nĩwe ũkaheo ngoma ũrĩa cina mũno. Koguo nĩoĩ nĩ agathiĩ, no we ndagathiĩ kũhĩa, agathiĩ kũheo wĩra, no akarigwo mũmũhei agakorwo akĩhĩa. Na ndiũĩ kana ũronire acokereire maũndũ maigana, acokereire maita makĩria 10 atĩ nĩwe ũgakorwo akĩheo wĩra nĩ ngoma kũrĩa, akariganĩrwo atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ agakorwo agĩka atĩ Ndoĩ atĩ akĩheo wĩra ũcio agakorwo akĩhĩa o akĩongagĩrĩra ngũ cia arĩa angĩ. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, he ũndũ ũmwe ũrabatara kũmenya: ndũkana jaji mũndũ, barũthi. Ona wona arĩa ithe witũ meyohete itambaya cia matũ, tigagai kuga nĩ makĩgire. Kĩrĩa ndoka gũkwĩra ma nĩ kĩoneki, nĩ marorire makĩringithania boyfriend na kĩoneki, makiuga kama kĩoneki. Bwana apokee sifa sana. Amen. Makiuga kama kĩoneki, nĩ kĩoneki gĩtũmaga twĩke maũndũ mangĩ, nĩ mwana ũtũmaga barũthi twĩgirĩrĩrie. Mũtumia angĩoha nda ndũngĩmuona akĩhaica rori igũrũ akiuga no UDA nĩ hustler nation. Ndiaria andũ gwitũ kanitha nĩo matamenyire gĩthũngũ, tukirwo thirikari ya ĩkuo yatwĩrie wega mũno nĩ bottom up. Gĩthũngũ gĩtũrema tondũ sio mdomo yetu, na harĩa tũkinyĩte twĩ bottom up. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ndenderia andũ witũ kanitha maratheka sana, ngĩmera we must enter to our destiny, but ya kwamba hapa ndio nakwambia mpendwa, mũtumia ũgwĩtwo Rachel agĩkinya handũ agĩkora mũthuri wake akĩmwĩra nipatie mtoto ama nikufe. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, karĩ niĩ Ngai heanaga ciana. That's what nake Rachel akĩmwĩra, you are not understanding the pain that I have. Ti kwenda gwakwa, wona ngĩaria ũrĩa ndĩraria, matikwenda gwakwa. Wona barũthi ngĩoya makundo, matikwenda, nĩ kũrũgamĩrĩra ũhonokio handũ ha kuoha human hair. Njoke nde kĩrĩgĩrĩro, njoke nde mwĩhoko nĩ mwana, nĩ mwana ũrĩa nguĩte, tondũ Biblia yuga aliye na mwana akona ushuhuda. Tondũ wa kĩoneki nĩ gĩtũmĩte maũndũ mangĩ mekĩke, tondũ wa kĩoneki nĩ gĩtũmĩte ndĩgirĩrĩrie maũndũ mangĩ, barũthi. Tondũ wa kĩoneki he maũndũ ndaugire aca. Bwana apokee sifa. Twarĩ na mũndũ wĩtagwo barũthi wa thayũ, okorwo nĩ ũmũĩ, tũrathiĩ kũrĩa Vietnam, tũrekĩrwo gacuba kaigana ũũ, no tweciragia nĩ digestion. Mũndũ ũmwe akĩra barũthi wa thayũ kanyamũ gaka nĩ kega mũno, nĩ digestion, no wega waku ndwameririe, no brother. Ti Ti Na nĩ kĩndũ mũhonoku. ũkona mũndũ agĩkĩria kĩndũ haha Aha. na akoiga nĩ ahĩngĩcirwo Aha. nĩwe wĩhĩngĩcire. Nĩ agũtuĩte matua. Gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra haha ona okorwo ndũkĩũĩ wega. Ĩĩ, nĩ ũgũtuĩte itua. Nĩ ũgũtuĩte itua. Ta rĩu brother ũrĩa ugaga nĩ ameririe rĩ, ũrĩa tũikanĩtie wetagwo mũtinda rĩ, Mũtinda. nĩ atuĩte itua. Nĩ atuĩte itua. Agĩrĩirwo nĩ kũnũtĩra o kanua. Aha. Ĩĩ. Amenye nĩ gatũ. Yes. Koguo ndũngĩambia kwĩrira rĩrĩa ũmeririe. Ona ũngĩhĩngĩcwo atĩa, nĩkĩo kanua keho na kena rũrĩmĩ Yeah. rwa gũcama. Ĩĩ. We no agatuire. Ah, angĩkorwo ti apple juice rĩ, ĩragĩkĩra hau ĩgĩthiĩ kũ? Ĩĩ. Ruthi. Nĩ harĩ hĩndĩ tũroraga taste. Aha. Ĩĩ, to kuona tu na maitho, ithe ndionete ngona nĩ apple juice. No nĩ harĩ hĩndĩ taste ĩmataga mũno. Na reke ngwĩre, no ndiĩ mũthenya ũcio ndiarĩire. Ĩĩ. Ndokire ngĩoya soda yaku. Ĩĩ. Ngĩoya soda yaku ngĩthiĩ nayo. Ĩĩ. Na ndiendaga kuonia andũ aya ndirenda kũrĩa nginya director. No thamiri yakwa twaingĩra hau mũkawa-inĩ mimi nilikataa na nikasikia ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua kũrĩa ona kĩ. Na nĩ wandirikana ũrĩa twanogete nĩguo twarĩa Ĩĩ, mũtu mũthenya mũno, ũcio. na kũhũta. No nĩ ndakirire ngĩigua thamiri yakwa nĩ yarega kũrĩa gũkũ. Ngĩũka harĩ we maita matatũ. Na Maisa Maina akiuga nĩ nyendaga kũmũgia mũno. No ti kũmũgia, ndĩrenda kũmenya nyamũ ici mũrarĩa. What is this? Na ngĩũka ngĩmũgia ũrĩa gatatũ. Eh. Mr. Maina akĩra andũ arĩa angĩ atĩrĩ, mapasta Ngarũya rĩmwe nendaga kũngia mũno. No ngĩũka harĩ we rĩ, nĩ nyambe nyone kĩrĩa ũrarĩa. Na ngiuga, ha, ũyũ mũkawa, ma thamiri yakwa nĩ yarega kũrĩa. Ndienda kũmenya kana nĩ ngũkũ, kana nĩ ndũ, kana nĩ whatever. No nginya ũmũthĩ ingĩkwĩra no ũrĩire omo. Ĩĩ. Indo imwe andũ marĩire matakũmenya nĩkĩ marĩire. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩagiririo ũnyue na gũtiarĩ a Kenya kũu. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩanjũririe Na hau. gũtirĩ mũndũ ũngĩakũririe. Nĩkĩ kĩarigire oe airĩtu acio kũu na nĩwona kũrĩa airĩtu nĩ abatari matirĩ athuri. He, ĩĩ. By the way Vietnam ũngĩhota gũkua airĩtu 100 ikara na he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ no anjĩra ũguo. Oh, nĩ baba witũ Baba Kibe. Ĩĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, na waregire gũteithia ũngĩthoma news rĩ, population ya kũrĩa nĩ ingĩ mũno. Waregire gũkua nĩ my cousin. No nĩ mũthuri wĩkĩtie mĩaka ĩna mĩaka yake Ĩĩ. nĩ mũthuri mũkũrũ. Ĩĩ. Anjĩra atĩrĩ, waregire gũka na Vietnam aigana ũna nĩkĩ? Ndatheka ndamwĩra mwathani. Nĩ wangaruia nake. Rĩu rĩ, anjĩra atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire barothi nĩkĩ kĩamũgiririe nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo in a group whereby even the people ambao tuko na wao he mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Isaac. Ĩĩ. Ahũrĩire thimũ juzi anjĩra atĩrĩ, na basa ndakwĩrire ũke nginya wĩra-inĩ wakwa ndamwĩra tũgũka na Isaac your name. Anjĩra no mĩnyuo magĩhanaga mabishop. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire baruthi ti kwenda ti kũnyua tũtangĩnyua Nĩguo? ti kwagana tũtangĩaga na andũ a Ngai no kĩoneki nĩ tondũ wa mwana ma nĩ tũrĩ mĩhaka nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu nĩ kũrĩ mĩhaka mũndũ ĩkagĩra. Ti cama ũcio tũngĩthũra. Ti we nona nginya kũrĩ makuirwo nĩ cruise. Ĩĩ. Na cruise ĩyo ĩramũkuĩra irima iria-inĩ ĩna njohi ũkorio ũkwenda njohi kana ũkwenda kĩ na nĩ kũrĩ nĩ tũhũ ũngĩaugire reke ndĩcokerie ngatho. Nĩ kũraya na Kenya. Nĩ kũraya na Kenya. Ĩĩ, ti no kwa ihinda njoke Atĩ njoke. no kwa ihinda. Ĩĩ. No nĩ tondũ kaba ũguo wonekire wĩ kĩrimũ ndũngĩnyua no nĩ tondũ wa kĩoneki Ĩĩ. kũrĩ andũ mathiaga makauga na kũrĩa nja, "Ah, there is no one see me here ke ndĩcokerie ngatho mĩnogere yao." Nake nĩ wega rĩmwe kwĩmenya na Yeah. gwĩ position andũ magagũkũrana atĩ makauga ũũ tigana nakĩo ndangĩnyua na mũngĩthiĩ mũkĩmũringĩrĩrie tũtige kũnyuĩra harĩa arĩ tũgona ndangĩnyua tũmwehererei. No ni arĩa twathire nao mathire ndahoithia mũthenya wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ makĩmaka. Isaac anjĩraga atĩ aigua ndanengerwo akauga macio nĩ mathaa 5 mahoya nginya akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra atĩ watua gũtũhoera rĩ. Ĩĩ, ihenya. Ĩĩ, hoya ndagĩka 3. Ĩĩ, ndũgaikare mũno. Athekirire ita rĩa mũico tũgĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Thikũ ici nĩ atũhoithie mahoya mega ma ndagĩka 1, ithuĩ tũtiendaga mahoya maingĩ. No mũthenya ũmwe nginya nĩ wathire ũkiuga shaka ya nda atĩ anyitirwo shaka ya nda na rĩu ndakwĩra mũndũ wa Ngai Ĩĩ. tondũ wa kĩoneki nĩkĩo gĩtũgiragĩrĩria. Yes. Nĩ ruo rwa mwana rũtũmaga tũikare ũguo tũhana nĩ ruo rwa mwana na ndĩaria spiritual and physical baruthi nĩ kĩoneki kĩagiririe ũnyue tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũgiragĩrĩria na njohi yarĩ hatũhũ na indo kũrĩa cira-inĩ. Tiga ũguo rumu iria tũikaraga rĩ Aha. nĩ ciarĩ na njohi burinji-inĩ. Yeah, ona ndiakĩrorire. Ona- kwarĩ na burinji? Ĩĩ, kwarĩ na burinji he handũ kahithĩtwo handũ thĩinĩ wa hingũra. Ndiakĩmenyire kwĩna burinji na andũ matigathekerere. Ĩĩ. Ndimenyerete five star. Rĩu kũrĩ ciathiraga na bado mathiĩ kũgũra ingĩ. Nĩ cithirire na makagĩra ingĩ. Ĩndi. Bwana apewe sifa sana. Nĩ ũkũriga he handũ ndagwĩtire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Eh. niĩ ngwatanĩro imwe cigũkũ itirangenia nĩwaririkana Eh. tondũ ũkire tu mũndũ twĩkũ nĩkĩ gĩkĩ Tondũ nĩ mwana na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai tiga kũmakio nĩ andũ arĩa maragia mere tu nĩ ruo rwa mwana rwatũma njuge ndikũnyua njohi nĩ ruo rwa mwana rwatũma njikare ũguo njikaraga barũthi no tũgũre helicopter no nĩ tondũ wa ruo rwa mwana no nginya twĩmenyerere ti kwagana tũtangĩaganire na gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire ti njohi Ona tũtangĩanyuire rumu icio mũndũ aikarage e wiki. By the way, na nĩ rumu nene nyũmba yumĩte kũrĩa nginya ĩna andũ. That is it. Na gũtirĩ ona ndingĩamenyire ona ndokire ona ikara kwanja twĩ Malaysia nĩguo gwetha ndagwethaga kũrĩa ũrĩ. Kwanja Malaysia rĩ, hĩ gũtirĩ mũndũ amenyaga kũ tondũ rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ amenyaga. Nyũmba ĩna ngoro hanga bote kĩ na ũrahũthĩra kandi yaku gũka rumu yaku. Koguo mũndũ ũngĩ ndangĩũka rumu yaku atarĩ na kandi ĩyo. Ndangĩingĩra atarĩ na kandi na ndangĩũka gwaku atakwĩrĩte na ndũngĩingĩra floor ya andũ angĩ ũraĩkĩra ũguo nĩwe ũragũtwara floor ĩrĩa ũrĩ. Nĩ atĩ mũndũ atangĩekire eronda witũ ĩtagwo Mr. Maina augire atĩrĩrĩ augire kiugo kĩarĩ na kĩeha mũno tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ man of God okorwo no aririkane hĩndĩ ĩyo tũgatũngana nake ũkandirikane augire man of God Yakoba I decided to stand for this kingdom ũguo nĩguo augire konye ekire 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 guoko ta ũrengo konye ekire na kwa ũmotho I have decided to stand with this God, this kingdom until the end muthenya wa mũico agĩthiĩ kuoya ndege anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndarũgamĩrĩra ũhonokio nginya mũthenya wa mũico na nĩ ndacoka Kenya ndĩ mũhonoku ũguo nĩguo anjĩrire na nĩ ndamũhũrĩra rũhĩ and I salute you I salute you wherever you are icio nĩcio ciugo anjĩrire twĩ Vietnam Malaysia anjĩrire atĩrĩrĩ I decided to stand for this salvation no twĩ Vietnam agĩũka gũcoka anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndarũgamĩrĩra ũhonokio na nĩ ndacoka Kenya ndĩ mũhonoki nawe pastor ũrũgamĩrĩre ũhonokio thikũ icio ciatigara ũcoke wĩ mũhonoki na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũhonokio nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo ĩtagwo atĩa mwana ũcio nĩ ruo rwa mwana rwatũmire ũtue gacohi kau ona kaingĩrĩte kanua na kũrĩ mameririe na kũrĩ andũ mauga gaka Kwanza angĩ mathekereire mũno ũgatua na angĩgũkora wĩna kesi nditũ mũno ũgĩcirĩra ũhoro wa njohi kwanja he basi ndacaragie kaga o rĩrĩ wakinya ũkĩndeithũra ngĩgũteithũra ndagera ti kũiguithia ũrĩa nyamũ ĩ njega ĩ maandĩko-inĩ kanini ti koru kanini ti koru nĩ karahonia nda na hĩndĩ ĩyo arĩa maranjiguithia ũguo nĩ arebi na arĩa marakũiguithia mena cio metha-inĩ na wĩ gĩkundi-inĩ kĩao na wĩ timu-inĩ yao na nĩ magũkuotera Bible atĩ kanini ti koru nĩko ndakwĩria rĩhia rĩothe nĩ supportive document in the Bible no nĩ tondũ wa mwana nĩ tondũ wa kĩoneki kuona itakũnyua ma nĩ ruo rwa mwana nĩ mwana ũrĩa nguĩte mũndũ wothe wĩna kĩoneki ma ndũkanamwarĩrĩre mũndũ wothe na ngĩaria ũndũ ũyũ ndĩaria ũhoro wa kĩroho na physical nĩkĩo ngwĩraga barũthi he ndakwĩrire twĩ 3S Garden na nĩ ũkũgeithĩtio nĩ Madam Lucy anjia nĩ tũrĩte mũno nĩho ndakwĩrire atĩrĩrĩ barũthi tũngĩcenjania ũguo rĩ na atumia rĩ kũrĩ barũthi ũngĩkorwo na ciana 175 nake producer angĩkorwo na 370 na ũrĩa ũrarĩrĩra na ũkamũmena na tũtũ na ti twa ngarĩ nĩ twa mũndũ na agĩthiĩ kũherithĩka na kũruta wĩra ngabu na agĩka ũguo wothe matikwendendaga arorire ciana ciake akĩrora mũrũ wa nyina akĩrora andũ ao barũthi taririkana mũtumia ũrĩa watũrĩragĩra kũrĩa Malindi wamũririkana ũrĩa tũkorire kũrĩa Ocean Beach Ocean Beach nĩ athiĩ gũthũkũma Riyadh nĩ athiĩ gũthũkũma Saudi Arabia nĩ era mami nĩ ndagũtigĩra ciana ici na mũcara wothe mami nĩwe ndĩrĩtũmagĩra nĩgetha ciana ciakwa cikare wega na nĩgetha ciana ciakwa ithome na nĩgetha mũtũrĩre wacio igacĩre arĩkia gwĩka ũguo atũmĩra mamu wa mbeca mamu wa ekire atĩa oire ciana agĩtwara children home akiuga mamu wao ciana nĩ arekire atĩa nĩ ahurũkĩire Saudi Arabia mamu wanyu akiuga nĩ wahurũkĩra Saudi Arabia mbeca agatũmĩrwo akarĩaga akarĩa na ciana cikũ children's home na ciana ci children home after many years ũkĩmenyaga wĩna mbeca cia gwaka wĩna mbeca cia kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩa ciana cukuru ũgĩkinya kwanyu arakũingata mũciĩ na nduma ũrerwo wĩhithe wĩhithe ndũkarare ndũkareke cibũ amenye wĩ gũkũ tondũ we nĩ wakuire we nĩ wakuire akamũri mami ndagĩkuire kũ ĩhi uma aiguire twamũthaithire athiĩ erekanĩre na mamu wao akiuga kaba gathi kwa ngoma arotho wa mbiri arotho wa mbiri icio no nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũyũ arauga nĩ rotho wa mbiri nĩ ruo rwa rwa mwana tondũ nĩ atigĩire ciana ciake mamu wao no mamu wao oya mbeca ciothe arĩa na atwara ciana children home rĩa kũgegania mũico kabitha mamu wao augire mũirĩtu nĩ akuĩte ũgathikwo nĩ mamu wanyu wĩ muoyo tondũ wa ciana ciaku Tondũ wa ruo rwa mwana matua mangĩ barũthi ũngĩkona mũndũ atua matua ma nĩ ruo rwa mwana nĩ mwana watũma eke ũũ nĩ mwana baba witũ agĩkwĩrwo nĩ mwana. Na ũmenye kwĩrwo nĩ ũkuĩte rĩ, already nĩ woragwo. Already nĩ woragwo. Physically no korwo ndũrĩ mũkuũ kĩrĩa. Wĩ I mean, mũkuũ. woragwo spiritually. Wauragwo spiritual we ndũrĩ No kuo. harĩa tũrakuona physically. You never exist. Na ũngĩthikĩrĩria mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio kũrĩa Malindi rĩ, no wakĩhana maithori tondũ wa mbere if your mother have predicted na akera government you ndũ existaga no akuire na akũingata na akwĩra ciana ciaku cinjũnwo na ndũkarare gũkũ tondũ niĩ ndikwenda gĩcoroko. Andũ othe nĩ moĩ nĩ wakuire na magĩcangwo. Ũngĩrora cibũ akĩmenya nĩ akuire rĩ, itũra rĩacangĩte mbeca cigana tondũ mamu wanyu ndaramida ũmenyeke nginya nĩ itũra arĩte mbeca cigana. Ngwĩra barũthi baba witũ akuĩrwo my brother akua hĩndĩ my brother atuĩkanire ũguo mũndũ ndambire gwĩciria tondũ ndambĩte kũhitha baba ngĩhũrĩra brother ya baba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũhana ũũ wĩre baba nĩ emergency moke tuone mwana. Ndarĩkia ngĩthiĩ ngĩhunjia first service kanitha-inĩ ngĩcoka mocarĩ ya kũrĩa Kenyatta. Ndacoka baba nĩ akinyire anjũria mwana ũyũ ngamwĩra reke athecwo cindano. Ndathiũrũrũkiri baba mathaa matatũ rĩa mũico nĩguo ndamwĩrire ndagĩtarĩ nĩ mageria na nĩ maremwo na nĩ atwarwo mocarĩ. Na ũmenye my brother ũcio arĩ only the breadwinner in our family nĩwe aikarĩte wega. Na hĩndĩ ĩyo twathire mocarĩ amuona baba augire mbu akĩhana ta agũrũka akĩka bituko ni itarĩ ndona kũu ngĩmũthiĩ kũmũnyita nĩ akũhũra andũ othe makĩremwo nĩwe. Hĩndĩ ĩyo my brother ena kĩrema na ũmenye my brother ndakĩrwarĩte. You remember that story? My brother twatigana nake Saturday anjĩra ndĩmũtware mathiko ndacererwo ngĩtwara mũthuri wa kanitha na my brother ũguo nĩguo atũngania na gĩkuũ gĩake na ti kũrwara na ti kĩ harĩa ndathire ngĩmuoya ũguo ngĩmũteng'eria St John Gĩthũrai ngĩmũtwara Neema. Neema makĩnjoya hĩndĩ ĩyo mandagĩtarĩ nĩ magomete ndamũrehe Kenyatta. My brother akuire nĩ ũndũ wa kwaga ngiri 20 only 20,000 na akuire korwo ndarĩ na icio ngiri 20 na nĩkĩo wonaga barũthi ũngĩteithia andũ nĩ njiguaga gĩkeno mũno tondũ kũrĩa andũ makoragwo makinyĩte mũico. My brother akuire because of 20,000 na nginya ũmũthĩ ũyũ baba nĩ akiraga angĩigua ndĩna thĩna atinda akĩũrĩra my brother ahana atĩa aikarĩte atĩa ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũrĩa arĩ na kĩeha. Hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire nĩ ndacuka airport erwo nĩ ndacuka anjĩrĩirie gĩthũngũ, yes my son, praise God, how is you, how is there, how have you done. Ruo rwa mwana maũndũ marĩa baba ekire nĩ tondũ wa ruo rwa my brother. Barũthi maũndũ marĩa mothe waneima ikeno tondũ twanathi nahe Malindi no rika hĩndĩ twatwarĩte ya baba tũgĩkora andũ matekĩraga nguo nginya tũkĩũrĩra aciari ti kwagana tũtangĩagana no nĩ tondũ wa kĩoneki. Kĩoneki nĩkĩo gĩtũmaga twĩgirĩrĩrie maũndũ mangĩ. Kĩoneki nĩkĩo gĩtũmaga twĩkĩre mĩhaka ĩngĩ. Nĩ njũĩ wanarĩrĩrwo nĩ njũĩ wanaigĩrwo igenyo ciothe no ngũgũthaitha mũndũ wa Ngai amba ũtige gũkua ngoro nĩ marĩa wĩrĩirwo amba ũtige kũikua ngoro nĩ marĩa ũcirĩirwo. Matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte matiũĩ kĩrĩa gĩagũtwarire Gulf matiũĩ kĩrĩa gĩagũtwarire nja wa bũrũri matiũĩ angĩ mathire gwethera ciana ciao tondũ athuri marĩ hakuhĩ kũmoraga kana atumia ao marora ciana ciao. Wona atumia angĩ kũrĩa rũraya matiragũra mĩgũnda na ploti ta andũ arĩa angĩ amba ũtige kũmacirĩra matirĩ hakiri ndũĩ harĩa makinyĩtio nĩ ciana tondũ mathomithirie ciana makĩima. Na nĩ ngwarĩria ciana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ma aciari managera ruo-inĩ na barũthi nĩ ũkoraga ciana 10 ikaremwo nĩ kũhe mũciari ũmwe irio no mũciari ũmwe nĩ ahotaga kũhe ciana 10 irio. Na nĩ ndakwĩra gũtiramakania mũtumia ũyũ akĩrĩra akiuga kaba mwana wake atũre muoyo no ndakarenganio. Andũ arĩa marĩ kĩoneki nĩ marĩ ruo nĩ makĩmenyagĩrĩra nĩ makĩbacagĩrĩra nĩ makĩroraga na njĩra yothe o mone mũtũrĩre wothe nĩ wagacĩra o mone mũtũrĩre wothe nĩ waiganĩra o mone mũtũrĩre wa ciana ciao nĩ waikara ũrĩa mendaga maneyuma na magecuma. Na nĩ ndakwĩra mũndũ ũgĩtagwo Sara agĩkinya handũ tondũ wa kwaga mwana na nĩ tondũ wa kũnyũrũrio na nĩ tondũ wa gũcamba agĩetha shortcut. Ũngĩkona mũndũ ũretha shortcut kamũiyo mwarĩrĩire amba mũcokie na thayũ mũcokie na thayũ mwĩre my sister nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrakũrĩria nĩ njũĩ ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ tondũ wa ciana ciaku na nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩria me ngabu ũtoĩ ũrĩa ũgwĩka na ũtoĩ kũrĩa ũkũrora. Na nĩkĩo barũthi tiga nĩ thirikari ĩrauga gũtigũkorwo na children home. Nĩkĩo twarĩ na kĩoneki gĩa gwaka nginya kũndũ tũrigaga ciana cia andũ aya megũthiĩ ngabu, tondũ amwe nĩ maroraga. Nĩ ũririkana ũrĩa twarĩ nake Egypt, ũrĩa atũheire rũgano ma atigire mwana wake, mwana wake agĩciarana brother yake, kairĩtu karĩa atigĩirwo nĩ sister yake akua, nako gagĩciarithio nĩ brother. Ta njĩra, nĩ kĩrumi kĩhana atĩa thĩinĩ wa mũciĩ? Agakira ũguo, akaigua ndagacoka Kenya rĩngĩ na ndagacoka bũrũri wa Kenya, kaba atũre nako. Ruo rũrĩa rũrĩ na mũtumia ũcio nake rũ, na nĩwaririkana kũrĩa aumire? Ĩĩ. Aumire kilomita nyingĩ mũno. Actually okire na ithaa. Okire na ithana nĩ Uber arĩhire. Niĩ aheanire ndeto ngĩũria, what? Nginya twamoire nja ya mũkawa na tũgĩciria nĩ gwa ithĩramu, nginya twaragia na thiomi kũu. No ruo rũrĩa rwĩna mũtumia ũcio, nginya ndakirire ũguo, nginya rĩmwe nĩ nyendaga kwaranĩria nake, no rĩu ndimenyaga namba ya ani yathire kũ. No mũtumia ũcio nĩ atiga mwana, nĩ athi gũthũkũma, arabu aciari mamũragie, nĩkĩ ũtainũkaga? Brother ciake imũragia, nĩkĩ ũtainũkaga? Na hĩndĩ ĩyo brother yaku nĩ aciarithirie mũirĩtu waku, ndakamũhikia. Mwana ũyũ mũrarigwo nĩ kũraga kana nĩ atũre muoyo, mworaga thirikari na Ngai nĩ yamũrega. Rĩu ũrĩkire ũguo, ũkauga mwana wakwa nĩ agĩire mwana na my brother, na kairĩtu kau kagĩire mwana ge cukuru. No aciari no mamu wao nĩ ekire wega nĩ kũmũ accept. Nĩ igana magĩire ciana, nĩ kũrĩ andũ marega makauga, tiga nĩ ruo rwa mwana nĩ ingĩathomire wega, tiga nĩ mwana ndagĩire. Na ngwĩre, ndũkamene mwana ũcio, tondũ kĩrĩa Ngai ararora nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mũndũ wĩtagwo Hana akĩrĩra o mwaka, akĩra Ngai, ko wanjigua. Biblia iuga every year athiaga Shilo, akĩra Ngai, narĩ korwo. Penina ndamenyaga, eciragia hapana ararĩra nĩ tondũ nĩ aramũnyũrũria. No Hana kĩrĩa kĩamũrĩragia, auga, narĩ korwo wanjigua ũheo mwana. Ngai, narĩ korwo wanjigua ũnjĩkĩre o kĩama kĩmwe tu. Ngai, narĩ korwo wanjigua ũningĩre. Mũtumia ũmwe arokire gwitũ kanitha-inĩ, ararĩra maithori maingĩ mũno, ũrĩa mwaheire ploti kũrĩa ĩtagwo atĩa, Beura. And that woman of God arokire na indo na thabihu ya kwĩra Ngai nĩ thengiũ kanitha-inĩ gwitũ. No karanjĩra, nĩ ni mũtumia ũrĩa warĩ house girl, ũrĩa waugire nĩ akũgũra ploti na mũkĩnduga na ploti. Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai, nĩ ruo, nĩ ruo ũgĩthekerera mũndũ ũtakũmenya kĩrĩa akuĩte, hinya wa kĩoneki. Na mũtumia kwaga wĩra kana kwaga kĩoneki, barothi, nĩ gĩtũmaga ndwendagia mĩnyore, nĩ kwenda ndwendagia matumbĩ, nginya kothi ĩyo ndĩrĩ yariganĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Twĩ kũrĩa Malaysia, nĩ nderirwo nĩ chairman ngũrehere ũrĩgũthagwo ũguo ũkaruta kothi, ndĩrĩ yathira. No kĩrĩa kĩatũmire wage kuona thoni nĩ tondũ wa kĩoneki, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire. Nĩkĩo gĩatũma ume taũni ũkambata nginya Bahasha magũrũ, tondũ he kĩndũ ũtarĩ na nĩ ũrabatara. Na ngona haya hakuhĩ. Imagine andũ marakuona wĩkĩtie ũgĩthikĩrĩria Kamau, nĩ ũkwenda wĩte ũrĩa wĩte Kamau akagethe. No imagine kuma mũrango ũkambata magũrũ, ndona hakuhĩ kathingĩrĩte university, wĩgĩgia Nairobi University, Arboretum, Gũkĩrĩrĩcua, Lavington Gate. Magũrũ? 47, eh. Kuma mũrango kubwa? Yes. Nĩguo mũrango kubwa andũ matiũĩ iciri. Ĩĩ. Harĩa mbere hakuhĩ Pangani. Mũno. Ĩĩ, nyona haraihire. Rĩu onaga nĩ haraihu na wathiaga hĩndĩ ĩyo rĩ. Ĩĩ. Nĩ matatũ thikĩrĩirie mohoro ma ngathĩti ya kwene nĩgetha ũtware Na tũkĩinũka, ngamba ngĩini ngari mũno, ngarĩhio kĩbaũ. Ona rĩmwe ndarĩhwo nĩ mũhecimwa Mazeno ngari, tondũ akĩrutaga o kũguo nake. Oh my. Yaromũrathima no ngari. Andĩhĩra ngamenya ndona kĩa ngumu, tondũ ũranjitwa kĩrĩa gatua karĩ hau ũguo hwainĩ, ndangĩhota kũrĩa ngumu igĩrĩ ũguo ngakĩigua wega. Nĩũririkanaga Bishop akĩheana rũgano rwake rwa gũikara haha Mathare? Aca. Harĩa mũndũ amũheire ciringi 5, akĩmuona ta amũhe, akĩgũra mbembe, amĩrĩaga atuĩkĩirie gũkũ Moi Air Base, athiĩ taũni akarĩaga mbembe ĩyo, akanyua maĩ maingĩ. No andũ matiamũ understandaga. Eraga andũ ĩhĩ, mamwĩra nĩ tũthiĩ ngũrĩhĩre ngari, akauga ĩhĩ, tondũ nĩ arenda kũhunjia matatũ-inĩ. Tondũ mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩna kĩoneki nda understandĩka. Na nĩo andũ makĩremwo nĩ kũ understand Hana. Andũ marigagwo mũtumia ũyũ ũrarĩra nake Penina agatheka mũno, ageciria nĩ ũrĩa aramũnyũrũria. No aneraga Ngai, narĩ korwo Ngai wanjigua ũhe kana. Na ndũkahe kana tu ũhe kahĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩra na arĩ ko Ngai waheo wĩra. Ndĩna kongo marokire mũthenya wa ira. Matirĩ atia, matirĩ mbere, matirĩ thutha, matirĩ atia. Nginya o hĩndĩ ĩyo aranjarĩirie ira, aranjĩra ndarĩte. Ndarigirwo ũrĩa ngũmwĩka. Na nĩho ndakwĩra baruthi, na arĩ korwo andũ a Ngai agũteithia ũmũthĩ, ũmenye andũ acio thekagĩrĩra ti kwenda kwao, nĩ ruo rwa mwana. Andũ aingĩ me ngabu baruthi, matirĩ ngabu nĩ tondũ wa kwenda. Ekire mathabu mothe akĩona ndarĩ wĩra, ndarĩ rũciũ rwake, no ũyũ nĩ mwana. Akĩra mami ndorera mwana ũyũ, ndathiĩ ngabu nyone Ngai. He mũirĩtu mũrata waku ĩ etagwo atĩa ũinĩte eraga kana gake, kana gakwa ndiagũtigĩte na thĩna, ndiagũtigĩte na kwenda. Ciro wa digital. Wa digital. Eraga kana gake ndiakũmenete. Na kũrĩ ciana ithũkĩtio hakiri atĩ mamu wanyu nĩ agũtigire, mamu wanyu ndakona bata nawe, mamu wanyu ndarĩ na rũciũ rwaku, ũri arumithanagio nawe, mwana waku arumithanagio na ũrĩa ũhũraga ũmaraya na nĩ mamu wanyu kana sister ciaku. Hera ikara thiĩ na gũkũ ũmĩtie mũtwe maitũ gwathire kũhũra ũmaraya na gũkũ nawe ha ũtũre ũtũgiaga no gũgĩkinya mweri ona karĩge na merĩtwo ũguo me ngabu mathiĩ kũhũra ũmaraya na mathire nĩ kũrora mwana wao na matiũĩ ũrĩa magwĩka. Nĩ ruo rwa mwana rwatũmire mũtumia ũyũ, nĩ ruo rwa mwana rwatũmire kuga mwana ndĩ ready gũikara itarĩ mwana. Nĩ mũriugaga ndirĩ mwana, nĩ mũkũnjigĩrĩra igenyo ciothe, nĩ mũkũnjigĩrĩra maũndũ mothe, no kĩrĩa kĩratũma njĩke maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa mwana. Andũ arĩa othe manaigĩrĩrwo igenyo baruthi, andũ arĩa othe managera ruo-inĩ, aingĩ managera nĩ tondũ wa ciana, tondũ wa kĩoneki na tondũ wa kĩrĩa makuĩte ciana physical na kĩoneki. Gĩtũmaga mũndũ anyararwo amenwo nĩ andũ ao, gĩtũmaga ũmenwo nginya nĩ andũ arĩa moĩ rũciũ rwaku, rĩtũmaga ũrumithanio na thĩna waku, na Ngai arogwĩkĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ ruo ruothe, ũrĩa ũngĩtũma ũriganĩrwo nĩ kĩeha gĩothe. Andũ aya Ngai, mũndũ ũgĩtagwo Ibrahimu ona mũitĩrĩria maguta nĩ agire mwana. Mũthuri ũcio atũrire mĩaka 89 ena ruo na kĩeha na maithori. Andũ matiamenyaga thĩna wake, thĩna wake warĩ mwana. Andũ matiamenyaga wonje wake, wonje wake warĩ mwana. Na hĩndĩ ĩyo akinyire agĩciara na mũndũ ũgwĩtwo Hagai. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mamwarĩrĩire no matiũĩ nginya mũthĩna ũyũ areheirwo nĩ Sara, nĩ Hana, nĩ Sara. No akĩmũrehera Sara kĩrĩa endaga nĩ mwana. Mũtumia wĩtagwo Mama Faith na nĩ akuire. Okire akĩnjĩra, pastor, tũtangĩhoera mwana angĩe na akue hwainĩ ũcio, o njige rekondi nĩ ndagĩire mwana. Mũtumia ũcio ndakenagio ona ndiĩ mĩgũnda yake yoirwo nũ kũrĩa Konza, tondũ mũtumia ũcio ena mĩgũnda makĩria ĩka 1000 Konza City, na mĩgũnda ĩrĩa nayo Rũngai na Gĩtengera na kũ, no akuire ekĩriragĩria. Nĩ ndikara atigarĩtie wiki ta ĩmwe akuo ũguo, akĩnjĩta handũ na tũkĩmũhoera twĩna mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Benson. Na rĩrĩa twamũthire ngĩmwĩra atĩrĩ, na rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ anyu maroka gũkũrora? Akĩnjĩra andũ aitũ maroraga o kĩrĩa ndĩ nakĩo, marũagĩra indo ciakwa. Na nĩho adoptire kairĩtu kau getagwo Faith. Mũtumia ũcio akua nĩ kwaga mwana, tondũ nĩho arwara ulcers, arwara pressure, arwara mũrimũ ũrakũimba mwĩrĩ, ageri kwarĩrio nĩ ndagĩtarĩ no ahana ta pagawa ũguo augaga o mwana gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mwana. Na kĩoneki kĩrĩa mũndũ akuĩte nĩkĩo gĩtamaga ũmenwo. Na haha nĩho ndoka kũingĩra nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, baruthi, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũmenwo? Nĩkĩĩ gĩtũmaga ũmenwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Tondũ kĩrĩa kĩrehete mbara ciothe nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Baruthi, korwo ndũrĩ na kĩoneki, ona tũtingĩkũĩ, ona tũngĩkũrutia nakũ, tũngĩkwarĩrĩra kũ, tũngĩgũcambĩria kũ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũcambe, kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe na mbara nene nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Na mũndũ wa Ngai, tiga nĩ ruo rwa mwana-rĩ, ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Tiga nĩ kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩrehaga ruo, kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩratũma warĩrĩrwo, kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩratũma ũhũrwo mbara. Barũthi, korwo ndũrĩ ngari kana ndũrĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩaragia ciaku, gũtirĩ ũngĩaragia ciaku. Ona ũngĩkinyaga kũrĩa andũ magoka hau mũkaria story hau gate-inĩ, akĩra na rĩu matumbĩ kũrĩa wendagia atĩa, nĩ matuĩkaga mathayo, tondũ the people love yarithia. Ndauga atĩrĩrĩ, gwĩ makereka matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ikereka rĩa gũciarwo, barũthi, ũgĩciarwo gũtirĩ andũ aithe makenaga. Gũciarwo ũkoragwo we mamu wanyu peke yake na waingĩha nĩ baba wanyu, na nĩ warĩkia gũciarwo na arĩa mokaga mokaga kwaka wĩ mũtungu kana wĩ kĩonje kana wĩ gĩthua kana wĩ gĩtumumu, mokaga kuona mwana ũrĩa hana hĩndĩ na ũhoro wa gũkũra. Andũ othe matikwendagĩra maũndũ mega. No hĩndĩ ĩyo barũthi ũgakua ũguo ũmũthĩ nĩguo ũkamenya. Njugaga narĩ korwo Ngai no akũhe ndagĩka ici ũkore andũ arĩa me mũcemanio waku, ũkore mũndũ ũrĩa ũracanga ithandũkũ nĩwe ũrakũrĩire, arauga ithandũkũ nĩ rĩakwa ndĩ wika. Ndarorire mathiko ma my brother, ngari iria ciarĩ kuo, ona ndaugire ũguo narĩ korwo my brother no aheo ndagĩka ithatũ nĩ Ngai okĩre one makĩria ngari makĩria ya 300, one makĩria andũ magana maigana ona mokĩte, na gũtirĩ mũndũ twĩkĩrĩire maguta, na gũtirĩ mũndũ twĩkire ũũ no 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 nĩ ndendaga kũmũthika na ithandũkũ rĩega, na mũthikire na ithandũkũ rĩega gũkĩra nyũmba yake. No ndamũhe ithandũkũ rĩrĩa irima, ndamwĩkĩra thuti he ithandũkũ, ndamũgũrĩra kaunda suit ĩtagwo bow tie, na rĩko ndamũgũrĩire ĩmwe. Na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga, na rĩko Ngai no amũriũkie atũhe mweri ũmwe, ndĩmũgũrĩre thuti iria ciothe ingĩmũgũrĩra. Anina mweri ũmwe agĩcoke agĩthiĩ. Korwo ndũrĩ kĩoneki ndũngĩrĩ mbara iria wĩ nacio. Ngoma kĩndũ kĩa mbere rejection ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa kĩoneki. Na andũ aingĩ matimenyaga why all this battle come from. It is all about nĩ ruo rwa mwana. Thĩna ũyũ wothe nĩ mwana, nĩ kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo. Tondũ korwo ndũrĩ na kĩoneki andũ matingĩrĩ na mbara nawe. Korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ andũ mangĩkwarĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ. Ũraigua mũthĩni arogetwo? Reke twarie ma. Baruthi twarie ma. Ũraigua mũthĩni arogetwo? Ũrĩa waigua mũthĩni akoretwo arĩ mĩkora? Ũrĩa waigua mũthĩni aigĩrĩirwo igenyo, tiga aigĩrĩirwo no ũiyaga. Kĩgenyo kĩrĩa mũthĩni angĩigĩrĩrwo nĩ kũigĩrĩrwo nĩ mũrogi kana nĩ kĩ? Kana nĩ mũici. No ndũgakora mũndũ mũthĩni ena mbara ingĩ. Hĩndĩ ĩyo mũkarathimwo, ma noguo mbara ikambĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo ũkarathimwo na ũgĩe na kĩoneki, hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara cionekanaga. Joseph atũrĩte endetwo nĩ andũ ao thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, na hĩndĩ ĩyo brother ciake ciamwendete na ithe. Gwathũkire hĩndĩ ataũrire kĩroto. And he had a dream, akiuga I have a vision, and that vision ndona riũa na mweri na njata ikĩnyinamĩrĩra. Koguo thĩna nĩ kĩoneki. Thĩna nĩ kĩoneki, na nĩwe mwana. Thĩna nĩ kĩoneki. Thĩna ũyũ wothe barũthi wĩ naguo, mbara ici ciothe mũthikĩrĩria witũ e nacio, mĩrimũ ĩno yothe ĩramũkora nĩ tondũ wa kĩoneki. Nderire ndarĩ na bata na Samson, arĩ na bata na kĩoneki kĩrĩa akuĩte. Korwo Samson ndarĩ na kĩoneki, nderire ndangĩamũbuatire. Maũndũ maya mothe wĩ namo, mbara ici ciothe wĩ nacio nĩ tondũ wa kĩoneki. Barũthi, korwo ndũrĩ na kĩoneki ũmũthĩ tũtingĩkũĩ, na gũtirĩ igenyo tũngĩkũigĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki mũtungatĩri, ndũngĩũkĩrĩirwo nĩ ahunjia arĩa angĩ. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, ke ngwĩre, ageria gwĩkuithia thaa ici wone ũrĩa tũgũka gũkuona thibitarĩ. No hingũrwo no korwo nĩ kĩganda kĩa mũtu, Ũmere moke magũre. Nĩ ũkũigua mũtu waku ũkorwo na igunyũ. Moĩ nginya mũtu waku nĩ igunyũ. Moĩ ũiyaga mbembe Uganda. Ũcoke ũtice wĩkuithie hanini. Mauge kĩganda gĩake tũkũgũra mũtu ũmũthĩ. Ũthire stock ĩthire na mũthenya ũcio wakua. Barũthi arwara nginya niĩ ndarĩ wa ngurubu-inĩ yake. Bwana asiwe sana. Ona ndiũ nĩ wanjingĩririe ngurubu. No mũthĩ ũngĩendia, tuge ũrendia ũrĩa ciĩta atĩa thebũ ici chef. Wĩra mũndũ njĩkĩre TikTok, njĩkĩre handũ uge nĩ ndĩrendia nyamũ. Nĩ ũkwĩyarĩria. Thĩna wa mũndũ nĩ kĩoneki. Ruo rũrĩa ruothe wĩna ruo na mbara, mũndũ wa Ngai, ũtanamba gũkua ngoro ũkĩũragia niĩ ndiũkĩre maranjũria, niĩ ndiũkĩre manjũra. Aa, nĩ kĩoneki marakũria, nĩ mwana. Kena. Kena no canjamũke. Kena no goce Ngai, tondũ korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Rĩarie Karangu ndagacoke kũrĩra. Thĩna nĩ kĩoneki. Ndamwĩrire wega mũno. Karangu no aririkane twakomaga gatanda kamwe, ndamũririkania hĩndĩ tũrarĩ kĩrĩa kwa Ann Kariũki. Mwĩre tigage kũrĩra. Thĩna nĩ kĩoneki. Nĩ kĩoneki. Ona athiĩ Dubai. Nĩ kĩoneki. No ũngĩaugire mũkũrinũ no athiĩ Dubai. Kũu. Oria ka akĩte akĩgũthĩrwo kanyũmba. Ndĩmũririkanagia andũ aikara ite ihiga igũrũ. Rĩrĩ igũrũ. Mũndũ wa Ngai, korwo ndũrĩ na kĩoneki tũtingĩkwaragĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki tũtingĩgũcirĩrĩra. Kĩrĩa tũkũragia, kĩrĩa ũmeneirwo nĩ ariũ a nyũkwa, kĩrĩa ũmeneirwo nĩ andũ anyu, ma nĩ kĩoneki. Kĩrĩa ũmeneirwo nĩ atata wanyu, ta ririkana hĩndĩ warĩmagia. Tata wanyu nginya aiguaga nĩ woka, nĩ ũrendia matumbĩ, oke gũkũhoya a story. No rĩu acha, no ndirauga nĩguo kũhana. Ndirauga kwanyu mũciĩ, rĩu ndauga gwitũ. Ũkoraga atata macuhĩrĩire ngiri. Ĩrĩa, nĩwona kwanja ũka na ngari njirũ, ũrĩa nĩ wa Illuminati. Ũrĩa nĩ wa Illuminati. Ũnjanjagwo nginya mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa. Nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa. Noguo ũramuona, nĩwona kwanja, ambia kũinũka ũtukũ. Niĩ ndathiĩte nyinũka Na gũtirĩ gĩtukũ. kĩndũ kĩũru. Ta andũ anyu mambĩtie kuga ũguo. Andũ anyu mambi kuga ũguo. Makorwo magĩkorwo nĩ bamĩra nginya ũrĩa ũgũthũire wĩna gũkũ nja. Makorwo na supportive document nginya ngoma ugaga, ngoma ikaraga thĩ erorere. Etagia okorwo nĩ anyuaga juice. Andũ anyu mangiuga wĩ wa ngoma, mangiuga wĩ mũmaraya, mangiuga nĩ ũhoyaga mahinya mangĩ, itũra rĩothe nĩ rĩahĩtũkire. Arĩa magwo nĩ kuga nĩ makũĩ ndũngĩka ũguo. Yeah. Nĩo marauga nĩ Nĩo marayana nginya ũrĩa ũrainũkire ciana irarwara. Ũrainũkire kana ka ng'ania karaunĩka guoko. Ũrainũkire ng'ombe ya ng'ania ĩrahũhita ĩrakua. Ndĩreroreire ngari yake ndaigua mwĩrĩ ũru. Ati ati Mũrũ ti wa Ngai. Ndĩreroreire ngari yake ndĩ bara ndĩrahĩngwo. Rora thĩ thiĩ kũrora ngari. Wauga kaũndũ ndona atĩrĩrĩ, ũngĩrora ngari ũguo ĩgĩthiĩ rĩ, no ũire ngoro. No rĩu rĩ, ndĩrona hena supporting document ya ngoma. Ndarorire ngari yake ndĩigua gũtahĩka kũira ngoro, nayo nĩ majini. Na from there ũroetie ũthiĩ gũkue mũndũ. Ndĩrang'ania gĩtura ĩhetũkagĩra no ndĩmĩroraga na ndiraga. Na ndiĩ ndaigua ũguo. Ngai mwathani, ndarora ngari ndaigua gũtahĩka. Ngai witũ akũiguĩre tha. Na nĩ ũndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai. Ti kĩndũ kĩngĩ ũragio nĩ kĩoneki. Ruo rũu ruothe wĩ naguo nĩ mwana ũrĩa ũkuĩte, nĩ ruo rwa mwana. Nĩ tondũ wa ruo rwa mwana, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩoneki, nĩkĩo andũ anyu magarũrũkire. Aria nyina na Joseph makĩmũgarũrũka. Ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, mamwĩta our brother. Hĩndĩ ĩyo e mũciĩ akĩrora tũgondu na agĩka maũndũ marĩa mangĩ. No mũthenya ũrĩa arotire kĩroto na akiuga nĩ agũtaũra kĩroto gĩake nginya ithe we mwenyewe na brother ciake, no habangĩirwo gĩkuũ gĩake. Nĩ ruo rwa kĩoneki. Nĩ kĩoneki gĩatũmire Joseph abangĩrwo gũkua. Kĩrĩa gĩatũmire ũbangĩrwo ũru ũcio wothe. Kĩrĩa gĩatũmire andũ a sister ciaku ithi ciarie na baba wanyu ciugo ũrĩa wĩ mũru nĩ tondũ wa kĩoneki. Ũrogeria gwaga gũteithia sister yaku kana brother yaku. Ũiguaga nginya wĩna atumia ona ũtoĩ kana nĩ aku, ateithagia ndumia ingĩ, atumia angĩ makona kũrĩa, ona ũyũ nĩ agũkua nĩ mũrimũ, wĩra wake no ũmara, yani ndeto ciaragio wakira ũguo. Ndungata ya Ngai agĩkira agĩita maithori. Andũ arĩa atwarĩire irio mabangĩte kũmũraga, na kĩrĩa maramũragĩra ma nĩ thĩna wa mwana, ti kwenda gwake, nĩ ruo rwa mwana rwatũma abangĩrwo kũragwo. Makĩmuona makiuga yoyo mũtaũri wa iroto, na makĩbanga wothe makũmwĩka, makiuga tũramũraga ũmũthĩ. By the way, matiabangĩte kũmwendia, mendaga kũmũraga, na magĩkorwo na idea. Andũ othe marakũbangĩra ũru nĩ ũndũ wa kĩoneki makorwo na answer nginya matakamenyekana. Magĩthĩnja ng'ondu makĩhaka nguo kwanja, maugire yoyo mũtaũri wa iroto agĩũka, magĩkena. We nĩ irio amatwarĩra atoi athi gũteithia andũ ao, makauga amendia kwa ngoma. Atoi athi kũmateithia, oe mwana wao amathomithĩrie, oe mwana wao rũgame nao, maoe amakĩre aremwo nĩ kũrĩkia mwako. Tikaba ũtangĩarekire haha gũkĩra gũtwakĩra nyũmba ĩhana kĩrĩa mbĩrĩra haha. Mĩario ĩrĩa ũrekagĩrĩrio ĩtũmaga wĩrire kĩrĩa gĩakinyire atĩ wakĩrĩ andũ anyu. Na ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, amba ũkene ruo rũu ũragerera, amba ũcokerie Ngai ngatho. He hĩndĩ mataragia ũhoro waku barũthi, he hĩndĩ warĩ ĩno ĩno ĩtagwo ndũ ĩno ndũkũmenyekana, ona ndũmenyekaga kana nĩ existaga kana ndũ existaga. Anonymous. Yeah. And now you are the topic of the hour. You are the headline. Reke marie, reke magũcirĩre tondũ wĩna kĩoneki. Nĩ ũĩ mbara ĩno ĩroka nĩ tondũ wa kĩoneki. Maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa kĩroto ndĩ nakĩo. Mbara ĩno yothe ndĩrahũrwo nĩ tondũ wa kĩoneki. Amba ũtige gũkua ngoro, amba ũtige kũ lose hope thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Warũa mbara o hĩndĩ ĩno woka kũhotana, nacio ngoma ciamenya the tactic that they will use. In fact, raiharaihia kĩoneki. Raiharaihia, by the way. Mũini wa rwĩmbo akiuga. Augire raiharaihia kĩoneki. Reke maturwo. Reke maturwo. Reke mage toro. Reke, aha, shaka bayanda. Ĩyo no twarie na thiomi. Reke mage toro. Na arĩ korwo andũ maga toro nĩ tondũ wa kũrĩa Reke macenjie njĩra tondũ matirenda gũkuona. Tondũ matirenda gũkuona. Ũcio nĩ nyina wa Kamau. No kĩrathimo gĩtikahithĩka. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau. Reke andũ macenjie njĩra. He mũndũ wacenjirie njĩra ya gwitũ. Tuoka, nĩwona mũthenya ũrĩa twainũkire? Ageraga o kũu rũgongo, kwanja nĩwona moka na ngari cia black. Kwanja ũcio ũretwo barũthi. Agĩte rĩtwa aretwo barũthi nĩkĩ? Nĩ kwakoragwo. Na barũthi mokire gwitũ na ngari cia black ngari inya. Andũ makĩrigwo atĩrĩ, kwanja ũcio augaga atĩrĩ, kwanja moka na cia black nĩkĩ? Na nĩwona ciothe nĩ ihanaine. Na ciothe ciarĩ TX. Ciothe nĩ ihanaine. Koguo ici nĩ iria maheagwo kwa ngoma. Na gũgĩthũka. Na gũgĩthũka. Mami agera werũ-inĩ, mami agera moritũ-inĩ. Mami agera moritũ-inĩ maingĩ mũno. Na nĩ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai. Ngũkwĩra ciugo icio ciatamũkwo haha. Raiha raihia kĩoneki gĩaku. Reke macenjie njĩra nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Reke makumene tondũ wa ũrĩa Ngai akũmenete. No ũmũthĩ ndauga ũrongererwo double portion. Ũrorekererio irathimo nĩgetha mone gĩa kwaria na mone gĩa gũgũcirĩrĩra. Tiga ha mũndũ akĩrĩa rũgiri igũrũ no ndakagerere ngĩti ĩmwe nawe. Ndakaigĩre ngĩti ĩmwe nawe. Kaba mamore rũgiri mwena wa rwake. Kaba hũrwo nĩ ime. Agĩetha ũrĩa angĩka. Ma Ngai rathima andũ aya aku Jehova. Arotũrathima. Kĩoneki gĩaku reke kĩrũĩrĩrwo. Tondũ kĩrĩa kĩmatũmaga nĩ ruo rwa mwana. Nĩ kĩoneki matiũĩ kĩrĩa ũkuĩte. Matiũĩ kĩrĩa Joseph akuĩte. Biblia yugaga magĩcenjia makiuga ũyũ mũtaũri wa iroto. Na mamuona agĩũka makĩbangana na magĩkorwo na plan kĩrĩa tũgwĩka tũkũmũraga na tũriganĩrwo. Na makĩmũbangĩra gũkua. Andũ magĩkũbangĩra gũkũraga manyitanaga ĩ me ngwatanĩro nene mũno. Na manyitanagĩra mũno. Na makĩbanga. O hĩndĩ ĩyo marenda kũmũraga rĩ, Reuben akĩihũrwo nĩ tha nĩguo Biblia yugaga. Ngai ndagaga gũtigĩria kamwe ga gũkwĩra ũrĩa kũracirwo. Ngai ndagaga gũtigĩria ũmwe wa gũkwĩra ũrĩa kũrerwo. Ngai ndagaga gũtigĩria o ũmwe wa gũkwĩra ũũ nĩguo ũrabangĩrwo. Reuben agĩkira akĩmera atĩrĩrĩ, handũ ha tũmũrage rĩ, nĩ tũmũikie irima rĩrĩ. No Biblia yugaga rĩciria rĩa Reuben nĩ oke amũrute. No hĩndĩ ĩyo makĩmũikia gũgĩũka Ishumaeli. Rĩrĩa Ishumaeli mokire makiuga reke tũthogorane. Barũthi ndũyũ ũthogoranĩtwo maita maigana. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai gũtiramakania magũthogoranĩte maũndũ maigana atĩa. Nĩ thogorane harĩa wĩkagĩrwo mathabu. Ĩhĩ no ngaigĩtwo nĩ mũtumia, no ngekĩte atĩa, no ngoire, no ngekire atĩa, ĩ mũirĩtu ũcio ang'ania, ũguo aikarĩte wega, nĩ aremirwo nĩ kĩhiko, nĩ ekire atĩa. They have a long impression and character assassination about you. Na andũ ndakwĩra no matter how wrong impression iko against you. But one thing ya kwamba ndũkanorage kĩoneki. Bũrũri kĩrĩa ngwendaga gũka kwĩra andũ aya Ngai, ndũgetĩkĩre kũraga kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na ndũkaithe kĩoneki gĩaku. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, tiga mĩmera yũrĩte ira nĩ ndagũthũkire mũno na iyo. Augire atĩrĩrĩ, thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikagenerere, tondũ ona ndagwa no ndiũkĩra, nyamugaga nĩ ndathirire, nyĩmbo ndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai no muonaga. He andũ augaga atĩrĩ, atĩ kwĩ mũthenya ũrakinya njĩtĩkĩrĩke kĩ? Ũtheri-inĩ. Atĩ he mũthenya Ngai arakinyia wĩtĩkĩre ũtheri-inĩ. Na nĩ ndakwĩra tigana nao, tiga gũthiĩ kũmathaitha. Baruthi nĩ arĩa itarenda gũcamũka, ndĩageri kũrĩra kiugo kĩu tondũ ndĩrenda, tondũ andũ mahota kuga nĩ ndĩracamũka thikũ ici mũno. No tiga gũthaitha ngoma rĩngĩ. He handũ tugaga ndũgũthĩnjĩra ngoma. Ona mũgĩkũyũ augire ngoma ithuĩ tũrĩ kana nĩ gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩrwo. Nĩ gũthĩnjĩrwo. Mauga wĩna iratũ thiĩ ũgũre cia mũkanya iria cioete haha igũrũ. Mauga ndũrĩ wĩna ngari ya Illuminati, ũka ũkore barũthi, mwĩre barũthi ndeithia na ĩrĩa yaku ya rũhĩa. Thiĩ na ĩngĩ KDM kana KD, ona ici ingĩ itaumĩte. Nderia my brother, ndũkaneire na ndũkanenyarare. Okorwo nĩ kwenda gũthiĩ gĩcagi, ũka nguongerere mbeca cia gũkombora ngari, thiĩ nayo, matũroge ithuerĩ. Bwana apokee sifa sana. Tondũ rĩu barũthi rĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki nĩkĩo kĩrehaga mbara ici ciothe. Korwo ndũrĩ kĩoneki matingĩkũragia ũndũ. Korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩgũciragĩrĩra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki gũtirĩ ũndũ mangĩaragia igũrũ rĩaku. Maragia na magagũcirĩrĩra tondũ wa kĩoneki. Matiarĩ na bata, he andũ aiguaga makĩaria ũhoro wa Joseph, no rĩrĩa arotire kĩroto kĩa mbere, akĩona makĩrenga ngano 11 gĩkĩmũinamĩrĩra, makĩmũria ũrenda kuga nĩ tũgũkũinamĩrĩra. Akĩrota kĩroto gĩa kerĩ, akĩmera ndona riũa, mweri na njata cikĩnyinamĩrĩra, na kuma hau Bara. Bara. Kĩarahũka. Ũcio twakenete atĩa? Ũkuĩtwo na ng'ong'o. Ũkĩrutwo Kasarani. Mũndũ wanyonire agĩkuo na ng'ong'o rĩ. Na mĩhehu. Agĩkuo na ngari-inĩ ũgĩtwara rĩ. Ũrĩa citwarĩtie atĩa na mĩhehu? Kana nĩ mũrwaru mũkingo. Kana nĩ kũrogwo. Ũyũ no ngararĩire indo ciene. Ũyũ no ngarathakire na kĩna. Ũyũ no ngararekire atĩ na gĩkeno kĩa andũ gĩkĩiganĩra. Kũrĩ andũ maingĩrire ngurubu-inĩ mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. They are not there to pray for you. Matiaingĩrire ngurubu-inĩ ĩyo makũhoere. Mendaga kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo nĩgetha mahote kũmenya ũkinyĩte ha. Reke ũngĩcoka wĩra no nginya ũngĩatũtarĩirie wega mũno wacoka na njĩra ĩrĩkũ. Na ithuĩ nĩ tweharĩirie ngurubu ĩno ndĩkehere. Nĩ ũndũ No gũcenjio ĩgacenjio ĩkĩrwo ya mathiko. No Send off. No gũcenjio ĩkandĩkwo harĩa igũrũ yandĩkwo send off. Kũrĩ andũ makoragwo metereire ngurubu yaku ĩcenjio kuma kĩrĩa medical fund ĩingĩre send off. Ĩingĩre send off. Na kũrĩ andũ makoragwo metereire ngurubu yaku ĩcenjio. Ndakwĩra ndiĩ kana ũrona ngurubu cia mathiko ũrĩa andũ mekaga atĩ merutagĩra. Ndũkoraga magana mathiko, ndũgakora igana, ndũgakora 50, yandĩka 3000, 5000, 10,000. Ndarorire he mathiko tũgathiĩ Saturday, ndarorire mũndũ ũrachanji nginya 100,000. Niĩ mũtikamake, mũtigakorwo na rweha o ruothe, I'm there na nĩ ndakwĩra. Tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩaku raiha raiha, Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Koguo ũkĩraiharaihie o mwaka o mwaka. O mwaka. Ĩĩ, ndũkamakio nĩ andũ, we kĩraiharaihie, reke maturwo. Ngai arohe rori rĩu, Ngai arohe rori ya kũhunjia. Rĩu niĩ kwĩ rĩmwe baruthi ndakiraga ũguo ngarĩra. Mami witũ atũraga njũraga atĩrĩ, mũriũ, baba njĩra, mũriũ, maũndũ marĩa ũgereire ona ngoma ngĩgerera no gũkua. Nake mami akanjĩra atĩrĩ, wĩ ngoro ya kĩng'ang'i. Ndarĩrĩrwo rĩmwe ona rĩngĩ ingĩrĩ kũraihu korwo nĩ ndoĩ message ta ĩno, no kĩoneki ingĩaraiharaihirie. Mũndũ wa Ngai, raiharaihia kĩoneki gĩaku. It doesn't matter how people speak about you. He message twahunjirie haha tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ tũugire atĩa, andũ mekuga atĩa, tondũ mbara ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, andũ makuga atĩa. No rwĩmbo oigĩte andũ mekuga atĩ nĩ kĩhingo kĩrũmu. Tũmakagio nĩ ũrĩa andũ mekuga. Imagine, tũmakagio nĩ andũ ũrĩa mekuga. Na andũ ndakwĩra, raiharaihia kĩoneki gĩaku. Ũrate kĩoneki gĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ Imagine mekuga. Atĩ tondũ nĩwerwo ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha. Atĩ nĩ werwo wĩ wa Illuminati na nĩ ũĩ ndũrĩ. Na nĩ ũĩ ndũrĩ wa Illuminati. Ũkendia indo ciothe I wish nĩgetha matige kuga. Ũmũthĩ mauga wĩ ya Illuminati, thiĩ ũkombe ngari onokorwo nĩ ĩgũtahwo, thiĩ ũgĩre era ĩtagwo era ĩtagwo te series ĩno ya million 22. 300 series. 300 series. Ũkagĩra 300 series ũgakomba tondũ thaa ici Ama tongo wakwa ahĩtũkire handũ ĩ, ahĩtũka handũ tata we akĩmuona ngari nĩ akĩmenũka tũtawa tũtũ twakĩrĩa flicker lights. Akiuga mũndũ ũcio nĩ aingĩrire kwa ngoma tondũ ngari iria arathiĩ nayo nĩcio ithiaga na nene na ũrĩa igana, koguo marora rĩ, ĩyo nĩyo conclusion ĩrĩa yoka. Mone no kwa ngoma ngĩruta kaĩ ngoma kwa wĩ mũtongu atĩ. Na ngari ina macicio mairu mũno nĩgetha mũtikone nĩ wĩ thĩinĩ. Ai, nĩ ũiguaga wũiru. Kai, wũiru wũiru. Hai, I think wauma wũiru, wauma wũiru rĩ, ũthiaga level ya ya mũrogi. Mũrogi wone nĩ wambi kũgĩa wũiru, the qualification ĩngĩ nĩ gũtuĩka na itirana. Maka because kwamba mũndũ wa wũiru akĩrĩte gĩkuũ, nyonaga akĩrĩte gĩkuũ, tondũ gĩkuũ gĩtikũnũhaga, no mũndũ wa wũiru akũrogaga ũtũre ũrogotaga maratathi, ũtũre ũherithĩkaga, ũtũre na ruo rwa mwĩrĩ, ũtũre na mũrimũ ũtamenyekaga nĩ ũrĩkũ, ũtũre na mũrimũ ũtamenyekaga nĩ ũrĩkũ, na ndĩramenya nĩ agwĩkire ũguo, nĩ ũkaga gũgũthimĩra kana nĩ ũraherithĩka ũrĩa endaga. Mũndũ wa ũiru na ndo ndakwĩra, mũndũ wa Ngai angĩkorwo he ũndũ ũrabatara na baruthi haha, ndoka kwĩra andũ a Ngai ona ndũgacoke Kenya. Wauma wauma Gulf, reke maigue wĩ Canada. Just go, don't allow. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ rĩu niĩ nĩ manjarĩrĩirie na ndirĩ wĩra, ndi ũrĩa ngwĩka monaga. Mistake yakwa itegũtinda ngĩgweta ĩ, nĩ mũndũ wendete gwĩkenera. Rĩu rĩ, rĩu tondũ nĩ mũtheki mũno rĩ, kũrĩ andũ matakenaga nĩ ũguo athekaga. Rĩu njĩra, rĩu niĩ ndigũcoka gũthekatheka tondũ rĩu thekathekaga ta mũndũ mũkĩgu. Gũtiga gũtheka nĩ ũndũ wa andũ akombĩtwo wĩ mwĩkeneri, theka biũ. Kena. Theka nginya makaigua tarĩ o marathekererwo. Yeah, live your own life. Tiga gũikara mĩtũrĩre ya andũ. Andũ aya Jesu aramaheire mĩgate, maramwamba mũtĩ igũrũ. Kĩrĩndĩ gĩtirĩ mwe mwĩki wega. Baruthi Jesu aramaheire mĩgate, amahoneria mĩrimũ, arameka maũndũ mothe. Mbere ya mũico maramwĩtire mũthamaki wa mberi Belisabubu, atĩ nĩwe mũnene wa ngoma. Nginya Jesu aratetera mbere yao, aramoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũnene wa ngoma rĩ, ngĩkũmaga ngoma nĩkĩ? Nake akiuga nao makiuga atĩrĩrĩ, aciathaga taũni nini kũmũkĩra nĩgetha imwathĩkĩre. Ũguo nĩguo maugire atĩ ngoma ciathĩkagĩra Jesu tondũ nĩ mũnene. Angĩkorwo nĩ marĩrĩirie Jesu rĩ, na angĩkorwo ũguo nĩguo mekire, how about you? Akĩruo rwa kĩoneki atĩ rĩu wendie ngari tondũ nĩ marauga atĩ nĩ ũhana tondũ ũcoke gĩcagi, ndũracoka gĩcagi. And I'm here to prophesy to you, the blessings of God is coming upon your way. Barothi, gũtirĩ kũhitha ngari rĩngĩ. Ĩĩ, ona ndahingũra wĩra ndikũhitha. Ona thikĩrĩria, ndũkamĩhithe. In fact, wathiĩ handũ ũmone rĩ, rũgamie wĩtue he kĩndũ ũrarora, waigua ta waranga, coka wingĩre ũthi mone nĩwe. Matige gũtiga magĩciria atĩ nĩwe, monie nĩwe woka. Jeff Kuria araugire atĩrĩ, mũrata waku, atĩ he mũndũ ũrahĩtirie handũ mararĩ mathiko-inĩ, tondũ mũndũ ũrĩa aragũrire V8 ndithũrũ aramĩhinga harĩa ngĩti-inĩ nĩgetha andũ mamĩone. Nake MC arauga MC mabundithio kwaragia handũ akuga atĩ he ngari, mũndũ ũrĩa wĩna ngari ĩ harĩa Prado eherio ngau ngĩti-inĩ. Aa, aria wega uge mũndũ ũrĩa akũigĩte hau ngĩti-inĩ oneka. Nake MC arathiĩ gũthũkia. Tondũ menya rĩrĩa rĩtwa eherio rĩ, mwene no ariuma athiĩ eherie, mamwone nĩwe. Rĩu mone ũyũ nĩwe. Na nĩ ũbarũthi, ndĩrenda kwĩra andũ aya Ngai, set your life free from today. In fact, ũngĩgathiĩ kũu ta kũu macinani rĩ, na nĩ ũrenda biũ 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 matige gũtiga makĩũria kana nĩ yaũ, iga handũ ũrĩrwo eherie. Iga na nĩ yaku. Yetanĩrwo comoka majestically. Aha, na ndũgateng'ere mũno. Ũtarĩ na wasi, kahora. Tondũ nĩ yaku. Tondũ ngari ĩyo nene ndĩrenda ũhanyũke. Thiĩ ũmĩeherie kahora mone nĩwe. Amen. Marare matarĩ toro. Megwĩka atĩa? Yes. Handũ na andũ matigage gũtĩa andũ marũthi. Ndiokire Nairobi toro. Aca, by the way, na gũtirĩ ũndũ warehire Nairobi na gũtirĩ ũndũ watwarire Saudi He Arabia. Mũndũ erire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũthenya ũyũ twĩtaga mũthenya wa 24 hours, he mũndũ thũkũmaga ciringi 100, That's true. he mũndũ thũkũmaga 5, That's true. he mũndũ ũingĩragia 1000, he mũndũ ũingĩragia 10,000, he nginya ũraragia mirioni mathaa macio 24. Koguo ũngĩrora mũtũrĩre wa mũndũ na mbeca iria we ũrathũkũma, ũndũ witũ nĩ wona thĩna. Na nĩ ũkwĩmena, no nĩ ũkwĩnyarara, na rĩa mũico ũkũnyua ndawa kana ũnyue kamũkwa. Ĩĩ, kana wambie kũroga andũ rĩu. Rĩu wambi kũroga andũ. Taririkana ũrĩa tũreragwo nĩ chia. Mũndũ ũmwe arathire, arathiĩ na gũkũ na gũkũ Erasit, na kũu Loitoktok na kũ mwaka-inĩ, anga arona mũtũrĩre nĩ waritũha, arandĩka muganga kutoka Tanzania na arekera namba yake hau, auga tunarudisha nguvu za kiume watu ambao wamepotea. Brother yake rĩ arathi kuwa ararora namba ĩyo rĩ, ũrĩa mũndũ amboeka, arauga namba ĩno is a genuine. Aramĩrora rĩngĩ, arona it is a genuine, auga hapana, reke ngerie namba ĩno, ndĩrona ta njũĩ namba ĩno. Ekĩra nĩ ya brother yake, amũhũrĩra, amũria atĩrĩ, "Ngai brother, ta watuĩkire mũganga?" Amwĩra, "We tiga mauke tũrĩe kĩrĩa tũra." No ndirakiuga andũ matuĩke mũganga, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbara ĩyo yothe rĩ na maũndũ macio mothe ũrekwo rĩ, nĩ tondũ wa kĩoneki. Tondũ korwo ndũrĩ kĩoneki, mangĩrĩ gũtũngana harĩ we. Barũthi, ũngĩgĩa kĩoneki ũmũthĩ, andũ nĩ gũkwehera makweheragira. No ũngĩkua ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrwo mbeca maguta. Thekaga nĩ rĩrĩ, he ndakĩire aciari akwa nyũmba we. No mũthee agĩthama itũra hĩndĩ ĩrĩa akombete akaremwo nĩ kũrĩha, Akorĩra Naivasha. Akorĩra Naivasha rĩ, no citũ ciaragio. No waka kanyũmba rĩ, hai kĩmwana kĩrĩa gĩake kĩaingĩria Illuminati. Tũtirakĩmenya wega ina tũrakĩũĩ kĩna hai ikũmbĩ gĩgĩthoma. Koguo he andũ Nĩ makoĩ moĩ. ikũmbĩ ũgĩthi magũrũ. Nĩ moĩ andũ mamenya ikũmbĩ nĩ cukuru yanyu. Nĩ cukuru itũ. Yetagwo ikũmbĩ. Mũndũ aratũgĩra Mũndũ ũrathiaga ikũmbĩ, mũndũ ũtarathiaga na iratũ, mũndũ tũĩ mũtũrĩre Ona ũngĩgĩa ũraikara. mbeca atĩa kana ũkinye level ĩrĩkũ, kũrĩ andũ hakiri ciao cirĩ o ikũmbĩ-inĩ. Ĩĩ. Mo makũĩ ũgĩthiĩ ikũ marigwo hau. How you ũkĩte ũgakinya atĩa Kũu kũrĩ andũ mendaga ũtũre wĩna thĩna, aciari aku matũre kanyũmba ka mabati. Na hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna makwendete mũno, tondũ nĩwe wenjaga irima cia kĩoro, nĩwe ũtũmagwo na nĩwe ũhũthagĩrwo ũru. Ũkũhũrwo thimũ Nairobi ũke ũkenja irima rĩa kĩoro tondũ mareciria ũrĩ o level ĩrĩa. Oh, mazokaraba, tumekataa hii katika jina la Yesu. Ati mamu wanyu nĩ ũrorio mwanake ũrĩa waku wĩkũ andemere mĩtaro ya waru. We refuse this in the name of Jesus. Rĩu wathire Nĩ Nairobi, twarega. wathire Nairobi, we nĩ wauga mĩtaro ya waru ĩrĩa gũtemwo gũkũ. Oh, my Savior. Rĩu njoka gĩcagi ngatemithie mĩtaro. Tamaka ati mamu wanyu nĩwe wĩragwo ea Kamau oke ateme mĩtaro. Nĩ twarega kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ mũndũ wa Ngai nona hĩndĩ andũ magwethaga nĩ rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ ũngĩoywo, nĩ harĩa ũthirĩte, tondũ andũ matikwendaga hĩndĩ ĩyo ũrambarara. Na mbara ici ciothe, barũthi, ũrona nĩ kĩoneki. Korwo ndũrĩ kĩoneki, mangĩragwĩta ũmatemere mĩtaro. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, mangĩragwĩta ũmathambĩrie kiugũ kĩa ngũrwe. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, mangĩragwĩta ũmairigĩre kwao. Hĩndĩ ĩyo nĩ maragwĩta tondũ ndũrĩ kĩoneki. Na nĩkĩo ũrona mbara ici ciothe iroka tondũ wa kĩoneki. Nĩ ruo rwa kĩoneki rũratũma ũkĩrĩrwo macio mothe. Nĩ ruo rũratũma ũmenwo. Nĩkĩo wakĩra baba wanyu rĩ, maregire gwetha baba wanyu, maregire kwarĩra baba wanyu hĩndĩ ĩyo Naivasha nĩkĩ? Na nginya hĩndĩ ĩyo wamũhũragĩra akahoria thimũ, ahũraga o gwakia. Ciana ihana atĩa? Nĩngakũhũrĩra Wednesday, agacomora raini. Kenjira nĩ anjĩrĩte atĩ nginya ndacenjirie mũthiĩre atĩ he handũ bounce-aga. Hau ndigũkũhitha, he mũndũ ũranjĩria hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe kĩrĩa, gwĩtagwo atĩa, kwa kwa twarĩ launching nawe, yarĩ hau ya Wakarĩndĩ. Anjĩria atĩ nginya Paũlũ rĩu, barũthi athiaga thibitarĩ yake, ũkinyaga ũũ yothe. Nginya moko maikarire ũũ. Ũrangĩrigwo atĩrĩrĩ. Ngĩkĩgũra ngari ndige gwĩthia magũrũ ĩ, atĩ ũkĩra ngĩmbaũ ciakwa. Andũ magĩgũcaria. Andũ magĩgũcaria gũtirĩ kĩndũ matangĩgũcaria. Rose wa Sam. Rose wa Sam nĩ mũrata wakwa nĩ ndamũthondekagĩra poster ndĩ harĩa Ruthuri. Na nĩ ndakwĩra barũthi atĩrĩrĩ, korwo ndũrĩ na kĩoneki na wĩ tũhũ, andũ othe mangĩrĩ hau nawe. Tondũ nĩ marakwenda ũkorwo hakuhĩ ũmacehere makorobia. Atĩ we nĩwe ũkwambata mũtĩ igũrũ gũtua makorobia. Ma nĩ twarega thĩna Tĩrĩ ũyũ. makorobia gũkũ twagire mũndũ wa gũtũtuĩra. Warekire mwanake waku athiĩ na rĩu angĩrĩ gũkũ, ao me Nairobi, ao me nja wa bũrũri makĩgacĩra. No nĩkĩo kwĩ mũndũ ũngĩkuona ũkĩingĩra ngĩti-inĩ ya kwanyu. Aringĩke. Imagine. Ngai aroheo kĩrathimo kĩmwe tu kĩngĩtũma thũ ikire cia gwitũ. Tondũ barũthi kĩrĩa gĩtũmaga andũ wone ta maragwĩciria, andũ magũkagĩrĩra mbara ici ciothe nĩ tondũ ruo rũrũ ruothe nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Kwanja no na mũndũ anjia bounce view, ma go bounce view. Tũrĩa itarĩ kĩu ndiahotaga kũ bounce. Nona mbica ĩrĩa twahũrĩirwo kĩrĩa-inĩ, mbica harĩa kwa president, kwa prime, etagwo atĩa, prime minister, etagwo Harĩa kwa kwa the king. The king. Nĩ king. King's Palace. Matiũĩ kamera yaku nĩ ĩrutaga mũndũ kaguku haho. Maugire ũyũ nĩ atiga mahoya. Nĩ aruta nda. Nĩ athire kũrĩa. Nĩ athire kũrĩa. Nĩ ũrĩ kĩngwĩre mũndũ wa Ngai. Teka mũndũ ateme mĩkaro yake ya waru mũgũnda yake in Jesus name. In Jesus name. Ũcio warekererio nĩ wauga ũguo. Na Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wa mũyũ. Na wa mũyũ nĩ twaheirwo karũgano gake. Nĩ nyendaga kũmuona tondũ nĩ twerirwo nĩ sister yake ũrĩa ahana. Auga Kamau nĩ ateme mĩkaro ya waru mĩgũnda yake in Jesus name. Nĩguo Kamau ateme mĩtaro ya mũgũnda wake. No ti kwĩragio atĩ thĩna wanyu ũringithanagio na hĩndĩ ĩyo mamwethaga mũno. Mamu wanyu akorwo na arata aingĩ mũno. Tondũ ciana ciake nĩ irahũthĩrwo ũru. Tondũ ciana ciao nĩ iratũmatũmwo. Ma nĩ twarega ciana citũ itigũtũmatũmwo. No nginya tũrũĩre kĩoneki. Mbara ciaingĩra. Na reke ngwĩre, we ũroka gũkũ Kenya tiga gwĩtigĩra rĩngĩ. Kwĩna thakame ya Jesu. Eke arogi magĩe na kĩbarũa. Tondũ you are unrogable. Ndũngĩrogeka. Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia 44:25, nĩ niĩ Ngai nduaga arogi agũrũki. Na nganga ngamatua irimũ. Na arĩa metuaga ũũgĩ ngamacokia na thutha ngakinyia kiugo kĩa Ngai wakwa. Wewe ndũrĩ wona Tondũ mũganga karĩa ũkĩte wega. mũganga, rĩu rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ mũganga no mũganga athera akiuma nyũmba akorwo na thuti. Akorwo na thuti na tai. Rĩu wona mũganga akũrĩtie na mũndũ nĩ ũratherema ndũhe thiri na hĩndĩ ĩyo nĩ mũganga athi wĩra mũganga. Athi wĩra wa Akwĩra mũganga. mũhe thiri. Ikara mũtũrĩre waku my sister. Yes. Ikara mũtũrĩre waku. Waigua gũthiĩ mwĩtaga kĩ? Kempinski. Yeah. Just go to that hotel Ingĩra. and eat whatever you want to eat. Kaithuĩ tũrathiĩ tũrahurũka thikũ twerobu. Imagine. Yes. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Reke makuone Malaysia, meciragia ndũngĩũmbũka. Meciragia ndũngĩũmbũka ndege ĩrĩa ũngĩthiĩ nayo no gĩkurutũki. Mũndũ wa ikumbi. Mũndũ wa ikumbi. Na rĩu ndĩrakena tondũ nginya gĩcagi ndĩrainũkĩte ndĩiguagĩrwo, nĩ tũrakuonire Malaysia. Hallelujah. From Kenya to Malaysia? That is God. It is God. From Malaysia to Vietnam. Na ndinathi wĩra Na ndathi matwaragwo kũhurũka. Vietnam nĩ ũrĩa nĩ DJ Afro moja kwa moja. That is it. And you are there. So be proud. Na Vietnam nĩ wonire kũndũ ngui irahĩhio bara. Ireka somersault. Rĩu ndũkoragwo na imagination. It is God. Be proud. Be proud the way you are. Wahota kũrĩa kanyamũ kega tondũ nĩwe ũracietha. That's true. Ikara thĩ ũhũmũke ũrĩe. Waigua nĩ ũgũthiĩ likizo. Itioke itiambĩirwo nyamũ. Wethiĩ kũrĩa Watamu. Ikara thikũ inya mbeca nĩ ciaku. Atĩ wakinya mũciĩ ũcenjagia nguo, atĩ wĩkĩre nguo thũkangu nĩgetha ndũkarogwo. We are unlogable thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa maretha, it is your vision. Taigua gũthũkĩrio. Ti hapo kwa kubounce Farodhi ako top. Kwanza pale kwa Wangari alikuwa na kanyanga kama CS. Makwini bado ũngĩnjĩra ũguo. Okay, wokuta wĩna kĩndũ ona korwo ndũikaire rĩngĩ. Ndĩria athuri a gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, watua gũtaraga mbeca cia kanitha nĩ ciaku, ti citũ, ona ti cia Pastor Ngaruiya. Rutaga wareti, hingũra ũguo, nĩ ciaku, ona okorwo nĩ 200,000. Comora 1000 akorwo nĩ ũrenda kũruta. No kũrutaga mbeca nginya nĩ ta kũtunywo ũratunywo, ũtindage ũgĩka ũũ rĩ, mbeca nĩguo ndĩrire andũ kanitha, ruta ũguo mbeca kanitha. Heana kĩrĩa ũrenda, Heana kĩrĩa ũrenda, that is your life. Tiga guaya. Mbeca nĩ ciaku. Na ndiarĩ ho gĩthũkũma, ona ndĩ mũtungatĩri waku. Atĩ ndithiĩ Cirute ngĩkũrĩria guoya. ciothe, Cirute ũheane ũtarĩ kĩrĩa ũrenda. ũũ, fungua ũtare 1 2 3, ngiri 30, 40, 50, okorwo ukwendaga kũruta matano, ruta matano. Ikia hau na ũigue comfortable. Wache kukaa mtumwa, tondũ kĩrĩa kĩrethwo andũ maikarie mũtũrĩre ũtarĩ wao. Tiga gũthiĩ atĩ ũrarĩa na guaya atĩ jirani nĩ akuona. Ndĩria cirika gwitũ atĩrĩrĩ, barũthi, atĩ ũraingĩra mũkawa ũguo, na nĩnjũĩ nĩ maranjigua nginya Phyllis, atĩ ũraingĩra ũgakora Phyllis ũrĩa wendagia mĩgũnda, mũrata waku, atĩ wamũkora hoteli etia ngũkũ na chips, tondũ nĩ waingĩra akauga, "Cokia tu, excuse me waiter, kidogo kidogo tu, rehe leta dawa." Atĩ no getha ũyũ ndakoige nĩ ũrĩaga ngũkũ na chips. Yeah, irio nĩ ciaku. Na mbia nĩ ciaku. Warika mũtungatĩri warĩire kũrĩa mũciki ĩtagwo ndũ, tondũ akiri akiuga atĩ no way. Bwana sifa sana, nĩ wageithirio nĩ mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake na nĩ wa kĩrathi. Bũrũthi, he maũndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ngũmarwaga nakĩo rĩ, it is a vision. Wahota wĩkĩra wivu ya ndora 500. Nderia andũ a Ĩkĩra. gwitũ, nderia atumia a gwitũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, wekĩra human hair nĩ yaku, ti itũ. Twaturwo gũtirĩ kũndũ tũragũtwara ka maisha yako. Ikara mũtũrĩre waku, tiga gũikara mũtũrĩre wa andũ atĩ andũ makuga atĩa. Angĩkorwo ta rĩu he mũndũ ũrĩa ũrenjirwo arekĩrwo aluminium mũtwe, nĩwamuonire wĩkĩrĩtwo tũnyanya, ngũcio nĩyo fashion ĩrenda kũingĩra tondũ nĩyo ĩna andũ aigana. It is your life. Tiga kwĩmena, tiga kwĩhũthia, tiga kwĩhũthia. Barũthi, he andũ tũgũkinya. No menya twerirwo niĩ na barũthi tũhithaga atumia aitũ ta kĩrĩa. Watua kũmũhitha, hitha piũ no Watua waku. kũhitha, hitha biũ, nĩ waku, hitha biũ. Marenda Atĩ kĩrĩ wa andũ. Marenda kũmenya mũroge. Mwathekirie mũno wĩra Karangu, mwathekirie na Karangu mũkiuga Karangu agĩkũra korwo nĩoĩ nĩ angĩahithĩte wake tene. Karangu augire, "Niĩ nĩ nderira korwo nĩ ndoĩ nĩ ingĩahithĩte mũtumia wakwa, mbara ingĩ ndingĩingĩrie." Hitha wa Nyambura biũ. Na woka kambuni-inĩ ciakwa, one of the companies, ũgũkora nĩwe mũndũ mũnene kũu. Na nĩwe ũgũkora nĩwe CEO. Tondũ arĩa marĩendaga Airbnb studio ngĩrĩ nacio, ũgĩkoraga kambuni ĩyo ũrĩa ũrũgamĩrĩire nĩwe. Yeah, that is it. Wamwenda rĩ, wenda kũmũmenya Atĩ kĩrĩ rĩ. wa social media. Wenda kũmũmenya rĩ, tuĩka customer wakwa, ũkore nĩwe MD. My brother, my sister, ndiũ kana nĩ understand ũrĩa tũraria ũmũthĩ, atĩ nĩ ruo rwa kĩoneki rũgũkinyĩtie hau. Reke andũ mamenye atĩ nĩ mbara ĩyo marakũrũa nĩ tondũ wa kĩoneki gĩaku. That is it. And you not ndũgwĩtĩkĩra kĩoneki gĩaku gĩkue, na barũthi ndũkwĩyũraga tondũ wa andũ. Atĩ rĩu ũthiage kũrĩa na gũkũ kwa Wanyago na gũkũ kĩenda atĩ andũ matikone kũrĩa ũrarĩa, hapana, ndũkũrĩa na waipa. Tũthiaga harĩa Abuda. Hapana, ũngĩona mũndũ ũrathiĩ Abuda na Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ arenda mahoya. Bwana apokee sifa sana. Atĩ ndienda kuoneka ngĩingĩra Safari Park kaba gũthiĩ Habuda. Ndũhingũre gĩcicio kĩa ngari makuone nĩwe. Gũkĩrĩ hĩndĩ ũtangĩhotire kũingĩra kũu. Mũtungatĩri mũhunjia ũmwe, bishop, aranjĩria atĩrĩrĩ, bishop wakwa anjĩrie, "Pastor Ngaruiya, you are my son, hingũraga ngari andũ mamenye nĩwe ũtwaraga ĩno." No watũra Matige gwĩcirĩria. Ndĩratũrĩte ndĩ no kombo atĩ no thire ngakombora Uber, ndoka kũhunjia gwaku ngatiga ngari ka waci ngoya Uber, hapana. Ĩyo Ngai ahete onokorwo no kanini noko ngũthi nako, I will accept it. Tiga gũikĩra thĩinĩ wa njera, my brother, my sister. Watuĩkire ngombo ya indo ciaku, nĩ twarega gũtuĩka ngombo ya indo citũ. Biblia yugaga thĩinĩ wa Psalms, by the river of Babylon nĩho tũikarĩte thĩ tũkĩrĩra, tũkĩrega kũina rwĩmbo rwa Sayuni twĩ bũrũri wa ũkombo. Nĩ twarega kũina nyĩmbo cia Sayuni, barũthi, twĩ bũrũri wa ũkombo. Cioneki citũ no nginya tũraiharaihie, tũtigũtũrĩra kĩoneki kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi wa ngora, ndĩna ngari ndĩrakua Boston Safaris Tours, nĩ cia Pastor Ngaruiya na ndahoyaga ngoma. That is it. Nĩ wa Ngai. Wangora ngendia mĩtu ĩrateithia andũ, wĩtagwo atĩa ĩno ĩrateithia athuri ta ĩrĩa mwagũrire kũrĩa? Bwana apokee sifa. Wakora mĩtu ya ngwacĩ na ndũma na kĩ, menya ĩyo Ya ĩna mandacu. Ya mandacu, ũkamenya ĩyo yumĩte kwa Pastor Ngaruiya, tondũ rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire araramia kĩoneki gĩaku. That is it. Ti kuga wahonoka ndũkahingũra kambuni. Bwana apokee sifa sana. Ti kuga tondũ wĩ mũhunjia ndũngĩgũra marori maku mathiage South Africa. Mabinguni ni mbali. Ningĩ nĩ woigire nginya Ngai ndangĩheana. Akĩrĩ kĩo twathũkirie kĩhonokio. Atĩ wana mũhonoki mũtongu. Nĩ ngoma. Nake ũcio nĩ ngoma. Nĩ ngoma ahoire ngoma. Ĩĩ. Ndũhoete ngoma. Raiha raihia kĩoneki gĩaku. Yes. Ikara mũtũrĩre mwega. Take a selfie. Wakora ngari ta ĩrĩa ya baruthi, mwĩre baruthi akĩhũrĩrwo mbica haha thĩinĩ. Kahũrĩrwo hau nĩgetha arogi mangĩkũroga rĩ, mararoga ngari ĩtarĩ yaku. Marekia harĩa hata mimi my future husband unifiche kabisa. Tukipatana nĩ marekia ndani. Mwana na akamuhitha. Ĩĩ. Yeah, sometime. Bwana apokee sifa sana. Ĩyo mbara yaumĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, he kĩndũ tũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. By the way, life is yours. Na mbara ĩno wĩ nayo yothe nĩ tondũ wa kĩoneki. Ndũkorage kĩoneki, ndũkorage mwana waku tondũ wa ũrĩa andũ maroiga, tondũ wa ũndũ ũrĩa mareka na tondũ wa macira marĩa magũcirĩrĩra. I thank God because of David. David hĩndĩ akinyire kũrĩa mbara-inĩ, agĩtwarĩra ariũ a nyina irio. Mamwĩrire nĩ tũĩ mwĩyonanio waku, nĩ tũĩ mwĩnyangurio waku. Daudi akĩmwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩ naguo my brother, I want to know what ũrĩa mũthamaki arenda. Akĩrwo ũrĩa ũkũraga Goliath nĩ akũheo mũirĩtu wa mũthamaki na mehererio igoti. Daudi akĩoya nĩkĩo ngwetereire. So baruthi angĩkorwo harĩ andũ mangĩkũ discourage nĩ andũ arĩa matonganaga nawe nĩgetha makũ discourage. Na nĩkĩo ndakwĩra thaa ici ũngiuga nĩ ũkũhikania ti andũ aingĩ mangĩũka. Thaa ici ũngiuga nĩ wĩna project wĩnayo ti andũ aingĩ mangĩũka. No mangĩigua nĩ ũrakua kwanja na ũngĩwara ũmũthĩ mone ũrathiĩ na mĩtĩ rĩ matingĩũka. No mangĩigua atĩ ndũra wĩ ICU maihũraga kũu nginya mahũragwo mbica gĩtanda-inĩ. Akomete kũ? Mahũragwo mbica gĩtanda-inĩ Nairobi West. Atũrĩga aronwo thaa cigana? They come and to make sure nginya selfie la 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 cheka kidogo wonaga ũihũrĩte Facebook-inĩ mũno na ciothe nĩ wĩ thibitarĩ no gũtirĩ mũndũ ũramarket wĩra waku, gũtirĩ mũndũ na ndoka kwĩra acirika gwitũ kanitha waigua nĩ ũkũgũra ngari nene gũkĩra Pastor Ngaruiya mĩgũre nĩ yaku waigua ũrĩ ũkaga kanitha na limousine ũkaga nĩ tũgũkwehereria parking tondũ mbeca nĩ ciaku no tiga kũraga kĩoneki gĩaku because of the people. Kĩu nĩkĩo kĩoneki, reke kĩoneki gĩaku gĩgwĩkĩre ruo. Mũtumia akĩgĩa mwana nĩ arĩ ruo na koguo kĩoneki kĩu rĩ nĩ ruo rwa mwana. Reke mwana ũcio aciarĩke, reke kĩoneki kĩu gĩciarĩke. Rabona mazeka ya ndaba. Imagine baruthi tũkiuga atĩ the company of the year nĩ ya Pastor Ngaruiya, tutafurahia. Nĩ tũgũkena na tũgoce Jehova na tũkenerere Mũrungu na tũcokerie Jehova Ngai ngatho nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia tene na tene. Ndũkorage kĩoneki gĩaku nĩ tondũ wa andũ. Reke kĩoneki gĩaku korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkwarĩrĩria, korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkũhũra, korwo ndũrĩ na kĩoneki maregire kũhũraga Kaini nĩkĩ? Kaini ndarĩ na kĩoneki. They kill you because you have a vision. Gladys Bataruga, before I came to USA, I used to go to Intercontinental. Kukunywa chai and I used to confess that was my class. That's true. Sasa ni mimi huyu. Rĩrĩa ujia gwitũ rĩu tũtithiĩ gũthiĩ atĩ tugage nĩ mũkawa ũrĩkũ wa raithi. Ũrĩa mũkawa wĩho wa goro nĩguo tũrĩingĩra. Kaba tũnyue cai no nĩ makuga twauma Hilton. He mũndũ ũgũkuona ũkiuma kuo. Yeah, kũrĩ andũ thũ cikwaria. Nĩ tuonire akiuma Hilton. Kaya atuĩkire ũ? Oh, kari ũ, kari kĩ gũthiĩ na mbere. My sister and my sons and my daughter and members of the Baruthi TV, listen to me tonight. Reke warĩrĩrwo. Reke ũcirĩrĩrwo. Tiga gwĩtetera. Mere nĩ ruo rwa mwana rwa gũtwarire ngabu nĩgetha ciana ciaku cikare wega. Mere ũguo maragia ũthambagia nyoka. Maregaga kuga atĩ mbeca iria ũramatũmĩra iracama nyoka nĩkĩ? Reke twarie wega. Nĩiranunga nyoka. Tondũ maugaga atĩrĩrĩ, tigana na ũcio athire ngabu gũthambia ngui na gũthambia nyoka na kũhũra ũmaraya. Ũkĩmatũmĩra mbeca maregaga kuga nĩ cia ũmaraya nĩkĩ? Ũkĩmatũmĩra mbeca rĩ, maregaga kuga iracama ngui nĩkĩ? Mũgĩtũmatũmĩra mbeca rĩ, irarega gũcama maĩ ma nyoka nĩkĩ? Igĩaga cama nĩkĩ hĩndĩ ĩyo magũcirĩ? Why? Why? Handũ ndakwenda ndũkorage kĩoneki mũndũ wa Ngai. Raiha raihia kĩoneki gĩaku. Gucia gucia kĩoneki gĩaku. Biblia arauga thĩinĩ wa tũthomere kiugo kĩu onokorwo nĩ tũgĩthomaga maita maingĩ mũno nĩgetha tũhinge chapter ya ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:8, that is a national anthem itũ ya gũkũ nĩgetha mũndũ wa Ngai ndũkeire tondũ ruo rũu wĩna ruo nĩ tondũ wa kĩoneki. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, korwo ndũrĩ na nĩ ruo rwa mwana, korwo ndũrĩ na kĩoneki matingĩkũhũra ũguo makũhũraga. Mika 7:8. Atĩrĩrĩ we thũ yakwa ĩ, tiga kũngenerera. Ona ingĩgũa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra. Ona ingĩikara nduma-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Atauga thũ ciakwa? Thũ ciakwa rĩ, tiga kũngenerera. Ona ingĩgũa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra. Ona ingĩikara nduma-inĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Wow. Atĩ thũ ciakwa mũtirĩ na gĩtũmi kĩa kũngenerera. Tondũ na rĩrĩa ngwĩte no ndĩrĩrũgama. Tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa ngomethaga nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩoneki. Kĩrĩa gĩothe ngoma aretha mũtũrĩre-inĩ waku mũndũ wa Ngai, na kĩrĩa gĩothe ngoma aracaria mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Na ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, kĩoneki gĩaku no nginya kĩararame. Fight for your vision. Rũĩrĩra kĩoneki. Barũthi marega kũnjarĩrĩria rĩrĩa itarĩ nguo igĩrĩ nĩkĩ? There is one year ndaikarire mĩaka ĩrĩ itarĩ nguo. Ndaheirwo mũbuto nĩ Apostle Kimani, warĩ mũraihu kũngĩra nĩ mwarie. For 2 years in a wilderness, one shoes, one shirt and one trouser. Ndiaiguire mũndũ ũkũnjarĩrĩra. Mũndũ wa Ngai, kĩrĩa kĩratũma warĩrĩrwo ũmũthĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Kĩrĩa kĩratũma ũcirĩrwo ũmũthĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte. Na ndũkamake, ciana nĩ ciaku, ti cia ngarĩ. Barũthi, atumia matũraga kanitha-inĩ, ndĩmahoyagĩra Mwathani na arĩkorwo wahe mwana ũria wĩhoke Mwathani nĩ mũrata waku, nĩ ũmũĩ. Wĩhoke Mwathani. Akũrĩrie thimũ twĩna kũrĩa aroraga mĩtambo ya gwitũ korwo na bunjo mũno, mĩtambo ya gwitũ ĩngĩhetũka no ũguo kabanjinĩre thimũ. Pastor, hapana, afadhali nitoke Seattle nikuje nitangaze, njoke thondeke mĩtambo ana ndikiri. No igua wĩhoke Mwathani, ndũkauge atĩ nĩ ũrendia V8 anga wĩke atĩ. Waigua gwaka nyũmba ĩrombũka, it is yours, tigana na kĩrĩndĩ. Waigua matirakũhe wĩra wa kamera, ringũra kambuni ĩngĩ, mĩte Kenya Diaspora Media, tondũ kĩoneki, barũthi, nĩkĩo kĩrũagwo nakĩo. It is a vision marũaga nayo. Korwo matirĩ na, ndũrĩ na kĩoneki, matingĩkũhũra. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, matingĩrũa nawe. Korwo ndũrĩ na kĩoneki, gũtirĩ handũ mangĩrũa mbara nawe. Marũaga na kĩoneki gĩaku tondũ wĩna kĩo, tondũ he kĩndũ ũkuĩte. No matingĩrũa nawe korwo wĩ empty. Na nĩkĩo ndakwĩra, ruo rũu ruothe wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana, ruo rwa mwana. Mũndũ wa Ngai, ndũtige kwĩira, ndũtige kwĩnyarara, ndũtige kwĩmena, ndũkĩre warahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũra nĩ mũthuri ũrĩa twarĩ nake wĩtagwo Njire wa kũrĩa Mũrang'a, no mĩarĩ na Probox cigana cia gũkua iria? 200, tũrori tũrĩa tũnini no tũmenye ena makĩria 150, ena ngari makĩria ya 600 nĩ ciake, na ndarĩ na rweha. Ndĩrathire ndĩrarigirwo karĩ o twarĩ nake. Ndakwĩra, Probox ena makĩria ya magana maya, icio nĩ cia gũkua iria. Tũrori ena makĩria ya 180 twa gũkua iria icio ndakwĩra, iria njũĩ 400. Mũthuri ũmwe ikara mũtũrĩre ta wa mũthuri ũcio, ndamakaga. Ndarĩ pressure. Ndarĩ pressure. Atĩrĩrĩ, gĩtho mĩaka twakwa rĩ, mwathikwo ũmũthĩ ũũ, ndigũthiĩ gũthinda nyũmba na mũtumia wakwa. Stress free life, na nona na tũmĩaka we. Ena mĩaka. Na nĩ ndakwĩra, life is yours, beautify your life. Ĩra Ngai nĩ ũthakarairie mũtũrĩre. If God agũcainĩra mũtũrĩre, mbara cioka, ĩra Ngai nĩ wega. He mũndũ augire atĩ njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe, nyamũkĩre marĩa maroka, me moru ona kana me mega, nĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario, reke moke. Reke thũ ciũke ciikwarĩre, itingĩkwarĩra ũtarĩ kĩoneki. Rĩrĩa wamenjagĩra kĩoro, nona rĩrĩa waumaga ikũmbĩ, wetagwo nĩ andũ igana magĩkũgeithagia, mwanake wa ithe wa ũrĩa baba wanyu no aratuma nguo. He mũtumia andũ makamwethere ng'ombe ciake ciora, tũtũraga na gĩtoci ũtukũ. Ndoka kũhoya ng'ania ĩ, agatwerithie ng'ombe nĩ ũrire. Ndiaririkanaga mamũgethithio ng'ombe nginya thaa ita cia ũtukũ, nĩ mũramĩona. Na ũgathiĩ cukuru rũciũ. Oh my God. No tondũ nĩ ũhotaga gwetha ng'ombe wega, no we angĩgĩra. Oye, Mwathani atwehererie nginya ciana citũ, nginya ciana iria mwatigire gũkũ Kenya, nginya ciana iria mũikaraga nacio nja wa bũrũri, itikanarumithanio. Na nĩ nguga ta mũini wa rwĩmbo ũroigire, ndathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha ndige kũgocera kĩrathimo-inĩ oro kĩmwe. O kĩmwe tu. Rĩu hahũre andũ aya rĩu biũ. Hallelujah. Mamake biũ, ndathima na kĩngĩ ndige kũgocera nĩ o kĩmwe tu. Ma Ngai ona nĩ nyongerera kĩrathimo ũmũthĩ. O kĩngĩ tu. Ngai aromũhe double portion. I was telling people yesterday atĩ Ngai witũ amahe double portion. Reke baruthi ngwĩre, nona mweri ũyũ wa 10, Aya, kwanja nĩguo wĩtagwo na ũrore andũ arĩa othe maciarirwo mweri ũyũ wa 10. Awanyambũra ũguo. Ah, Pastor Ngaruiya. By the way, Ti andũ birthday yaku na ya na ya Wanyambura nĩ ya mũthenya ũcio. Ĩkoragwo ya Kenyatta Day. Masujaa, we are sisi ni masujaa. Tugathaka na That andũ is masujaa. interesting. That is interesting. And we are masujaa. Na Wanyambura arĩa rĩ, I salute you, kudos. Andũ othe akĩrĩa amacujade. Koguo birthday ciao nĩ mweri ũyũ. Mũtikerigithie. Nĩ Tuesday. Nĩ mũthenya wa Tuesday. 20th October. Nĩ 20th gwakorwo kwĩrĩ, nĩ Tuesday kana gwakorwo kwĩrĩ. Ngwĩciria aca Tuesday should be on a Friday. Gwakorwo gwĩ Friday. Gwakorwo gwĩ Friday. Tondũ team building itũ ĩrambĩrĩria 19th. Ĩrĩke around 21 22. Wow. Actually 23 ya. Uo mũndũ ũkenda kuona Wanyambura athiĩ team building. Aca. Ĩyo nĩ ya staffs. We mũtũngane nake Airbnb. Wanyambura rĩ. Nĩ arĩa angĩ mũrĩ Nairobi ĩ. Wona ndathiĩ Australia ndoka rĩu nĩguo ngabanga tũthiĩ onokorwo no Doha. Uma Australia ũkamũtware Doha. But let me assure you, my brother and my sister in Christ, wherever you are listening to listening us, reason kĩrĩa ũrarũĩrĩrwo nĩ ruo rwa mwana, nĩ ruo rwa kĩoneki. Ndaigua Gladys Bata. By the way, ndiakorire ndatwarĩra Rita safe rĩ, ndakorire na kagui. Kagui wekega, kagui nĩũiguaga tũgui tũtongu. Rĩu kagui kau garatuĩka karathiĩ UK. Tiga itherũ. Ĩĩ no nginya gakore mwene kuo. Gatingĩikara Kenya. What do you mean? Nĩ karathiĩ UK. Yani kagui gagũthiĩ mbere yaku kĩrĩa UK barothi. Karahirwo visa mbere yakwa ma. Na niĩ nĩ ndĩrathiĩ airport ũgakora ngui cigĩũka. Imagine, yeah. Cikuĩtwo ciĩkago. Yeah. Ĩĩ. Mimi nimepatana na wazungu huko tweteire tũgui tũke he kagui ndĩraneanĩirwo kuma kũ. Okay. Gathiĩ mbere yakwa UK. My next destination, my third destination after Malaysia. After Malaysia. Nĩroka Dubai, US, almost fifth. The fifth. UK nĩ fifth. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai wĩkaga maũndũ motige na matha. Kamũthũ koguo gũthiaga atĩa? Nĩ ũngĩkaigua gwakinya handũ nĩ ũndũ wa kĩoneki gũtirĩ nguo cia Sunday best. Tene hĩndĩ ĩyo twekĩraga Sunday best. Twekĩraga tondũ tũtirĩ barũthi. Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai gũtirĩ Sunday best thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ ndona. Tondũ rĩrĩ wacenjio kĩhunjio rĩ. Nĩ rĩrĩ. Barũthi nĩ harĩa tũnyararĩtwo tũkonekana ta twĩ nguo cia Sunday best. Kwĩ rĩmwe tũringaga mĩtambo-inĩ gũkũ na thuti na ta. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Gladys Maina ya. Rĩu harĩa barũthi ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai harĩa twakinya nĩ Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũcerera, Ngai witũ arotuonekanĩra na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Wĩ mũrathime wa Ngai. Na ndoka gũkũhakikicĩra maũndũ maya matatũ. Ũtare kuma rĩu. Nona barũthi ũmake ũmũthĩ mweri cigana? Mũthĩ mweri 10 na kĩ? Mweri 11. Ũmũthĩ mweri 11. Yes. Ndagũtarĩra tu just thikũ iria itigarĩtie cia mweri wa 10. Yes. O kũndũ ũkuona irathimo. No tũkorwo tũtitungatagĩra Ngai wa. Na ũmenye waratha mweri waku wa birthday. Mweri wakwa wa birthday. And I decree thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Ati andũ a Ngai no nginya rĩu tũrĩhũragĩrwo cioneki citũ. Na rĩrĩa kũrĩa tũrawĩre karango rĩngĩ, kũrĩa tũrarĩraga nĩ kwarĩrĩrwo, nĩ gũtheka tũrĩthekaga atĩa? Nĩ gũtheka tũrĩthekaga. Harĩa nĩ twarĩkia kũmenya mbara thĩna nĩ ruo rwa mwana, nĩ ruo rwa kĩoneki. Kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkwarĩrĩrwo nginya hana. Arika he andũ tũrereirwo mbũri cia gũtwara rũracio. Yeah. He mũndũ ũrerutĩire kũneana mbũri cia rũracio. Ndiũka nĩ ũyũ ũguo. He mũndũ ĩranĩire mbũri cia rũracio. Na koguo waigua nĩ twathiĩ kũracia. Ũkauga gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩkinyanĩru. Koguo ũndũ ũcio ndacokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai, tiga kwĩmena rĩngĩ. Tiga kwĩmena. Nĩ ruo rwa kĩoneki kana nĩ ruo rwa mwana rũtũmĩte ũgere mbara icio ciothe. Nĩ ruo rũtũmĩte wĩke maũndũ macio mothe. Ndũkemene. Araramia kĩoneki gĩaku. Nake Ngai witũ akũrathime. Ndakwĩrwo mũthĩ mweri 11 ũtare kuma rĩu nginya mweri 31 mweri ũyũ. You'll see. Na tũgoka haha barũthi ngũririkanie kĩambĩrĩria kĩa November. Ngũrie ũtwandĩkĩre haha what God have done it upon your life. Barũthi no nĩ ibada gwitũ Sunday tũgĩcokia nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa wahingũrirwo maitho. Na andũ aingĩ magĩcokerio angĩkorwo nginya ahingũra mwanake ũcio maitho. Na to ũcio tondũ gwitũ kũhingũkĩte Mũbĩa, jamaa mũthuri wĩtagwo Mũbĩa, na rĩu tũraria nawe nĩ ndereba wa Lebo, e barabara agĩkua. Na mwanake ũyũ warutaga wĩira Sunday, Ngai arĩkia kũmũhingũra maitho. Tondũ God is a miracle working God. Na angĩkorwo Ngai ũcio no ahote kũhingũra andũ acio maitho, no ahote gũgũthakarĩria mũtũrĩre, no ahote gũgwĩkĩra maũndũ manene, na no nginya kũgĩe na ũira na guoko kwa Ngai kuonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe nĩgetha Ngai egocithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũranjĩrire. Andũ aingĩ nĩ marĩrĩte, magacaya na magacakaya, no kĩrĩa kĩramarĩria nĩ ruo rwa mwana. Amwe marenda kũgĩa mawĩra kana marenda kũgĩa mwana na ihiko na mĩtũrĩre, angĩ nĩ gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. No gatũrũme ka ũthingu, we watemeire Joseph njĩra, nĩ ũkũmatemera njĩra, Mwathani. Kuma mweri ĩno, mũthenya wa mũthĩ mweri 11 nginya mũico mweri 31, nĩ thikũ 20. Oh God, I decree double portion, I decree the blessings of God. Nĩ ndarekereirie irathimo cia Ngai iria itamagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Kĩoneki kĩu ũrĩa kĩratũma ũhũrwo mbara, kĩoneki kĩu kĩratũma ũthiĩrwo kũrĩ aganga na gwĩthũ, kĩoneki kĩu kĩratũma ũbangĩrwo maũru, kĩrociarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria grace ya irathimo cia Ngai, ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũkũrĩra rĩngĩ kũrĩa ũrarĩraga. Kuma ũmũthĩ, reke gĩkeno kĩa Ngai kĩiganĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ wĩ mũrathime. Nĩ ruo rwa mwana rũtũmĩte ũgererio mbara icio ciothe, nĩ ruo rwa kĩoneki. Na tondũ nĩ warĩkia kũmenya ũmũthĩ, reke thũ ciaku kuma ũmũthĩ, ta ũrĩa Bibilia yugĩte thĩinĩ wa Mika 7:18, thũ citũ mũtirĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ gĩa gũtũkenerera, nĩ tondũ rĩrĩa tũgwĩte nĩ tũĩ no tũrĩrũgama. Ona rĩu twĩ nduma-inĩ, Ngai no arĩtuĩka ũtheri. Gĩkĩoneki gĩkĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũkĩhingia. Mwathani, nĩ kũrĩ andũ mathire kwĩra aciari ao nĩ makwĩgũrĩra mĩgũnda, nĩ magwaka, nĩ magwĩka kũhika, aciari ao makĩgĩa kĩgarie nao. No ndakũrathĩra kuma rĩu mweri 11 nginya mweri 31, nĩ thikũ 20, I decree the grace of God upon your life. We are serving a miracle working God. You may receive your miracle. You may receive your miracle. Ona yagĩa na opposition, nĩ ũkũmenya ũrapingwo tondũ wĩna kĩoneki, ũrapingwo tondũ kwĩna rũciũ rwaku, ũrapingwo tondũ o nĩ moĩ harĩa ũngĩambarara. We no wage gũtaũkwo harĩa ũkinyĩte, no nĩ mataũkĩtwo he gĩkĩro ũthiĩte. Ngai arokũgitĩra na akũrigicĩrie na agwĩke maũndũ mega na akũgirie maithori, nawe ũrairaihie kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndona nginya nĩ wagũra thaa ĩngĩ nĩ kwaramia kĩoneki. Ĩ, no nginya ũikare ta ũhana tofauti ta Hana arata aku. tofauti rĩu ũrame No nginya ũhane ta arata aku, no wani challenge-ire. Ĩ. Ĩ. Yes, nĩwe ndonire na thaa ĩno rĩa mbere. Ngai witũ nĩ akotũ. He mũndũ oiga atĩrĩ, "I've made this word to be specific to me." Hallelujah. Eh. You may receive it and the grace be upon your life. Bũrũri ingĩhunjĩria andũ ũrĩa nguga, nyonia nĩ makuga nĩ ndĩraria ũru. Tondũ ngwĩraga andũ atĩ, ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũtumia anora nĩ waku, ti wa neighbor. Ngari nĩ yaku, ti ya andũ. Koguo ũikare ũrĩa ũgũikara na bamĩrĩ yaku. Ũikare ũrĩa ũgũikara wega, ti gũthiaga kwendia mĩgũnda kwa Mr. Maina ũkahitha ngari yaku. Monio ũkĩendia mĩgũnda ũgĩtangatha wĩna ngari yaku, tondũ nĩ Ngai ũkũrathimĩte. Ndũhayagwo ngari ũgĩthiĩ mũgũnda. Bwana apokee sifa sana, because you know things sometime tũigagwo njera ya mũtũrĩre, tũtiramenya nĩ kĩoneki kĩrahũranwo nakĩo. He mũtumia wa njĩra haha atĩrĩrĩ, na njĩra thĩinĩ wa WhatsApp, anjĩra atĩ that is, hiyo ni neno langu la siku ya leo, na hiyo neno nitalitangaza mpaka the end of this year, and pastor, ya kwamba ũnjoere title. Gwĩcinarĩria Mr. Maina, Maina oka gũka ũkĩmwĩra ũnjoere title ĩyo, ũnjikarĩre nayo, tondũ God have done it upon my life. Barũthi, kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ndũgakorwo na Sunday best, no kũingĩra ũkaingĩraga ũgekĩra thuti ũrĩa ũrenda. Una ũracipick ciarĩte handũ. You just pick any. You pick what. Ũmũthĩ ngwĩkĩra blue. Okay, nĩ nyendete blue mũno. Ngwĩciria nĩ ũnyonaga nĩ nyendete blue Na mũno. He hĩndĩ ũgathiaga, wathiĩ gũcigũra rĩ, ndũroria thogora, ũrauga ndĩrenda ĩno, so you don't care about the price. You don't care. No ĩno nĩyo ndĩrenda. Na ndamakirio nĩwe kuona ndũrarora bei ya kũndũ. Ndekire ũguo kũrĩa ĩ. Kũrĩa kũretwo Ngĩingĩra nduka ĩretwo John Henry. Ah, ngĩona kĩnyatha kĩega gĩa kaki. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa nĩkĩo gĩatũmire nyingĩre. You know, Ndagũrire ngũbia ĩrĩa ndekĩrĩte mũtwe, ndiarorete factory nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya Vietnam. Na cati rĩ, ĩthondekeirwo Vietnam. Rĩu mũthenya ũrĩa ndekĩrire Vietnam rĩ, he tũheo itakuonirie, nĩtuo twatũmire ndige indo imwe kũrĩa, tondũ he tũheo nderirwo atĩ you wear our, nona thaa ĩno nĩ ya kũrĩa Vietnam. Nora this label, rĩtwa rĩrĩ no arika tũkĩũria rĩtwa rĩrĩ Oh, yes. na tũtioĩ. Na nwarora nginya Tommy Kang'ethe ekĩrĩte ngũbia na cati ya thaa ĩno. Ngĩthiĩ kũria thaa ĩno harĩa twathire rĩ, kũria rĩ, ngĩkora ndikũmĩanĩra haha ndĩgagĩtinio guoko ĩ. No nĩ gũkũ ndimĩhete gĩtĩo, ona ndiamenyaga atĩ nĩ ya thogora, ona ndiamenyaga nĩ ya mba nĩ ya kĩ. Ndathiĩ harĩa twathire mũthenya ũyũ wa ũyũ ũyũ we wathi kwarĩ kwega. Hĩndĩ twathire ũguo rĩ, ndaingĩra kũu makĩnjĩra atĩrĩrĩ, "You wear our brand from Kenya, this is yours." Na ndaheirwo tũindo onokorwo ti twa mbeca nyingĩ rĩ, ndaheirwo tũindo twa ta njĩra 40 million cia kũrĩa. 40 million rĩ? Nĩ kĩndũ ngiri cigana? Angĩkorwo mirioni nĩ 6,000 rĩ, ngĩgũra 6 times k. Times 6. Times 4. Times 4. Ndaheirwo tũindo twa ngiri 40, ngiri 24, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mũndũ wa Ngai, tiga kwĩmena, nĩ ruo rwa mwana rũtũmĩte ũkinyio hau ũkinyĩtie. Ũririkana ũhiki wakwa mweri Dithemba, aririkana mbara iria ciarĩ kuo, nĩ kĩoneki mũndũ akaroka ĩrĩ rĩu ndauga ũhiki wakwa nĩgetha andũ mamenye kwarĩ ũhiki wakwa Dithemba, na ndũgacokie maciria macio ũrĩa ũkorio. No niĩ njeteire the big announcement yarĩ ya last year mweri weno. Nĩ kwarĩ na big announcement? Eni. Twamĩtangathire na maina wa Maryland. Yaku ndũrĩ watuga tũhĩngĩca. Twatangathire tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ taito cia Texas nĩ ciauma. Ĩyo yarĩ ya last year mweri wena. Sawa, we'll revisit. No mũririkane ũhoro wa big announcement ya mweri wena last We'll year. revisit. We'll revisit that big announcement. Thank you mũno. Gladys Maina nĩ ũmwe wa andũ aya makũrehagĩra program ithaa rĩa kerĩ, nĩ akũgeithia mũno. God bless you so Na much, harĩ Gladys Maina. madamu ũngĩ ũretwo Ruth, nĩ ararĩhire mweri ũmwe. Oh, nguoya ithaa rĩa gatatũ tũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, nĩ arĩhire mweri Arĩhire ũmwe. ithaa rĩa gatatũ. Hau nĩ ndĩrenda kũnyita wega Ithaa mũno. rĩa kerĩ. Ĩĩ, producer nĩ arehwo haha. Nĩ arĩhirwo ithaa rĩa gatatũ ĩ kana ithaa rĩa kerĩ? Rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ nĩ ũmwe tũtingĩkire show. Tiga ararĩhire. Tũtingĩkire ithaa rĩa kerĩ. Tiga gwĩka rĩa gatatũ. Hapana. Tiga twĩke ithaa rĩmwe. Andũ a Ngai aya, andũ ndĩraicĩrwo nĩ barũthi na niĩ ngwenda kwaria mba au atĩrĩrĩ, Gladys Maina nĩ andĩhire ithaa rĩmwe, nake Ruth rĩ, nĩ Ruth wacire kana nĩ Ruth ũũ? Ethetwo Ruth. Andĩhire ithaa rĩu rĩngĩ, koguo macio nĩ mathaa matatũ, koguo no tũthiĩ na mbere. Rĩu koguo rĩ, arĩhire mweri ũmwe. O ararĩhire mweri. Koguo onawe ũngĩenda kũrĩhĩra Pastor Ngaruiya another extra month, ũgũka inbox yakwa ya 0798008008 nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũrĩhĩre Pastor Ngaruiya ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, an extra month. Wana ũgĩ ũkũrĩha nginya Dithemba kana harĩa Ngai egũkũhotithia, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ Ona mwega. andũ nĩ moĩ, maranjĩra this is a big announcement. Oh. Atĩ ĩno ĩkorwo ĩ big announcement. Tiga nĩ ngũrora wega twathiĩ break. Ha, tũtanaikĩria nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering. Namba ĩ hau screen-inĩ yaku ya kũruta offering, 0710. Na barothi, ndiendaga kwaria ũhoro wa offering na nĩ ũnjũĩ, no he mũndũ, andũ atatũ maranjũririe na makanjĩra twarĩ na topic ĩyo, anga Maridi, ndiĩ kana nĩ Maridi kana nĩ kote twarĩ. Aca, nĩ Miami. Nĩ Miami. Ngũrika Mr. Maina akĩ-insist ũcitarĩrie ciothe. Andũ nĩ mamenya atĩrĩ, when you give a offering, wĩtĩkanagia na kiugo kĩa the season. That is my word, that is the word of the season, and I give it because I accept that word or work upon my life. Koguo nĩ ndamũcokeria inyuothe arĩa acio atatũ maranjũrĩtie, what is the meaning after the word we supposed to give the offering, or we supposed to give offering on Sunday, every Sunday. Ndũheanaga offering every Sunday, you give it at that line, right time. Na ũheanaga kĩrĩa we ũkwenda. Na kĩrĩa ũkwenda, ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ ndaiguithĩka, tũma 7777. Ndaiguire posto ũrĩa witũ mũini ũrĩa watũmiragĩra nĩ augire atĩ Nairobi nĩ kũrĩa andũ meraga mĩkora yugaga namba aramĩtire arogi. Nĩ ma queen. Eh? No. Mwe kwĩna mbara. Oh. We ma queen, Israel kwĩna mbara thaa ici, ũreke gũthire mbara. He gabati wendaga kuongerera. Rĩu tũrathi tũguthũke kũragĩa mbara. Ũguo bothi mĩrĩ o hanini. Amba ũthimĩre o hanini na Ngai nĩ Nĩ agũkũrathima. mbara ti ithuĩ. Na wĩhoke Mwathani. Tũkwĩrwo teka tũreteire mbara yũke. Tũkamba gwĩkĩria. Yes. Tũgũcokeria ihinda rĩtarĩ kũraya. Na thank you so much kũrĩ arĩa maratũrũmĩrĩra. Asanteni sana. Twambe tũingĩrie tũcoke tũcokererie. Amen. Twaikara nyũmba na ciana ciakwa twetereire mbura ĩkĩe nĩgetha tume tũrugĩre nja. Na ũyũ nĩwe mũkũrũ. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na Wanjirũ nake ena Ena twana ciana twĩrĩ. igĩrĩ, ũyũ mũirĩtu ena Wĩna ciana mĩaka igana igĩrĩ. kairĩtu? Yeah? 17. Na harĩa akĩagire kũhinga mũrango ũgĩũka mũndũ akĩmũrĩpwo ũtukũ na agĩtiga amwĩkĩra mũrimũ itegũtinda ngĩgweta mũno. Thiĩ ngĩona na ndathiĩ ngĩkora mũtumia ũcio nĩ abataire gũteithio. Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩgũra mũgũnda ũcio harĩa Ndinda na tũramwakĩra nyũmba thaka mũno. This is the story of Mary Wangari Waweru. Rĩrĩa Danieli atwĩririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira. Kĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli. Tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ. Kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki. Ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ nĩ irĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra. Tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Atĩ angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra. Kũria kaĩ ariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio. Hihi no wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo. Ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo atwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau. Niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ o kũrĩa tũngĩenda. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo Ngai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ Nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Ndaũkĩ wĩtĩkio wakwa nini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ Nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo Kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo Ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo atwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau Nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ kũrĩa tũngĩenda Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ Nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ Nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai S2 Square. Kuma gũkũ Kenya na nja wa bũrũri asanteni sana na thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu akina Beth Kangethe akina Regina David na harĩ kĩũria ngũrĩtio haha njũrie ngũrĩtio atĩrĩ mũtungatĩri ngũrĩtio Barothi good morning atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũkĩte wahunjia kwamũrwo magakũnjwo na mĩrĩngĩti-rĩ Nĩ ngũcokia. By the way, on a serious note, nĩ nyonete andũ makĩũria online. There is nowhere the Bible says mũndũ amũrwo na akũnjwo na mũrĩngĩti ona mũrĩngĩti ũminaga atĩa ũngĩrwo mũrĩngĩti ũyũ nĩ akome bobobo ona ndakanamenye kĩho. It is something like that. Nĩ nyonete ngĩũrio kĩũria kĩu mũno ngavoid no rĩu kaba gũkĩũria tondũ nĩndĩrona ai nĩ njũririo mũno rĩu koguo na kaba ũguo angĩgĩcokia. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ gũtirĩ bata wa gũkũnjwo na mũrĩngĩti tondũ ona gũtirĩ mũrĩngĩti kĩndũ ũreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu ndĩna kwamũra hunjia othe 18 na hunjia yothe ndĩramũra 18. Ũkũgũra mĩrĩngĩti 18 ya wĩra ũrĩkũ? Hapana. Rĩu thiĩ ngwĩre he maũndũ tweigĩrĩire you know nginya ũhoro wa kwamũra korwo tũhũthagĩra Bible rĩ Bible tene andũ ma nginya anointing oil mahũthagĩra rũhĩa nĩ ũndũ wa gũitĩrĩria maguta. Haya gũtiarĩ maũndũ maya mothe twĩkĩraga. Ũguo nĩ ũhumbĩrwo na mũrĩngĩti rĩ igũciĩ handũ Bibilia. Koguo rĩ nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ. Nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. Nĩ ndaũkĩirwo kũmenya. Nĩguo mũini wa rwĩmbo iga. Niĩ nĩ rwĩmbo ndauga. Hallelujah. Ti gũkonkuru na No niĩ wenda kũhumbĩra na mũrĩngĩti tũgĩkwamũra nĩ ũkagũra. Njoke naguo. Na ndigakũhumbĩra na mũrĩngĩti tondũ gũtirĩ handũ Bibilia ĩrauga ũhoro wa mũrĩngĩti. Aya, tigai ciũria nyingĩ andũ a Ngai. Tigai gũtenderia topic ĩyo reke ĩrĩke hau gĩtũrĩũka tũmĩkabe ike nĩgetha mũrie ciũria. No igua Regina we rĩu rĩ karibu sana ũmũthĩ ndiramenya kaĩ mwena harĩ kũ mũrathiĩ andũ aya tondũ The Bible says Twathoma kiugo tauga atĩrĩrĩ, he season na nĩkĩo ndakwĩra ũmake kuma Kumbe ũmũthĩ. nĩkĩo kuga gũtirĩ nguo ya Sunday. Gũtirĩ nguo ya Sunday. Gũtirĩ bata wa gwĩkĩraga rĩrĩ kũiga nguo Sunday atĩ ũrathiĩ na nguo Sunday nĩ ũndũ wa andũ. Rĩmwe ĩkĩraga nginya thuti ũgakoma nayo. Nĩgetha ikamenya nĩ wĩ wacio. Na tai. Njĩraga andũ a gwitũ kanitha. Tiga rĩmwe kwĩmena na kwĩnyarara. Ũmũthĩ rĩmwe ũkĩraga thaa 8 cia ũtukũ, wĩthambe, ĩkĩra thuti na tai, ĩkĩra mbagi, umĩre mahoya nyũmba gwaku nyũmba. Nginya ngoma ikarigwo kana wathiĩ kũhunjia. Tondũ he ũndũ, he rwĩmbo, nĩwona rwĩmbo rũu rũinagwo atĩrĩrĩ, atĩ Mwathi Jesũ nĩatoririe mothe, nginya ikinya ndĩmũtũkie, ngaurũke harĩa aurũkire, rĩtwa rĩake wa mathĩna. Jesũ witũ ti wa mathĩna. Wa mathĩna. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ silence is always the best defense. Karĩ gwa kwaragĩrĩrio? Karĩ. Nĩgetha tondũ njũ wetereirwo njari. Mwetereire njari nĩgetha muone ũrĩa mũkwaria. Niĩ ndingĩkorwo ndĩna Atlanta Highway Gardens. Nĩ mũcoke mũ expect ngorwo ndi ũrĩa ngoragwo rĩrĩa rĩngĩ. Imagine. No way. Na ũngĩagĩthiĩte tũkĩhingũra Imagine, nayo. Angĩathiĩte nayo saiti. Nomenya kũrĩa twathiaga rĩrĩ kũndiru na tĩri. Ĩni. Arĩkia kũndiru na tĩri rĩ, Exactly. rĩu arĩthiaga ya Atlanta. Koguo rĩu warĩ na maithori marĩa twaigire mũndũ ahurirwo kũu. Agirĩirio maithori kũu. Maithori makwa mahurirwo kũu. Rĩu ndĩrona nginya rũciũ. Agirĩirio maithori nĩ Jehova o kũu. Nĩ itũũra rĩa kũgirio maithori. Mũgĩbundithie gwĩkĩra tai tondũ niĩ ndekĩrire tai ngĩendia insurance ĩkĩndakarie tondũ ndionire policy ona ĩmwe. Tai ndĩkoragwo ĩrĩ ya andũ othe. Ndanekĩra tai. Niĩ ũngĩona mbica ciakwa ngĩkĩra tai ndahanaga ĩmwe. Kũ ndahanaga tai ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩ njeke. Tai nĩ iria ene. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa nda frustratirwo nĩ andũ ngĩendia insurance nginya makĩnyima policy ona ĩmwe mĩeri 3 kĩratũ gĩgĩthira rĩ. Nĩguo ndigekĩra tai rĩngĩ. Tondũ twĩragwo no nginya wĩkĩre tai ũgĩthiĩ mawabici-inĩ. Nĩ tondũ waingĩrĩte in the wrong career. Atĩ tai nĩ gũgũteithia andũ gũ take serious makoya policy. Tau niĩ nĩ hana serious. Na nginya na ya yellow. Tau niĩ nĩ hana serious. Ĩ biũ ĩ. Na ũkĩingĩra handũ rĩ, no ũtongorie harĩa kĩrĩa. Nĩ rĩrĩ, nĩ kũrehe mbica, nĩ sura ya rĩrĩ, nĩ sura, nĩ kũrehe mbica ya Atlanta. Thĩna nĩ ũmwe, inyuĩ ũrĩa mwĩkĩte no mũtume thirikari yone ta gũtarĩ mathĩna. Okay, reke tuge atĩrĩrĩ, mathĩna matirĩ kuo, mathĩna mena mũndũ individually. Thank you. Mathĩna mena mũndũ individually. Tũranĩte na inyuĩ thirikari Nĩ tondũ no rĩrĩ, ĩcirie ndĩ sawa. Nĩ tondũ rĩrĩ mũtungatĩri, mũndũ ũmwe arathiĩ kũgũra viti ũmũthĩ, no hena ũngĩ ũrathiĩ kũgũra meri. That's true. Wow, that's awesome. Na hena ũngĩ ũrahoya Ngai amũhe gĩa kũrĩa ũmũthĩ. Mathĩna Nĩ meri ĩrathondekwo na 2.4 billion. Billion. Koguo rĩ, thĩna mũndũ na thĩna wake, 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 wake. Rĩu niĩ wakwa ndũngĩũmenya nĩ ũrĩkũ. Sure. No korwo njĩkĩrĩte ũguo, hithe tũmaũndũ tũigana ũna. Mũtungatĩri no ũkorwo marĩa akuĩte, tũngĩkorwo twĩ nawe, tũngĩta nginya producer. Tondũ rĩrĩ, tũrarĩ na inyuĩ Vietnam, mũcoke mwĩkĩre ũũ. Rĩu nona hingo ciothe ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai kana Ngai angĩkorwo thĩinĩ waku. Harĩ ũndũ Ngai akũhumbaga riri, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, nona arĩa magũthekagĩrĩra rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ kana rĩrĩa wagwĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakũrathima rĩ, ndũkanareke mage kũmenya Ngai nĩ kũrĩ Ngai. That's true. But then no menya nĩguo Biblia yugĩte. Yes. Ũkareka thũ cianyu imenye nĩ niĩ Ngai ngũkinyĩtie hau. Atĩ ũkareka thũ imenye nĩ niĩ Jehova. No ngwĩciria ona kĩhunjio kĩrĩa tũkwaragia ũhoro wakĩo ũmũthĩ gĩatwarana na statement ĩyo. Tondũ rĩrĩ, tũkugaga atĩrĩrĩ, ndũkanahithe ngari ũkĩingĩra handũ, atĩ nĩgetha andũ matikamake atĩ kana nĩ ũrutaga wĩra, nĩ ũthũkũmaga, ingĩra nayo mona nĩ we. Nona andũ acio makenaga maugaga atĩ umaga gũkũ ũgathiĩ magũrũ taũni ũgacoka hwaĩ-inĩ ndũnogaga. Rĩrĩa ũkagĩa na V8 rĩ, mahe lift, makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Ũgatico matubithie ũcio kwendaga gũtũraga. Hatirĩ thĩna tondũ rĩrĩ, gũtirĩ Agũrie irima rĩu nĩ angĩrĩheire. No agĩthiĩ kwĩra mũndũ ekwendaga gũtũra, ekwendaga gũtũraga rĩ, ũkwendaga kũragĩrwo thĩinĩ wa V8. Wanyita? Ũkwendaga kũragĩrwo thĩinĩ wa V8. Ĩnĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, reke hingo ciothe tũkagocithagia Ngai. Wona atuĩka wega rĩ, andũ makamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tiga ũtũra ũhithagĩrĩra wega wa Ngai andũ mauge atĩrĩrĩ, ũrĩa akoragwo ahana ta mũthĩni, na nĩguo ahana, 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 ahana. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Reke Ngai akamenya, andũ makamenya kũrĩ Ngai. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũcukĩra hĩndĩ ĩyo tauma kuo. We ũnjĩraga ma. Yes. No, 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 menya nĩwe ũtongoragia gũgũcuka. Tũgũcukĩra We ũnjĩraga ma, mũtungata njĩra. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, wanjĩrire mũndũ wa Ngai, we are still standing for the kingdom of God. Ona twĩ gũkũ Malaysia. Twathiĩ kũrĩa Vietnam akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndacoka Kenya. Na nĩ ndarũgamĩra ũhonokio nginya rĩ ndaũkinyia, nĩ ngũũkinyia ke? And make sure, icio nĩcio ciugo ndigĩire, nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Barithi ũratheka ũgatũma haoneke ta taraba. Twĩ hotho nĩyo ĩũĩ. Ũratheka ũkahana ta ũrenda kũrehe another version. Tondũ rĩrĩ hotho nĩyo ĩũĩ. Ũngĩigua ũkĩruta ũira rĩ. Andũ angĩ harĩ andũ erĩ haha, harĩ barũthi wa maũndũ ma gũkũ thĩ na harĩ mũtungatĩri. Nĩ nginya mũmenye mũgwĩtĩkio. Ũngĩigua ũkĩrutĩra mũtungatĩri ũira rĩ. Barũthi ekire atĩrĩrĩ, twakinya kũrĩa rĩ, agĩkorwo nĩ mũrata wake. Mũrata wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa twarĩte nao, atĩ Ngai nĩ amũ understand tondũ nĩ amũrehera magerio. Na nĩoĩ magerio nĩ ma gũkũ thĩ ĩno. Na nĩoĩ ndangĩhota gwĩtiria magerio macio. Nĩ magacira na Ngai meka atĩa? Tiga to ũguo, atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ Ngai ũhete. Njohi ĩno nĩwe ũmĩrehete. Ndangĩakĩmĩeheririe. Atĩ nĩ arathiĩ kũnegotiate na Ngai. Nĩ arathiĩ nĩguo amwĩrire. Ndĩraririkana akĩaria ndeto icio. No Na niĩ ngĩmenya akiuga ona thi kwa ngoma we akaheo wĩra wa gũcina na arĩa niĩ angĩ. ngĩrũgamĩrĩra kĩhonokio gĩakwa ngiuga ũũ ona ngũmũtiga kũu nyambe njũke nĩ ũndũ igongona rĩrĩa rĩ mbere yakwa rĩa kanitha. Rĩa kanitha. Ĩĩ. Hallelujah. Rĩa kanitha. Na tondũ niĩ ndiraigua ugĩte ciugo icio rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia mũno rĩu karĩ kĩmeciririe tondũ ndũngiuga o ũguo. Tondũ niĩ ndiaciugire tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ kawaida. Barũthi nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Nona bairo iria ngũrũ iria ũtũraga nacio. Icio wĩ icio eheria, ũrehe bairo iria ũgucie bairo iria Ciothe warĩ njerũ. nacio cia Eroda. Ĩĩ. Nona iria wanjũĩte twarĩ kagundũ na kũrĩa ũguo. Bairo icio ngũrũ ethiĩ ũheherie ũte. Ngĩ ngania icera rĩa Kĩmani. Ithuĩ ũngĩthiĩ rĩera ithuĩ nĩ wora. Twĩkũnyita tũrĩ atatũ. Ngoja Kĩmani arute mara matano ma Isaka wake. Agĩcoka agĩthiĩ kũmwetha na ndarĩ amuona. Arutire ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũtanoima Nyandarua kũrĩa kwa Ngarĩ njereire nyone ya Isaka wakwa kana nĩegũciarwo. Okire anyitĩire thimũ. Pasa. Ndaruta Isaka wakwa ĩ. Ndĩrenda kuona kana nĩngũmuona hwaĩ-inĩ. Ngĩrigwo atĩ. Ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ bado. Ngĩmũria ndageria kũmũhe ngerekano ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kwĩ mbegũ cia maĩ kamũtha ũyũ wakwa ndĩrenda ũmũthĩ ũcio kwanja mbeca ici ciuma na mĩbango ĩngĩ anjĩrire atĩ mbeca icio ciarĩ na mĩbango ĩngĩ no tondũ nĩ kwerwo kũrutwo Isaac reke ndute Isaac ĩ no nĩ ndĩrenda kũmuona hwaĩ-inĩ. Harĩ mbegũ cikoragwo cihana atĩrĩ ta reke njĩre andũ a Ngai. Yeah. He mbegũ cikoragwo cihana cia Ngano. mĩthandũkũ. Tondũ mbegũ ya mũthandũkũ rĩ, ndiũĩ kana ũrona gĩthaka gĩcinĩtwo rĩrĩa gĩacinwo nĩrĩo mĩtĩ ĩkũraga mũno. Nĩ tondũ harĩ mbegũ ibataraga kwamba gũcinwo. Gũcinwo. Nĩgetha gĩkonde kĩambe kĩororoe ĩtuĩke nĩ ĩkũgerminate. That's true. Rĩu ya Kĩmani okorwo yarĩ ya mũthandũkũ. Na nĩwe mwaki wĩ ruo. Yes. Mwaki wĩ ruo. Ya Kĩmani okorwo yarĩ ya mũthandũkũ nĩ ĩrabatara nginya gũcinwo yororoe nĩgetha ĩgerminate. Nĩkĩo tugaga Ĩmũhe Isaac. Ruta Isaac ĩingĩ nĩgetha rĩ ndũkamenya nĩ ũrĩkũ ũrakũrehera kĩrĩa. Tondũ no ũrute ĩmwe ĩgwe rũnyanja ra igũrũ. That is it. No ũrute imwe igwe nyanja ĩkana icio nĩ Kana rũĩ rũnyanja ra igũrũ nĩ rwaigua kiuga nĩ okire. Ndaraigua ndiraigua. Arabu nĩ wega mũmũtarĩrie mũmwĩre atĩrĩrĩ, he ĩngĩ hana ngano. Ya ngano no nginya ĩbuthe. Na kwĩ ĩngĩ hana minji. Nĩgetha karĩa ge thĩinĩ koime nĩko kagwo nĩ gũciara. Na kwĩ ĩngĩ hana mboco. Mboco ndĩkũraga ĩrorete igũrũ, ĩkũraga ĩkamba kũrora na thĩ. Yarora na thĩ yanyita ĩgacoka rĩu Ĩgacoka ĩgacoka. tũgĩthoma germination. Na bau tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Haha tũtikĩma nĩ tũraria peke yake. Tũraria nginya andũ aya me haha. Yes. That's true. Tondũ kwĩna mũndũ, kwĩna andũ manakorwo makĩenda kũruta wĩra wa Ngai, Sure. no akorwo akĩ expect results cia ũndũ ũcio eka rĩ cikorwo cirĩ instant. Kwĩna andũ matũra ona atĩ angĩkorwo mũthĩ ũrute sadaka. That's true. Next week ũke haha uge tuge hĩndĩ tũraheana sadaka. Ai, last time ndaruta gũtakĩ ũndũ ndonire. Ona nginya kũhoerwo kũrĩ andũ mahana ũguo. Exactly, yes. Makĩringĩka hau hau. Exactly, yeah. Yes. Ahoe mũhunjia By the way- ahoire mana ndirĩ ndĩrahona. Ta rĩu he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, pastor ndarĩ gũkũ Sunday. Ĩrĩa ĩngĩ. Na Naomi ũrĩa wa Germany arĩ kuo. Tũkĩhoera mwanake ũcio e gĩtumumu. Twathiĩ na kũrĩa rĩ, akĩhingũka maitho. Rĩu ũcio aranjũririe atĩrĩrĩ, pastor ndarĩ gũkũ mwanake ũyũ e gĩtumumu, na Sunday nĩ twamũcokeria ngatho, na niĩ ndĩ gũkũ, na niĩ ndĩrahona nda ya kĩanda. No rĩu nake nĩ aruta ũira nĩ ahona nda ya kĩanda. Ũngĩmũcokeria atĩa? Ingĩmũcokeria ũũ, eterera mbegũ yaku ya Ihinda mbebuthe rĩake nĩ ti ĩgũcokia ikinyu. germinate. Na ngwĩciria nĩ acokerio tondũ tuma nake mĩtambo-inĩ. Ngai That's witũ good. akũrathime na gwĩka maũndũ mega. No rĩu Kĩmani nĩendaga nyamũ yake hwaĩ-inĩ. Ĩĩ nĩendaga Isaac wake hwaĩ-inĩ. Anjĩrire anyitĩire thimũ akĩnjĩra Pastor Ngaruiya. Anjĩtie kwanjĩra. No nĩ ũndũ wa auga ũguo nĩ tondũ wa kũnyihanyihĩrwo nĩ kiugo. Tondũ ndoĩ kiugo ũrĩa kiugĩte. Nĩ kiugo ũrĩa kĩamũhatĩkire. Ndabangĩte kũruta Isaac. No kiugo gĩkĩmũhatĩka. Na arega icera ritũ nĩkĩ tondũ Icera rĩrĩ rĩanyu rĩ. Kiugo nĩ kĩingĩ mũno na heire. We rĩ ũrarĩ Malaysia na Vietnam. Ũyũ ũrauga nĩ agathiĩ kwa ngoma araugire icera rĩanyu rĩhana rĩa kĩ? Auga rĩhana rĩa kĩ? Rĩa ngoma. Augire gũtirĩ mũndũ ũngĩmwe. Okay, kũrĩa ũretagwo Pastor Maina. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũ separate. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Ndĩrenda kũmũ ũcokerio ũguo tondũ ndĩrenda barũthi anyite. Eh, kũrĩa ona nĩoĩ O nĩoĩ. Ona wahaica Ah, ndege good. rĩ, andũ makĩnjũrĩria manjũririe, pastor, pastor, pastor ũrĩa ũngĩ ũrarĩ mũkuhĩ wĩtagwo Pastor Maina hana mũthuri ũrĩa ekũ. Na hĩndĩ ĩyo twaririe na ngĩkĩra loudspeaker nĩgetha maigue nĩ wakinya. Underline. Eh, underline there. Underline. Barothi, underline. Underline. Weherie bairo cia We ũroiga atĩ Pastor Barothi? Weherie bairo ciothe cia kĩrĩa cia Kangundo Road. Weherie icio. Rĩu ona rĩu nĩaumĩte kũrĩa, by the way, etagwo ũ? Waria ma rĩu nĩ kanua gaku. Nake ndacoka gwĩkĩra t-shirt. Tirege na. Rĩu ũndũ ũyũ mwathani. Ũyũ ndahotekaga. Ũyũ ndũngĩhota kũmũ. Barothi ndũngĩhota Tũrekĩra t-shirt kũmũhota. nĩho ndirikanagĩra Kangundo Road. T-shirt cia kara. Icio t-shirt rĩ. Tondũ rĩrĩ nĩwona rĩu wabici ĩrĩa nayo kũrĩa ĩrabatara thuti full time. Irabatara thuti full time na tai na Noguo nĩguo ngoragwo kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, discipline is when you do the right thing the right way the right time. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ beach-inĩ wĩkĩte thuti ũguo na tai rĩ, we wĩ indisciplined tondũ wathiĩ beach-inĩ. No ũngĩthiĩ wĩkĩre kanyatha na t-shirt wĩ kũu ũguo rĩ, we wĩ mũndũ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, mũgetĩkagĩra atĩrĩrĩ, wanyona t-shirt ũkamenya ndĩ hau nyuma rĩ, nĩ ha t-shirt, hau nĩ ha t-shirt. Ĩndĩ ũroka ũgũrwo kathuti na tai ũkamenya rĩrĩ, No hau nĩ ũratũtema wagĩrĩire. no nĩ sawa. Ĩĩ. Okay. Ndirĩ mũndũ ũndemete. Niĩ kana andũ aya nĩ mũrĩ mwamenya nĩkĩ njikaraga gatagatĩ ka andũ aya erĩ mĩaka ĩyo yothe Ndirĩ mũndũ mũnjũĩ. ũndemete, no ndũngĩthiĩ beach-inĩ na thuti. Niĩ ndathiĩte na thuti. Tiga kwĩyuga. Oh. Na niĩ rĩu niĩ Hallelujah. Njikaraga gatagatĩ kao tondũ nĩ ndĩmoĩ. Nĩkĩo onaga kũndũ guothe ũrĩa twaingĩra online no nginya njikare gata ona ũngĩona Tarĩu ndaikara tarĩu mwena inyuĩ nĩ wa mwerire atumia anyu kũrĩa mũrathiĩ. Nĩkĩo marutire tai. Niĩ hakwa ndigaga kũnyita tanyitire. Kana nĩ ũritũ nĩ ũritũ wa kũrĩa tũrathiĩ tent. Koguo nĩ ndona harĩa thĩna ũkĩrĩ basi. Tondũ twanyitania ithuĩ no tũtianyitithanirie atumia hamwe. Tondũ mangĩra discuss Koguo it. Wangaruia na Wacikũ Ngai amũrathime. Wangaruia harĩa othe Nĩ ũndũ wa gũikara na ũrĩ ndara itũ mũkamenya yathi Aca tokorwo nĩ maranagĩria rĩu bata tũmanyitire marĩ othe atatũ. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, njũĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ngatha rĩ, ona thikĩrĩria, thikĩrĩria. Gũthũkia ũrathũkia rĩu. Akorwo nĩ ngwire mũtungatĩri wĩkĩrĩte rĩ, okagĩra tene, akaruga gacai kaharĩa tũmaĩ na tũkuo, agakũigĩra hau. We Ona ici agũkĩra- wĩra waku no gwĩkĩra. Ona ici agũkĩrĩte o tene. Nĩekũharĩirie. Arĩ no nĩ tai. Ici ti thuti we. Thĩna ũrĩa mũnene rĩrĩ nĩ mũharĩrio mũharĩranĩrĩrie ho no mũharĩrio hatirĩ. Ona kwĩrutĩrwo ndwara ciakwa. Ĩ, nĩ cigagwo hau no warora ũkona ici ndigwĩkĩra ũgathiĩ Ũrathiĩ ũkaruta ciaku. Anyway, karibuni sana. Thank you so much. Karibu sana Mr. Maina. Yes. Mũrega ciana cia Ngai, niĩ ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Maina wa Maryland. Double K. Na Double K nitumie message sai. Nĩ mũngenetie mũno. Yes. Na ngoro yakwa nĩ ngenu na nginya ona inyuĩ gũkora mwĩna thayũ na ngakora ngoro cianyu ciĩ njanjamũku. Yes. Ngera Ngai nĩ wega tondũ ingĩũka ngore mwĩna dull faces, ona niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩkena ndĩ wiki, ingĩamba gũkorwo na ciũria nyingĩ mũno kũmenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, no rĩrĩa ndamuona ũguo ngona Ngai hamwe na inyuĩ, ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Na ngakora timu yothe ya Barũthi TV nĩ ega mĩtambo-inĩ, ngona andũ no marandĩka maũndũ, ngamenya andũ acio marĩ oho nĩ ega, ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Koguo karibuni sana na nĩ ndakena. Wow, thank you. Na nĩ tũrarugũririe kũrĩa Atlanta Highway Gardens. Yes. Na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria. Nĩ tũthiĩte wega barũthi. Yes. Na nĩkĩo kũnyona hana ũguo, wanyona hana ũguo ũkona Atlanta Highway Gardens. Actually, hana ũguo ndĩra represent Atlanta. Yes. Eh, by the way. Wanyona ũguo ndĩra represent Atlanta. No ũrarahũra ironda. Ĩĩ. Ĩĩ. Ironda ũrarahũra kaba ũtangĩagweta ũguo. Hatirĩ thĩna, kĩrĩa kĩarahũka gĩaitĩrĩrio ndongu. Tondũ he hĩndĩ wahanaga o ũguo ũkĩenda gũthiĩ kũ represent biũ. Ũgĩcokithio thinacara kwĩna heho. Kũrĩa America nĩ embassy. Ũgĩcokithio thinacara kwĩna heho. Ũngĩamũkorire agĩkama mapi ya Arabu gĩthũngũ. gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Arabu atigĩte na andũ ake atĩrĩ, andũ ake haũrai haha. Akĩndigĩria ũrĩa mũhunjia ũngĩ watigĩte nginya cirika mĩrongo-inĩ. Harĩ mũhunjia watigire nginya acirika ngari igĩrĩ. Okĩte na acirika. Ĩĩ, mambĩte makavasti wiki ĩmwe tondũ nĩ arathiĩ kũheo visa, magacoka magathiĩ ngari igĩrĩ, makinya ngĩti nĩ makĩrwo gũtikũingĩra ũrĩa no ũmwe ũkũingĩra, agathiĩ akaringwo kĩratathi gĩa pink, agacoka akerwo try next time. Karigua kwĩra andũ acio atĩa na amete nĩ confirmed. Eh. Oh yeah. Rĩu ũngĩamuonia agĩka warm up atĩ akauga e wika good morning Mr. Maina. How can I Na help? ndeto mũndũ araga mũndũ direct. Nerĩtwo mũndũ Ona good araga morning mũndũ. gacokia ũguo good morning to you madam, how are you? Ndaratambũra ũcio ndaratambũra wona kĩ. Ona taito ndakuĩte na statement ndanjugire kĩ nguĩte hau. Akuĩte taito twendi. Ah, wandamenya ndarĩ kũmenya ndakuĩte hau. Marriage certificate, birth certificate, title Baptism 20. certificate. Ndataire njũria atĩrĩrĩ, Akuĩte are you gĩake married? batithio. Ndataire njũria, are you married? Handũ hakuga yes rĩ. Present marriage certificate. No rĩu kĩndũ kĩamakirie rĩ, expectaga ũrio kana nĩ aheanaga title akuĩte title 20 nĩgetha in case angĩũrio kĩu nĩ ekuonania Ah, cio. ti kũheana taito ciarĩ cia rĩrĩ A kana supporting atĩrĩrĩ document. wahota gũkorwo wenda gũthiĩ kũrĩa ũkaregera kũũria aca ici nĩ indo nĩ ciakwa ndingĩcitiga gũkũ bũrũri wa Kenya. Anyway. Mũirĩtu ũcio ndatambũrire no haithu na na tondũ nĩngũcoka kuo rĩngĩ. Aca, ako Ngĩenda Ngai andware kaunta-inĩ ĩyo yake rĩngĩ. ehe etha namba ucoke wĩkĩre mbica ciothe cia Vietnam na Malaysia status. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrakũ advise nĩ Uulize ũguo. hapa ni wapi? We nĩ marika tũrerirwo he mwarimũ wakuire. Atũmĩirwo mbica cia hapa ni wapi? Ĩitire na tai. Eitire na tai. Rĩu tuma Atlanta rĩu nĩmwacoka mũgũra. Ekire atĩrĩrĩ, arenda gwĩtetera tondũ ndarĩ na tai. Rĩu no nginya gwethere mahĩtia atĩ nĩwathire na thuti ũũ ng'arĩte nginya embassy ya Aca America. tondũ gwake nĩ kũnene rĩ, nĩngũmuonia harĩa kũgera athiĩ agũre ĩmwe. Ĩhĩ, ona nguo ici hau tũtira ndikinya na ici. Okay. Timu yakwa ya protocol ĩkĩrĩa ĩnabangĩte maũndũ macio. Ah, okay. Ici ciumo cia studio. Rĩu niĩ ndĩ journalist. Rĩu inyuĩ rĩu mũgũkĩte straight. Rĩu nĩ ici ticio mũkũnyoa nacio bara. Ona kĩrĩa kire rĩ, Wanyambura kũmũharĩria, nĩ ũyũ nĩ mwageni witũ na Wanyambura wa thigũkũ. Rĩu Wanyambura kũmũharĩrĩirie wega. Okĩra eciria tũrathiĩ kĩrĩa. Wĩtagwo atĩa? Ekĩra thuti hanini na tĩri. Anyway. Akwenda kũgũithia Wanyambura na Wanyambura nĩ akũbangĩte. But you know Wanyambura nĩ akũbangĩte already. Rĩkia mĩtambo ũcenjie nguo. Pastor. Yeah. Tuma Atlanta. Yes. Good. Atlanta ndakwĩra wanyona ũguo ũkona ngĩrũgamĩrĩra Atlanta Highway Gardens na nĩ tũthiĩte wega barũthi. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ atũtiganĩria mũthenya ona ũmwe. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ twahingũra project rĩ, twamĩ dedicate rĩ, Ngai nake oyagĩrĩra kuma hau rĩu. Rĩu maũndũ macio mangĩ nĩ Ngai ũtwarithagia. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũrĩa ũgũraga tũtimenyaga arĩkorwo arĩ ũ, no no acokaga agoka. Yes. Na so far nĩ tũthiĩte wega. Na kũhingũra project. Yes. Mũkarara mũgĩtio mabu na mũkarara Yes. mũkĩendia na mũndũ nginya agatũma deposit mũtoimĩte site. Mũtaumĩte nginya site. Ona tũtarĩkĩtie kũ launch. Ti kawaida. Na nĩ ithiangĩte pa ũrĩa pastor. Ĩĩ Atlanta rĩ, Atlanta nĩ ithiangĩte. Ĩĩ nĩ ithiangĩte. Naguo ndereire mũndũ ũngĩ mũrata wakwa wa ciothe cia bara tondũ hau ndĩrona hagĩrĩire petrol station kana kĩndũ gĩtagwo Choma Zone. Amenya nĩ highway. Na ndĩonĩ ta hĩ ici cia mbere ciothe ta ithiĩte. No the big the beauty thing is project ĩno yothe ĩ highway-inĩ. Yothe. Ũichaga ona agũra Yes. gĩa kerĩ kana gĩa gatatũ Gĩa gatatũ. we ũrĩ o highway-inĩ. Ona nĩ agũraga cia hau thutha ũguo acoka agetha andũ a mbere akamagũrĩra othe Exactly. akameheria. Ĩĩ. Ĩni. Acio nĩ ndakũhũrire wega mũno. No the good thing nĩ atĩ mũgũnda ũcio wothe ũkomeire highway. Hatirĩ mbere kana thutha. Yes. Ona ndacoka kũmenya atĩrĩrĩ, ti andũ othe mendaga ihurĩ ihutĩtie rami. Ĩĩ. He mũndũ ũranjĩrire ndĩrenda ndĩramũcagũra cia rami anjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. apana niĩ ndĩrenda cia rũĩ ya thutha. Ndikwenda bara atĩ ĩgĩtuĩka nĩ ngaramio atĩ niĩ ngakorwo ndĩ affected. Ĩĩ. No njethera na hau thutha Ĩĩ. tondũ mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma agũre mburoti Yes. icio. Ona kũ mũndũ ũkwĩra ndĩrenda rũĩ ya kana. Exactly. Rũĩ ya gatano. Yes. Ĩĩ, niĩ nyendaga Yes. kwĩikario kũrĩa thutha. Ona hena ũngĩ anjĩrire niĩ ndikoragwo kũiguaga honi cia ngari barabara kana marori makĩhetũka hau ũguo macio ndĩronaga hau ũguo. Ĩĩ. Njoka njokie na hau thĩinĩ kidogo. Sure. Yes. Koguo maũndũ macio nĩ mega. Ta rĩu kũrĩ ũngĩ ũrĩa ciehigwo gaka acoke ake nyũmba igũrũ ya gũikara ake burati acoke igũrũ ake nyũmba ya gũikara ta ĩrĩa ĩratirendaga rĩu nĩwona ũcio wake kwenda na hau thĩinĩ. Ĩĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ Ĩĩ. maingĩ no so far so good. Yes. Atlanta Highway Gardens no tũrathiĩ na mbere na kũmĩendia. Yes. Yes. Atlanta Highway Gardens ndĩrĩ na goro oro na hanini tondũ njĩrie mũndũ ũngiuma haha rĩ ta makagũtia handũ kũranga tĩri ngwĩciria no gũkũ estate-inĩ kwĩna By the way, tĩri. kuma haha gũthiĩ Atlanta gũthiĩ handũ Nĩ rami. ũraranga tĩri. Nĩ Yes. rami. Nĩ rami theri. Guothe Nĩ rami. nĩ rami. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũriuma ngari nĩgetha ũikare gĩtĩ. That is it. Na barũthi, hena andũ maranjũragia atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kaĩ tũrambirie kwendia Atlanta Highway Gardens tũtamĩdedicatĩte. Ĩĩ. Kwĩna andũ maranjũririe ũguo. Na niĩ ndĩramenyire gathĩna harĩa kararĩ. Nĩ tondũ he mũndũ wathikĩrĩirie mahunjio no ndarĩkĩrĩirie harĩa mũico-inĩ. Ona hwaĩ-rĩ, Yes. nĩ arekĩirwo video ya anointing peke yake. Exactly, that's nice. Yes. Tondũ he mũndũ ũtarĩkirie harĩa gacunjĩ ka mũico harĩa mũhunjia augĩire amen rĩ. We akiuma online. Koguo ndonire part ĩyo ĩngĩ. Koguo angĩkorwo nĩ mũrekĩrire part ĩyo ĩngĩ ya anointing nĩ njega mũno, nĩgetha mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩmĩona rĩ, no amĩthiĩ through kahora ĩ wiki. Tũtingĩhingũra project ona ĩmwe tũtarĩ tũreka anointing ya mũgũnda. Na pastor nĩ atũtarĩirie wega mũno na agĩtwĩra bata wa kũdedicataga mĩgũnda before twambĩtie kũmĩendia. Ti ũndũ wa kawaida, tũtiĩkaga ũguo tondũ nĩ kawaida. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩu ta kũmenyera ũndũ kana kũmenyera Ngai. Atĩ reke twĩke tondũ nĩguo twamenyeire, nĩguo mũtugo witũ. Aca, twĩkaga ũguo tondũ ũguo nĩguo Bibilia yugĩte. Na nĩ harĩ bata na gĩtũmi gĩa kũdedicate mĩgũnda. Ũguo nĩguo twĩkaga. Na nĩ tũdedicatire Atlanta Highway Gardens. Na ndagĩka ĩno arĩa othe moragia kũrĩa tũrĩ na arĩa othe mendaga mapu ĩyo nĩ tũmatũmĩire, na arĩa marathiĩ na mbere gwĩtia no tũramatũmĩra. Yes. No wega thathaure ũhoro wĩgiĩ Atlanta Highway Garden number 1. Mũgũnda ũcio tũrendia 670,000 handũ ha 700,000. Twarugũririe project ĩyo hĩndĩ ya customer service week na tũkĩona arĩ wega handũ ha kwendia 700,000 tũmĩendie 670,000. Ngiri icio thate tũkĩrengera mũndũ wothe ũkũgũra ĩta njĩra ya kũ appreciate mũthĩ ũcio kana kiumia kĩu gĩa customer service week. Nĩ ũkũririkana ningĩ tũkiuma site, deposit tũigĩte nĩ 200 actually, twadiscuss tũkona 200, but nĩ ũndũ wa o njĩra ĩyo ya gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ twaheana o customership mwega kiumia kĩu gĩa customer service week, tũkĩanĩrĩra tũraheana deposit na ciringi 100,000. Oho tũkiuma site tũigĩte tũrenda balance ũrĩhe na mĩeri ĩna, tũikara thĩ tũkĩona o kiumia-inĩ kĩu gĩa customer service week rĩ, tũkuongerera mĩeri ĩngĩ ĩrĩ yũke mĩeri ĩtandatũ. Koguo ũragũra 670,000, deposit ũrute 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Thogora ũcio nĩ inclusive of title transfer na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩkaga nginya Investors Day, mothe magakorwo me marĩkĩrĩru. Thank you so much. Koguo Atlanta Highway Gardens no tũrathiĩ na mbere na kũmĩendia. Na andũ no maretia map na no tũramatũmĩra. Na nĩ wega, nĩ wega ngeraga andũ a Ngai atĩ hingo ciothe mũngĩkaigua twanĩrĩra project ĩkoragwo ĩthiĩte process ndaihu mũno, ĩngĩgakinya nĩ kũigĩrĩrwo metha-inĩ ũguo tũkamwĩra rĩu gũrai project ĩno, ĩkoragwo ĩthiĩte process ndaihu mũno nĩgetha ĩkinye hau ũguo. Na niĩ nĩ njĩraga andũ wona twamĩanĩrĩra twanagĩrĩra kĩndũ kĩrĩa tũramenya, niĩ mwenyewe nĩ nyambaga kũgũra tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ ndĩramenya ona ingĩkwenderio nawe ona ino ngorwo ngũrĩte tondũ nĩ kĩndũ kĩega. Na gwakinya nĩ kwendia wa project, to kwendia o project tondũ ĩho atĩ twendagia kilomita 5 na kũu thĩinĩ atĩ ũkĩingĩra kũu rĩ atĩ no ũkuagĩrwo nĩ bunda ũkĩingĩra. Aca, twendaga kwendia handũ harĩa tũramenya hena potential nginya ya gũkũra, na tondũ nĩ tũramenya mũra invest nĩ ũndũ wa future aingĩ anyu, tũkenda kũmũhe project ĩrĩa tũramenya atĩ future ĩyo mũrenda ĩgakorwo ĩ njega nĩ ĩkamwagĩra kahinda kau gakinya. Kana we mũtungatĩri wothe atĩa twakinya kũu? Ya, na ngacokeria Ngai ngatho na ngatĩa Ngai nĩ tondũ wa wega wake. For me, I can decree and declare. Naigua arauga, aye. Aye. It is a nice place. Mũndũ nderagĩra na ndĩramwĩra, it is a nice place because it is a highway ya kuma na Kajiado, kuma Gĩtengera, kuma Isinya. Ĩrorete itũra rĩretwo atĩa? Ĩrorete mwena wa Loitoktok. Na ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũtungatĩri rĩ, ndona Atlanta Highway Gardens rĩ, ĩrandirikanirie kũrĩa Runda Kaewa. Mũkawa ũrĩa wetagwo atĩa? Ũrĩa wandimaire, tondũ wandimaire mũkawa ũcio mũno, na warũgamĩrĩire ũkiuga atĩ na nĩkĩo plot cihutĩtie rami nĩ njega. Yes. Okay, niĩ ndaharora ũguo ona harĩa rĩu mũgũnda ũcio wa Atlanta rĩ, ona ndendaga kwĩra Wangaruiya twake mũkawa hau. Tiga nĩ mbara ĩta Na nĩ wĩriragĩria mũkawa mũno ũhutĩtie rami. That's, yeah. Okay, no mia, kũruta wĩra rĩ is to meet the need of the people. Biashara is to meet the need of people. Rarika he hĩndĩ ndarutaga wĩra na Biwott, hĩndĩ ĩyo manjĩtaga Mr. Thinker. Nderaga andũ atĩrĩrĩ, kũruta wĩra nĩ gũtuĩka anja ya kĩrĩa andũ marabatara. Na ũngĩrora handũ hau rĩ, ũngĩroria he hĩndĩ ndamũtigire ngĩrora ũguo. Ndaroraga haha hakorwo he nyama zone, haha hakorwo he maguta. Wabangire nginya harĩa swimming pool ĩngĩkorwo. The swimming pool harĩa ĩgũkorwo, na kila kĩndũ harĩa hothe kĩngĩkorwo, na mũtũrĩre wakwa ũkoragwo na kũu njikaraga na kũu njũkaga gũcera Nairobi. Na ũngĩririkana harĩa twathiĩte, etagwo atĩa? Tũgĩthiĩ Runda. Ruda Kaewa. Yes, yes. Andũ mũndũ ũcio nĩ atũchallengeire mũno. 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 Mũno makĩria. Kinya ngĩrora ngĩona retire ĩrenda maica macio. Na ndiũ kana nĩ ũramenya atĩ kũrĩa Atlanta Highway Gardens Ĩĩ. mũgũnda ũcio twĩ kũu nĩwonire kwĩna ng'ombe ciarĩ kũu noru mũno. Ĩĩ. Noru mũno. Ĩĩ. Na na harĩa thutha he handũ hakĩtwo kĩoro Ĩĩ. na harĩa thutha na he handũ hakĩtwo nginya irima rĩa ng'ombe rĩa kũnyuagĩra maĩ nĩ tondũ rĩrĩa mũthuri ũcio twacemanirie nake gĩtũkenya kũnjenderia project ĩyo rĩ endaga gũcetwo kũu nĩ mũikari wa Nairobi endaga kũndũ rĩrĩ kwa weekend nĩkĩo ũronire kwĩna tũgombe tũ he ng'ombe ĩmwe ĩrehagwo njĩra ĩyo no endirie ngima ya meri ngima tondũ nĩwanyenderia nginya ng'ombe ici na mbũri ũmenye ndagũra kĩndũ gĩothe kĩho akĩnjĩra nĩtũthiĩ ngũcokerie mbia ciaku tigana na ng'ombe ciakwa ngĩmwĩra we kĩoe ng'ombe reke njoe tĩri nĩ mũndũ nginya warĩ na kĩoneki gĩa kũndũ kũu koguo nĩ kũndũ kwega yes. Alright. Rĩu koguo mũndũ ũkwenda Atlanta Highway Garden ũgũka inbox thaa ici wĩtie mabu na he ũndũ ũmwe niĩ ngũkwĩra project ĩno ĩ highway-inĩ ũngĩkaigua twanĩrĩra project ĩ highway-inĩ ndũkanararie twĩrwo nĩ project ĩthiraga na ihenya mũno makĩria nĩ tondũ kĩndũ kĩ highway-inĩ ona ũngĩthiĩ ũgĩtige hau nĩ speculation ũthiĩ gĩcagi ũkahũragĩrwo thimũ wĩ gĩcagi ũrĩ tũrenda gwaka betũrũ mũgũnda-inĩ tuona haha ĩ no wendie waigua mbeca iria marakũhe rĩ atĩ handũ ha wambe ũrie mũragũra cigana ũkamba ũkamũria namba yakwa mwaruta kũ Ĩĩ. Handũ hau na worio bei kwanja nginya ũrĩa makwĩra bei tiga ũguo agakwĩra tũkwendaga kũhagũra ona tiganai naho tondũ nĩwaigua nginya no hoime wegega. Ĩĩ. Atĩ mwanake namba yakwa tondũ nĩwahũrĩra wamba kũruta gũtirĩ kũnjĩra bei waruta kũ namba yakwa Ĩĩ. atĩ uma na mbia cigana no wakwa nĩguo ndĩrendia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na reke ngwĩre barothi Ĩĩ. Twanakorwo na project nyingĩ cia marĩa kuma rĩrĩa twambĩrĩrie kwendia Ĩĩ. no project ĩno ndĩramĩcompare na rĩrĩ na Favor Gardens kũrĩa mwena wa Marereni. Nĩguo. Oya. Ũngĩririkana Favor Gardens rĩ Ĩĩ. harĩa yarĩ rĩ Ĩĩ. yahutĩtie rami ũguo ka Yeah, sure. Ĩĩ. Na reke ndĩmwĩre ona Texas. Ona Texas. Ĩĩ. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai Yes. Nĩ hinya mũno kũigua mũndũ ũrendia mũgũnda ũhutĩtie rami kaba ndĩmwĩre ma kũigua mũndũ ũrendia mũgũnda ũhutĩtie rami ti atĩ wa kerĩ na thutha Ĩĩ. wa mbere first row rĩ haikwangi rahisi Ti mĩoneki. Haikwangi rahisi ti mĩoneki. Ona kũ spot ũmenye Ona atĩ kũ hana spot- hena mũgũnda ũhutĩtie bara na no wendio. And do you know what happened? Ĩĩ. Wĩtĩkie nginya connectaga andũ rĩ ndathiĩte na kũu kĩanda ũguo twakĩrwo cukuru-inĩ cia gũgĩetha no twakinya hau twarora mũgũnda ũcio ngiuga atĩrĩrĩ hĩ ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra atĩ hĩ taina mũgũnda haha ũrĩa wĩ mũthaka Ĩĩ. anjĩre atĩrĩrĩ ũyũ ũkĩrĩ wa ng'ania anjĩra nĩ wa ng'ania rĩ ngĩmũria ng'ania ũrĩa ĩĩ nĩwe mwene wanyita Ĩĩ. niĩ ona ndiũĩ kana nĩwendagio ah nĩwe ndũmũrie kana no wendie Ĩĩ. ũguo nĩguo ndamenyire ũhoro wa mũgũnda ũrĩkũ tondũ mũgũnda ũhutĩtie rami ti mĩoneki koguo andũ a Ngai rĩrĩa mwaigua twagweta kiugo atĩ mũgũnda project ĩhutĩtie rami rĩ nĩ wega andũ magatĩkia ũndũ ũcio na seriousness ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ mĩgũnda ĩyo ti mĩoneki ĩĩ mĩgũnda ĩyo ti mĩoneki yes. Alright, koguo nguaga wenda mabu ya kũndũ gũkũ nĩ twĩkagĩria mũndũ map ya mũgũnda ũyũ nĩgetha ũcagũre harĩa ũkwenda na wona wacagũra ũkarĩha deposit tũraiga nĩ 100,000 mũgagĩbangana na wabici na document icio ingĩ ciothe nĩ ũgwĩtio koguo namba ici nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Atlanta Highway Gardens ĩ Kajiado kuma Isinya rĩ is around 55 minutes to 1 hour kuma harĩa Isinya ũkũingĩra Mombasa Road ũingĩre Gĩtengera kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya ona ndũmenya ũgĩkinya tondũ Gĩtengera thiĩte yandandũkĩte barabara-inĩ wakinya Isinya is around 55 minutes to 1 hour gũthiĩ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ hetagwo Machuru but in, wĩ Kajiado Gĩtengera ĩ Kajiado Isinya ĩ Kajiado na haha tũrakwereria no Kajiado hetagwo Machuru. Na rĩu barothi rĩ yes mũthenya wa Friday kwĩcio tũgakorwo na big announcement ya kũrĩa Atlanta Highway Gardens nĩ tondũ nĩ tũgakorwo tũgĩthondeka kĩrabu gĩa VIP Friday no this Friday nĩ Oh. tũgakorwo tũgĩthondeka kĩrabu gĩa VIP and I can confirm ona itarĩ ndĩranĩrĩra haha ũguo VIP ĩna member o tũtanĩrĩire VIP ĩna member already. What do you mean? Yes, itanĩrĩire ũguo twanĩrĩire ũguo VIP already iko na member ndani. Nĩguo nĩ twamũyũria kĩũria no ngetigĩra kũmũcokeria tondũ ndiramenya kana kwĩna VIP. Na Wamũyũ atuĩkĩte arorie ciũria on behalf ya andũ arĩa angĩ na we akirĩte ki. Ĩĩ, koguo rĩ VIP nĩ tũgakorwo tũkĩanĩrĩra mũthenya wa Friday tũmere nũ na ũ magakorwo magĩ qualify na arĩa makĩ qualify te rĩ mekore me thĩinĩ already. Okay. Yes. Koguo nĩ tũkamahe ikĩro cia gũ-qualify gũtuĩka VIP. Yes. Gũkũ thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. Wenda mabu tia thaa ici gũthiĩ na mbere 0798 008 008 kana 0720 203 721. Kĩa bata kũmenya atĩ mũgũnda ũyũ ti mũnene, koguo no ũthire any time. Na tondũ nĩ tũkwenda wĩgĩre na kanyamũ haha rĩ, kanyamũ ke highway-inĩ ugage nĩ ndĩ kamũgũnda ngũrĩte handũ highway-inĩ rĩ, atĩ ona ndũgabatara gũtinda ũkĩ, nĩ twĩkĩraga signboard mĩgũnda-inĩ itũ, ndũgabatara gũtinda harĩa ũkona signboard yandĩkĩtwo Maryland, mũgũnda ũcio wĩ hau bara-inĩ. Koguo rĩ, kana ũkorwo mũgũnda mũirige wega wĩna gate ya blue na orange. Yes. Ũmenye nĩ wakinya kwa Maryland. Yes. That is it. Na rĩu barothi rĩ, nĩ wega ndĩmaririkanie atĩ mweri 25 Yes. twĩna Investors Day kũrĩa mũthenya wa mwena wa Nanyuki, Texas City. Yes. 25th ya mweri ũyũ. Na ndĩramenya wabici nĩ communicate na andũ aya othe na nĩ maramenya deadline ya gũtũma representatives anyu rĩ, nĩ mũramenya ngũcia nĩ mweri 18. Na nĩ ngwenda kũheana kamũkana hanini habarothi. Ndarĩria andũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩtene mũthenya wa Investors Day. Tondũ tũtiĩtanaga atĩ nĩgetha tũhingie watho wa Investors Day. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga muone tũgĩtaga mũthenya wa Investors Day, ũndũ twĩkaga ũcio na reke ngwĩre ti kawaida ya kambuni nyingĩ ona mendagia mĩgũnda atĩ gũkoragwo atĩ nĩ metaga makamwĩra rehei andũ anyu tũmatware kũrĩa. Aingĩ nĩ mamwendagĩria no mũndũ amenyaga kĩrĩenderio. Na nĩkĩo twokire na kiugo Investors Day, ũgatũhe representative tũgũtware tũmũtware athiĩ a confirm kana nĩ ma Texas City ĩrĩ ho, kana mũgũnda ũcio wĩ ho, kana plot yake ĩ ho, na akorwo nĩ ũkwenda akwĩre title rĩ, akwĩre. Now mũndũ ũcio watũma wamũtũma nĩgetha ũngĩgakorwo nĩ ũgeciria gũcoka na Kenya ũnjage niĩ, mũndũ ũcio no agũtware nginya harĩa plot yaku yarĩ. Nĩ wega andũ manyite ũguo, to gũtwara hatarĩ gĩtũmi oro ũguo, atĩ mũndũ ũcio ũramũtwara e maitho maku nĩgetha ona ũngĩgacoka ona ũke na ũkorwo hihi ndũkwenda gũka kwa Maryland, mũndũ ũcio no mũthiĩ nake agũtware nginya ground ũthiĩ wone. Koguo ndũkoige atĩ ndeciri ndũme neighbor hau ĩ, nĩ amboekaga mũno mũthenya ũcio agakoya indo ake nĩ represent. Ĩni ndũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ ngoretwo na cases cia mũndũ akĩenda gũtwarwo ũkamwĩra ĩ nĩwatũmĩte mũndũ, akwĩra ĩ ndatũmĩte mũndũ, na rĩu rĩ ndũgũkĩbangĩra mũndũ ũcio ndangĩmenya nĩ ha. Rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ, na agĩũkĩte gwĩka atĩa ngĩkorwo ndamenya nginya nĩkũ. Nĩwe by the way ũgĩtũma mũndũ rĩ, ũkamũhe instructions, ũ make sure nĩ woya rĩrĩ landmarks ciothe na pini. Actually ũkoya nginya pini nĩgetha watua nĩ gũka agũtwara ho. Ngwĩciria information ĩyo tũkanĩrĩra nginya twĩ kũrĩa. Mũndũ make sure nĩ oya pin. Exactly. Atĩ ũngĩenda gũcoka handũ hau rĩ, ona to nginya ũtinde ũkĩ-engage wabici, nĩ handũ Oya ũngĩcokia. pini tũmĩra nginya mũgũtũmi aikare nayo ona akorwo nĩ mĩaka 10 yoka, ona mũndũ akoria thimũ agathiĩ nginya harĩa plot yake ĩrĩ. Na ngwĩciria nĩ kaũndũ gako karĩkoragwo ge kega mũno. Good. Rĩu kũrĩa barothi mwena wa kĩrĩa wa ũtugi rĩ, title no cithiĩte na mbere wega, and I can confirm we are now almost 70%. Koguo nĩ tũthiangĩte title cia ũtugi nĩ cithiangĩte, na ndĩreciria itũ gĩkinya nĩ tuge atĩ nĩ mũthenya wa gũthiĩ Investors Day mweri 25 rĩ, no tũkorwo tũkenere Investors Day na twanĩrĩre title nacio cia ũtugi nacio ciĩ tayari. Kũrĩa mwena wa Dominion City nĩ tũthiĩte wega mũno tondũ andũ no mathiĩte makinyĩte threshold, no marathiĩ marĩhĩte, na angĩ actually nĩ marĩ ona nĩ marĩkĩtie. Ona he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, niĩ na ndirĩ thirĩ rĩ, mũrarega kũnengera title nĩkĩ? Rĩu ndĩrakĩhoca kũmũtarĩria, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tũtirutaga ĩrĩ ĩmwe, tũrutaga ciĩ ciothe ciĩ hamwe, ciĩ ciothe ũguo, nĩgetha tũkahũthĩria andũ aya nginya kamũrigo kau ge gothe. Tondũ tũngĩruta ĩmwe tũtigie ĩmwe, nĩ hagakorwo na kaũndũ gagakorwo gatarĩ kega. Koguo Dominion City no tũthiĩte wega, process no cirathiĩ na mbere o kahora, na koguo mũndũ ũrĩ na gathirĩ gake rĩ, ndakage gũkiria tondũ maũndũ macio mothe no tũrathiĩ na mbere na kũmarora. Alright. Yes. In fact ndĩramerire wona twaima maigua cia ũtugi nĩ cioima, mamenye next nĩ Dominion. Actually wona waigua cia ũtugi nĩ ciauma, immediately ũmenye Dominion rĩ ĩgakorwo ĩ riko, na no twanĩre Dominion tuge twĩ 90%. Rĩu nĩ wega mũndũ akorwo eharĩirie, na kũu nokuo kũrahotanwo ngari by the way. Koguo mũndũ wĩna gathirĩ ka ũtugi rĩkia, mũndũ wĩna gathirĩ ga Texas nĩ ũrĩmwe tũthiĩ Investors Day wĩna gathirĩ na title nĩ nyumu, mũndũ wĩna gathirĩ ka Dominion ambambatĩrie nĩgetha ũrĩkie, ona ũngĩhota rĩkia nĩgetha tũkĩingĩra ũhoro wa kĩrĩa maũndũ mothe makorwo me sawa. Na thimũ citũ ti hinge ndagĩka ĩno barothi, kwĩna yaku ĩhinge na ĩmwe? Hinge. Ona andũ a Bethlehem mũthiĩ na mbere na kũrĩha, gũtirĩ thimũ ĩno ĩmwe hinge, koguo no mũtũme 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 tondũ space ĩno nĩ yakĩnenehirio nĩ Central Bank. Exactly. Ona iya gũtirĩ na ĩmwe hinge, mũtungatĩri mũhingĩre ona ĩmwe? Aca. Ona ndũ mũhingĩre ona ĩmwe. Koguo twĩ sawa. Yes. Yes. Magithire mũndũ gwĩtwo Joseph. Na anjũria VAT Yumaga atia kuu? Twamenya bei nĩ tũrĩkwĩra. V8. Ai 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 ya, ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Yes. Na ndĩkĩrĩrie na kuga mũndũ ũkwenda safe no ũke inbox 0798008008. Nĩ tũraheana free delivery 10 days kuma last week on Friday, na rĩu thikũ icio cikĩrorete gũthira. Koguo ĩkorwo nĩ ũrabatara safe, tũgwĩkĩra free delivery, especially within Nairobi na kaunti ici ikuhĩrĩirie, Kiambu, Nairobi, Kajiado, just within kana haha Machakos, nĩ tũgũgũtwarĩra. Koguo ĩkorwo wĩ nĩ ũrabatara safe, kwĩna nini ciĩ gatagatĩ-inĩ nene, ũkũhũrwo namba ya 0798008008 na nĩgetha ĩgũteithie kũiga document ciaku. Na safe ĩyo no ũgũre ĩikare gũkũ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magũrĩte tũgaciga nĩ tondũ matirendete oronga nĩ agoka kwĩyoera, no nangĩ nĩ ega mũno makoiga, "Barothi, njoera title ũnjikĩrie safe ĩyo no ndĩragũrire ikare hau." Koguo ngoya title ĩ safe-inĩ yakwa. Ĩĩ, koguo ĩyo no idea njega. Think about it nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So God bless you so much, mũgĩe na mahinda mega. Na hena documentary kũra nĩ hwaĩ-inĩ, nĩ ngwĩciria nĩ ũmũthĩ, producer, ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 2 cia ũtukũ ya kũrĩa kwa Wangari, na maybe no tuone ndika no twambe tuone gakĩrĩa hau tũtarĩkĩtie tũtakire gatiza hau. Twaikara nyũmba na ciana ciakwa twetereire mbura ĩkĩe nĩgetha tume tũrugĩre nja. Na ũyũ nĩwe mũkũrũ? Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Na wanjĩra onake ena Ena twana ciana twĩrĩ. igĩrĩ, ũyũ mũirĩtu ena Wĩna ciana mĩaka igana igĩrĩ. kairĩtu? Yeah? 17. Na harĩa akĩagire kũhinga mũrango gũgĩũka mũndũ akĩmũrĩpu ũtukũ na agĩtiga amwĩkĩra mũrimũ itegũtinda ngĩgweta mũno. Thiĩ ngĩona na ndathiĩ ngĩkora mũtumia ũcio nĩ abataire gũteithio. Rĩu nĩguo twagĩthire tũkĩgũra mũgũnda ũcio harĩa Ndinda na tũramwakĩra nyũmba thaka mũno. This is a story of Mary Wangari Waweru. Ndiĩ thekaga ĩ tondũ ndirathekio nĩ kĩu kĩrarani TV-inĩ, ndirathekio mũratonge witũ haha ũratwandĩkĩra. Ĩĩ, koguo nĩ ekwendetherwo gakĩrĩa ka haha. Ũguo documentary ĩyo nĩ ĩrarani hwaĩ-inĩ, nĩ ya ndagĩka around 12 to 15 hwaĩ-inĩ thaa 2 cia ũtukũ. Is professionally done nĩgetha mũndũ wothe wonire nĩ twakĩra Wangari nĩ ekũmenya kĩrĩa gĩatũmire tũmwakĩre mwaka ũcio. Raha kũrĩ andũ aingĩ maroria kana no tũmakĩre kana ki ithuĩ okay, of course tũtingĩgwakĩra. Ithuĩ twakagĩra andũ arĩa mena mathĩna na nĩ tũkĩroraga nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ mũndũ angĩakĩra mũndũ, na tũrenda kũmuonia procedure na process iria tũhũthagĩra gũgĩkinya mwaka ũcio nĩ twa handover, credibility ya finance, mbeca iria mũtũmaga na logistics ciothe cia gũtigĩrĩra atĩ Wangari nĩ aingĩra gwake, na ona gĩtũmi kĩo kĩene kĩrĩa gĩatũmire tuone atĩ nĩ wega akĩrwo ĩkĩtwo ĩ documentary. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona cihanda wega thaa 2 cia tukũ mathaa ma Kenya, na kũrĩa Vietnam gũkorwo gwĩ thaa 6 cia ũtukũ, na kũrĩa Malaysia gũkorwo gwĩ thaa 7 cia ũtukũ. Ĩĩ, rĩu ndũĩ no nginya wathiĩ handũ ũgakĩgeria kũrora. Mau no mathaa marĩa ũĩ tofauti yao. Ĩyo na India ndĩramenya me mathaa 5 mbere itũ. Actually nĩ ũndũ mũno Malaysia. Ĩĩ, yes. So God bless you so much. Ke nyingĩre handũ he haha ndĩrerwo nyingĩre nĩ ũndũ wa rũgano tũracugurikagĩra, right? He andũ maingĩ mekwendaga kũigua ũrĩa gũthire kũrĩa nĩ matigĩte Karango makuamĩte na Apostle John Paul kũrĩa kĩwanja kĩa ndege, na ndĩrona nĩ akwa update ndagĩka hetũkangu. Finally, by the grace of God, after waiting for more than 36 hours in the airport, we have been allowed the entry in India. Thank you all for your many calls and sharing our stories in your platform. Thank you, the Kenyan government, Office of the President, Office of the Deputy President, and the man who have made endless calls and support. Cabinet Secretary Secretary Moses Kuria, may God bless you so much. Koguo nĩ mahotire gũteithĩka through ũteithio wa thirikari ya Kenya na andũ arĩa angĩ othe maragĩtuĩkire involved gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkĩingĩra. Nĩ kũririkana marerĩtwo matihota kũingĩra tondũ visa ĩra expire in 10 days, na rĩu marorwo thikũ iria maraikara gwakĩonekana ndĩngĩtĩkĩrio, no Ngai nĩ aragĩteithirie na ũndũ ũcio ũragĩtuĩka successful. So ũguo nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Koguo rĩu nĩ njũĩ Apostle John Paul nĩ mekũhota kũingĩra thibitarĩ na maũndũ mothe makorwo me sawa sawa. Baruthi, reke ndeithie andũ aya ndagĩka ĩmwe tu ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩwona kaicũ kau ga passport gũkũ geke expire, no gakore mũndũ oro wothe, na nĩ wega mũndũ wothe amenye atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna passport na nĩ ũrona nĩ ĩra expire 3 months before rĩ, thiĩ wambie process ya kũrenew. Ĩĩ, nĩ nyonete andũ aingĩ makwamĩte. Exactly, yes. Ĩĩ, ona visa. Ona visa. Ndũkanekore situation-inĩ ta ĩyo. Actually, yatigia mĩeri 5 rĩ, ambĩrĩria kũhang'a. Ĩĩ, tondũ Nĩ kaũndũ kangĩkorwo rĩmwe mũndũ mũndũ nĩ wothe. ariganagĩrwo. Ĩĩ, no ĩkore, no ũkinye airport ũrigwo rĩu ũgũthiĩ nakũ na nĩ ũbangĩte na nĩ ũrĩhĩte nginya tiketi. Koguo andũ marore tũindo tũu, na to ĩyo nginya NHIF. Ĩĩ, ndirikana nĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakora NHIF wĩciragia nĩ ũrengagwo, ũgakora ndĩngĩgũteithia no wĩnayo. Ũkerwo ona ũngĩrĩha thaa ici ndĩngĩgũteithia. He maũndũ mekwenda andũ makebanga in advance, na ta ĩno ya passport, andũ maraigua situation rũgano rũrũ, no matiramenya no wĩkore ho onawe. Tiga hararĩ na thauti kana mũgambo ũraiguĩkire haraihu rĩ, niĩ nawe tũngĩthiĩ kuo rĩ, tũngĩkwamĩra kũu. That is it. Yes. So andũ marore hau. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana.